Hallelujah. Bas, ona kuina keha, ona kuligi keno. Jesu no mwathani. Bwana asifiwe. Na Ngai witu aria gitini koguo kiria tugwika ni kwikira hinya muno. Na riu andu aria arata ahakuhi muno a family ino ndio mahoyagira andu a family. Andu a family no bare muri kwihoera. Riu andu arata ithuri ni tuhoyagira andu a family nigetha tumetirie hinya nigetha maundu maria me mbere marutike wega. Mwathani arogocwo. Koguo andu a kanitha na arata a family ino ningumwihoya mukageria kuhoya Ngai muno iria tuko tuwira-ini uyu tondu mundu gutigwo ni mundu wao thakame igitigana ni gukorwo kwina wira muritu muno. Wira uria ukorwo ukirutika hitho-ini kana kinya kiroho-ini ni ukorwo wira muritu muno. So tukuhoya Ngai witu nigetha twambiririe wendo rwitu na andu makiviu mwiri metirio hinya kuri Ngai witu. Rekei tuhoe. Twagoca ritwa rĩa Jehova Ngai wa iguru ona roho ona Jesu Kristo mwathani witu. Jehova Ngai we mwene hinya wothe Mungu wa iguru na thĩ na indo ciothe nĩ tũrakuo mwathani. Twĩ mbere yaku mwathani mahinda maya baba witũ ma rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩgũcokeria ngatho tondũ nĩ twĩtĩkĩrĩte tũkinye mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũrĩa mũbango ũrabangĩtwo. Ithuĩ nĩ kwaria twaragia na tũkauga na tũgatanya no we nĩ ũkinyanagĩria mũthamaki wa matu-inĩ. Na rĩu twĩ mbere yaku baba witũ haha tondũ nĩ tũrenda kwarĩria thabarĩ itũ ya kumagara nigetha tũkaumagarie mũrũ wa ithe witũ. Tũgwĩtia hinya, tũgwĩtia thayũ, ona nĩ tũgwĩtia ũhoreru wa ngoro mwathani. Ĩtĩkĩra gwĩkĩra bamĩrĩ ĩno hinya mwathani witũ. Ona haha rĩu Ngai witũ tũgĩthiĩ kwambĩrĩria ikinya rĩa mbere, tũgĩthiĩ ikinya rĩa kerĩ, ona ikinya rĩa kũrĩkĩrĩria. Tũgũthaitha mwathani ũtuĩke mũtongoria, ona ũtuĩke mũrithi witũ. Rĩu ona nginya kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩa ũhoro ũyũ. Na we koguo ngumo na woci-inĩ ciaku mwathani. Na twambĩrĩrie rũgendo baba wa muoyo. Njĩra o yothe Ngai witũ ĩrĩa tũkũgera na harĩa hothe tũrĩgera mwathani na makinya maitũ harĩa tũrĩkinya twahoya kũtongorio na kũrũgamĩrĩra mũraika waku ũrĩa wĩ hinya mũno na nĩgetha ũtũgitĩre kũrĩ ũru ona kũrĩ mĩtino ona kũrĩ mogwati mwathani na nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke kuma rĩu ona nginya kĩrĩkĩro kĩaguo. Ũndũ ũcio twahoya twĩnyihĩtie tondũ nĩ ũgũtũhingĩria nĩ ũndũ wa wendo waku ũrĩa twendete naguo ona wa mũno ũrĩa twamwĩta naguo mwathani. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai wa igũrũ ona roho ona Jesu Kristo ũrĩa mwathani witũ. Mwathani amũrathime na amũkĩre hinya marĩtwa makwa njĩtagũruka gĩtawaero na mwathani nĩ mwega. Sana. Thank you. Tũtirĩ na maũndũ maingĩ tũgwĩka tondũ rĩu
no thabarĩ itũ tũrenda kwambĩrĩria na tondũ rĩu nĩ twakihoya na twahoya maũndũ mothe nginya thabarĩ nĩ twahoera rĩu transport manager witũ ndiramuona no ngũgĩciria hihi nĩ tũkĩbangĩte wega na tũgĩkorwo hihi kwĩ mũndũ ũngĩgĩa na hitilafu mũndũ ũrĩa transport manager etagwo Hosea David na tondũ ndakinyĩte Haroni nĩ ekũmenya harĩa arĩ no in the meantime Haroni wa guoko ũguo kana ũke haha andũ makuone Mukiri Jona ukai haha tondũ ndenda mũkorwo mwĩ haha nĩgetha tũkĩona mwĩrĩ mũkorwo mũkĩina rwĩmbo ukai haha inyuothe ũguo mwatonya kweli ukai haha please ndikarai haha tondũ nĩgetha andũ makĩview mwĩrĩ tũkorwo tũgĩkĩina na nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega rĩu Haroni nĩ ũyũ na Haroni nengĩrwo microphone ũgeithie andũ no mere arĩa matarĩ na ngari ũrĩa megwĩka Bas, thank you. Ngai nĩ mwega. Ngeithie ũũ atĩ ona mũrathiĩte Ngai no mwega na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ nĩ twĩtĩkire atĩ ũguo nĩguo Ngai ekĩte na tũthiĩ na mbere tũkiumagana nĩ tũgũthiĩ o kũrĩa gwĩtagwo Mũnyaka Kijiko kũu nĩkuo tũrathiĩ kũhurũkia our brother na twathiĩ stop over ĩrĩa tũrĩmĩka harĩa flyover tũgĩthiĩ kũingĩra kuma hau rĩu no gũthiĩ tũgũthiĩ na angĩkorwo we ndũrĩ na ngari andũ arĩa matarĩ na ngari nĩ tũkũrũgama harĩa nja nĩgetha mũndũ ũtarĩ na ngari tuone ũrĩa tũgwĩka angĩkorwo nawe wĩna ngari na ndũihũrĩtie andũ na twathiĩ mathiko tũkũhoya andũ twendane ũngĩona mũndũ ũtarĩ na ngari na we wĩ hau ngari yaku ndũihũrĩtie no ũhurie andũ erĩ ũthiĩ ũmekĩre ngari yaku nĩgetha tũthiĩ thabarĩ ĩno twĩ hamwe Ngai wa muoyo atutongorie atindanie na ithuĩ na atuhe thayũ asanteni thank you kĩrĩa kĩongerera hau he Haroni rĩu bũrũri witũ nĩ mũramenya nĩ ũrathũka mũno rĩu ũgĩkorwo na ngari na ũkorwo nĩ ũkua mũndũ ũkĩkorwo mũndũ ũcio nĩ ũmũmenyete wega ndagathiĩ akũhĩngĩce akũrorie kũndũ kũngĩ tũkwage mathiko-inĩ na rĩu ũhoro ũcio nĩ njũĩ nĩ ũkorwo ũkĩrĩ mwega rĩu tũkwenda kwambia kũview mwĩrĩ na tũkwambĩrĩria family nĩwe ngũrigia nĩgetha moke makĩgĩa na ihinda rĩao rĩega no rĩu twaview mwĩrĩ tũkumĩra mũrango-inĩ ũyũ haha rĩu twatota hingũra mũrango ũcio rĩu we wona mwĩrĩ ũgatonya ũguo ũkahegacĩra hau nĩ ũkuona ũrĩa ũgũtonya ũgathiĩ wakiuma ũguo tũgagĩcoka ngari-inĩ no andũ arĩa angĩ tũkĩrĩ na hinya tondũ hihi no ũkĩone mũndũ wa family ũtarĩ na hinya mũiganu wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hakuhĩ nake nĩgetha tũkĩmateithĩrĩrie na ũhoro ũcio nĩ njũĩ nĩ ũkorwo wĩ mwega na nĩ njũĩ Mwathani egũtũrathima rĩu na ithuĩ Jona andũ makĩona mwĩrĩ rĩu mũgĩkorwo mũgĩtũtongoria na rwĩmbo o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũriuma gũkũ ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndamũhe MC mwenzangu sijui kama kuna kitu utasema ngwĩciria no ũguo mũthuri ũyũ stop over ya mbere nĩ wamera tũracemania harĩa flyover koguo ndũkarũgame njĩra-inĩ ndũkarũgame handũ hangĩ ithuothe tũgĩcemania hau flyover nĩgetha rĩkuma hau tũ-proceed ithuothe nĩ kĩndũ ndagĩka 40 tũikũrũke nginya harĩa mũciĩ-inĩ koguo ndũgetĩkĩre gũtigwo twĩna Paulo wa security rĩu ũgũtũtongoria nĩ egũthiĩ agĩtũhingũragĩra bara koguo ndũgetĩkĩre gũtigwo nĩ msafara githĩ tiguo gwĩciria maũndũ macio mangĩ nĩ wakorwo ũkĩmera koguo tũkwambĩrĩria mũndũ viewing Ngai amũrathime haya tweke ũguo Jehova Mwathani kuuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmaringagĩra na ũgitĩri mũingĩ umona ũgocirwo gũcokerera umona ũgocirwo gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimaga ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao umona ũgocirwo gũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matigana
otabo kumona ogosiro gusokerera kumona ogosiro gusokerera inde andugata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcoke letũrũ na njũa na makwa kĩonje yamaoya theni na matiarĩ nacio letũrũ agĩkĩra rũkĩra rĩtware kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgociro gũcoko wathanire wenyu marĩro rĩakwa ona iũndũkĩro we mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa hinya mũingĩ kumana ũgociro gũcokerera kumana ũgociro gũcokerera ĩndĩ andungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgociro gũcokerera ũnyite na guoko njikarage nawe ĩndĩ kuĩire mũthĩ wakwa kwambĩrwo njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana wathani nĩ njũĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona ririga igũrũ ũhithe family kidogo family nĩguo andũ othe moke maumanĩte thutha na mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ ũtekuona mwĩrĩ wa mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina no nginya mũke inyuothe haha mũmuone na rĩu nĩtũmuonie ũrĩa gũtũgĩkinya twagĩthiĩ haha ũkai andũ othe rĩu moke Jose sawa mwathani nĩ ũgĩthire hinya mwathani wagwĩtirĩrĩria iti cia Saitani na thuti cia mwĩrĩ na wendo
Wathani wakwa thĩ no ta werũ-inĩ Ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma Ngĩndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku Ndaririkana ng'endo cia thĩ ĩno ndungata ciaku itũũraga na maithori Mwathani wakwa wĩ baba taririkana Mũthenya warĩ wa mbara nene
Karibu wa chairman Tony Tosu. Karibu wa nyike wa Mugule. Tentino ni ya family mweno ni family kanitha nayo iraikara mweno wothe ni wa kanitha nao aini maraikara mweno riu guthii uguo guothe ni arata i family ni haha kana mwana merigeria hau uguo ni mainamite mwichoja hau uguo family mukoki hapo mko sawa? Maiga me sawa? Na wana mwingi hamweno uyu turuka mweno uyu mwega pati yaka gothe kogo ni nguru ya gatiriri o tene okora pati yako nguru yako nguru wa family na kuikarite haha ri tucoge uguo tuna family kama yura mweno uyu ri moke makirite kapati yaka yeni ruhau ni ha family kamwena gako uguo nigetha horo cio kore mwari arabu twetereire andu aria mekuria ma twetereire andu aria mekuria farama please nigetha tuigire program ine please andu aria mekuria farama andu aria mekuria farama nio twetereire nigetha tuote kuigira program ine nigetha maundu makorwo me mega twende Karanja wa Ng'endo Thank you very much. Na leo nigo mwehoya inyuothe na gitio kinene muno mwambe murugame na iguru nigetha hote kuingiria our very able Bishop Paul Kamwaro nigetha ahote gututongoreria igongona ritu na nigetha maundu mathie wega. So I will request all of you to be upstanding nigetha tuhote kuingira igongona ini. Na horo cio ni mwega tukuina nyimbo cia igongona rwa tugutongoria nyimbo cia kuingiria mutungatiri wa Daudi nigetha tuthie na mbere toni niguo wa Daudi. So we can yes maigurire yo nigetha tukiingire tuthie na mbere na igongona ritu. So hemeo ni ya family ino ni ya kanitha ageni aitu agitio kana aini aitu tukumatengeire hemeno no tondu ithuothe turi wa Ngai kwa Ngai kuona mundu rahuthira ihinda wega. Asante mundu mugi ni mutare. Thank you very much. Na ngwiciria wa Daudi ni there.
Age o mana
Kaneire je waifura hemu more idhiwa Isaka motongoria wa Jakobu lingone thao tuteithie. Amen. Jehova Ngai wa maithe maitũ, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakobu, kĩhoti kĩa maũndũ mothe, Ngai ũtũũraga muoyo, we kĩhumo gĩa na kĩhumo gĩa thayũ. Amen. Nĩ twagetha rĩĩtwa rĩaku na nĩ twagũkumia mathainĩ ma mũthĩnjĩri mũnene. Nĩ tondũ wa wega waku na tondũ wa ũtugu waku ithe wa kĩgongona. Asante. Nĩ twĩna ngatho nĩ tondũ wa ũmũthĩ o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Nĩ tondũ nĩtũmĩte tũgĩe ho nĩ tondũ wa kwenda gwaku. Ndungata ciaku mũthamaki wa Isiraeli Jehova Ngai nĩ maumĩte ng'endo ndaya na ithuĩ ona rĩa matũũra maya Ngai no ũtũmenyereire twagomana thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ ithe wa maithe maitũ nĩ tondũ nĩ kĩrĩkanĩro tugutia ritwa riaku tuinamiria mothiũ maitũ Jehova gĩtutia ritwa riaku nigetha ugomane hamwe Jehova Ngai na kĩgongona gĩkĩ kĩigwo handũ haha nigetha ũtuĩke Jehova Ngai no gĩtuĩka mwene gĩtĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthĩnjĩri mũnene nigetha Jehova Ngai ũtukanĩrie ũguo wothe wa shaitani ona wara na mahinya mothe marĩa Jehova Ngai marĩagwo nĩ mwĩki naĩ akuona raika kumaikarania hamwe na kĩgongona gĩkĩ twahanda nigetha ũtuĩke wa kĩambĩrĩria gatagatĩ-inĩ tondũ ĩtĩ nĩ twatonya thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ tuoneana ũrĩngĩ bamĩrĩ mbere ya moko-inĩ maku nĩ tũngĩhoya nĩ tondũ watho ciaku Jehova Ngai ũrũgame hamwe nao utirire ngoro ciao na meciria nĩ tondũ wa kwenda gwaku wa maithe nĩ tondũ we nĩwe Jehova Ngai ũgiragia andũ aku maithori bamĩrĩ no Jehova Ngai ũmĩrathime ona Jehova Ngai kwĩra tũkĩte ithuothe Jehova Ngai ũrotuĩka mwĩhoko witũ na nĩgetha tuone hinya na riiri wa rĩtwa rĩaku twagĩkũhoya Jehova Ngai wohithanie maro na mbere kuma itenere mũthamaki watha ĩtĩkĩra gũtuĩka Jehova Ngai nĩwe gũtũtongoria tondũ watha ciaku ndahoya kuma kĩambĩrĩria gatagatĩ na kĩrĩkĩro ũndũ wothe ũngĩkwo handũ ha ũtuĩke nĩ wa kũgocithia rĩtwa rĩaku nĩ ithuĩ tuonena mbere ya moko-inĩ maku tũmenyete oro wega arĩ othe Jehova Ngai ũtongoragia Jehova Ngai nĩ makinyanagĩra gĩtũtongoria na thayũ waku na nĩ tũrĩcokia ngatho kana thutha rĩtwa-inĩ rĩaku itheru Ngai tha itũ na roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Amen. Asante sana mchungaji kwa sababu ya kutuongoza kwa maombi na leo nĩngũmũhoya inyuothe na gĩtĩo mũrugame oro rĩngĩ na igũrũ nĩgetha tuingĩrie the chief overseer and the president na bishop wa kanitha wa JCM Bishop Ben Kamau. Rugamai na igũrũ ndamũthaitha tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩandĩkĩte atĩ andũ arĩa agũtĩo matĩo na andũ arĩa agwĩkĩrĩrwo magekĩrĩrwo so na gĩtĩo gĩkĩ inyuothe mũrugame na igũrũ nĩgetha tuingĩrie Bishop Ben wa kanitha wa JCM
ariwe mutungatiri ro tungataga na mwana omwe wa gikaro giki witagwo Sami Watos Motors. So na nitugukena muno tukimuingiria na tukumuingiria na rwimbo rwa gikuriru nigetha tumukundie mai maitu ma gikuriru oro nake ruria rugaga atiriri arahura na ibanete wohe na iguru bendera ya amorutera motare nine moigema arahura na imutari na guoya nagerie wĩra wa Saitani Kristo nĩwe mũnene witũ hinya wothe twagũthaithama na ndũra tũtige gĩthĩki mbara yathira wamũre andũ aku waku igũrũ tũkaheo muoyo arahũra imutarĩ na guoya kahora mwaranagĩrie gĩteanĩria Saitani Kristo nĩwe mũnene nĩngakena mũno ndakinya igũrũ kũrĩa Mwathani witũ athire nĩwe ũkandĩhĩria maũru mothe marĩa ndanendwo nĩ Saitani arahũra imutarĩ na guoya kahora mwaranagĩrie gĩteanĩria wĩra wa Saitani Kristo nĩwe mũnene mũthathagei na Mwathani mwega na mũhoreri mũngĩ mwega ndagakena arahũra na imutarĩ na guoya kahora mwaranagĩrie teanĩriai wĩra wa Saitani Asante na karibu sana Papa Askofu wa kanisa la JCM. Asante. Karibu. Thank you. Riu tugucoka kanitha-ini nigetha tuhote kuingiria mwene tondu ni njui aciari na ciana ni ikinyite. So over to you. Sir. Tuhe microphone hiyo igi kindly. Thank you. Muriega thiini wa Mwathani. Muriega muno. Inyuothe. Mabishofu aitu ndanyiha muriega. Mwathani arogocwo. Amen. Kanitha Mwathani arogocwo. Kamwe no hatari kanitha. Mwathani arogocwo. Kana undu ngororete na guku. Aini aitu muriega. Mwathani arogocwo. Ageni othe muriega. Karibuni thiini wa gikaro giki ni tondu ni turenda kuingira section iyo ingi na ni ndiramenya Mwaura ni umwe wa waitu ni umwe witu na nikio tukite. Mwaura arari mushirika wakwa thiini wa kanitha wa Limuru koguo ni turanyitanagira maundu-ini mothe magongona maundu mothe ma kanitha. Mwaura arari mushirika wakwa thiini wa kanitha wa Limuru koguo mutikarigwo kai kurathi atia. Koguo tukuoya wira ucio kuringana na uria egututeithia. Bwana na asifiwe sana. Koguo ndirenda kanitha haha wake Israeli wanu ni tondu nio megukorwo makithie haria maturehere mwiri haha uguo mawige haha ni tondu wa gitio kia Mwaura na nyina wa Toma ni tondu nio tukoretwo tukinyitanira hamwe nao kanitha wothe anake
anake hopa abai muhorere kai mutai na muraika uri omwiraga stop and read the line nitutwaranei muthome muno anake jamba ciuke haha na cinyitanire na aria me haria nigetha turehe mwiri haha hama-ini ino koguo riu bingo Yedore nikaona emona mona okera mona nyoria aitwera yerasira ngai wa matwinde ebebira kirosa ya garwa ya makoiga ekayoyoti akoberewa ma Asante. Thank you very much. Nitoke na muno ntondo wa kanitha witu wa kuria Limuru. Tuthiite wega.
Bishop Ben origanĩtie na Archbishop Paul Kamwaro rĩu nĩgetha mũraika tugaga atĩ Israeli no rĩmwe rĩu ũmenye rĩu wĩhagwo nayo wĩ Mũisiraeli na Israeli nĩmekĩraga rendi na wĩ nayo koguo raini ĩyo ĩthiĩte yagĩrĩte ũguo no ũhoro ũcio nĩ mwega mũno na maũndũ mothe tũkũruta ithuothe twĩ hamwe tondũ Mwaũra nĩ mwariĩ na Mwaũra nĩ mũnoru biũ tondũ rĩu Mwaũra ararĩ Mũisiraeli akauma Israeli agathiĩ agatuĩka wa kanitha wa AHCCC nĩguo ĩtagwo kũrĩa Thika Road koguo ithuothe ũcio nĩ Mũisiraeli ũhikanangĩtie na maũndũ nĩ mega ĩti wega na no akĩona rĩu acoka agathiĩ ũguo kahungura nginya JCN kanisa la watu na hiyo maneno ni mzuri so gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩta mũndũ ũrĩa ũgũtũnyita ũgeni gũkũ na mũndũ ũrĩa ũgũtũnyita ũgeni nĩngũmuonetere kũrũgamĩte gũtũhoera nowe ngũcokia haha nĩgetha atũnyite ũgeni. Karibu sana mchungaji. Tupatie microphone tafadhali. Karanja tusaidie. Thank you nĩ tondũ wa Mwathani. Mũrega inyuothe mũtikĩngethie mwena ũyũ ona mwena ũcio mũtikĩngethie tondũ wa Mwathani. Good. Marĩtwa makwa nyambe ndĩgwete njĩtagwo Mikaeli Daniel na ndĩ wa gũkũ Njabi-inĩ mũno itũra rĩrĩa rĩu ningĩ aingĩ toguo ndamenyire nĩ mũtabania ndĩkĩmũnyiti ũgeni nĩ tondũ nĩ ndamenya aingĩ aitũ tumĩte matũra maraya na rĩu ningĩ mwega no ũkinyanĩire nĩ tondũ igongona rĩrĩ rĩa mũrũ wa ithe witũ twĩ nake aki na nĩ wega nĩ gũkiuga o mũndũ harĩa arĩ aigue nĩ aiganĩire mũno nĩ tondũ wa Mwathani nĩ atĩ kũndũ gũkũ gwĩ thayũ na nĩ tũgũthiĩ na rĩu nĩ tondũ wa ũndũ ũcio kĩrĩa ingĩenda kuga nyingĩ kĩnini thĩnyĩra kũmũnyita ũgeni no atĩ no njuge nĩ tondũ wa mabata marĩa makoragwo me hamwe na andũ marĩa matwaranaga hamwe nao nĩ ingĩkĩenda kuga mũhĩrĩga wa Ibrahimu na haha thutha wa hema ĩno nĩ tũthondekeirwo handũ mũndũ angĩgĩthiĩ akĩrũgame hau ũguo toguo arĩa ithe witũ arĩa othe twĩ nao kũrĩa ũguo nĩ tũrona twĩ na mĩciĩ twĩ nayo kũrĩa ona nĩ nguona ona rĩa tũkĩrigicĩirie tirĩ mbara nĩ atĩ mwĩ karibu mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio ũguo harĩa here nyũmba ingĩkĩrũgamwo na thutha brothers arĩa ithe witũ na thutha hakĩrĩ handũ na nĩ tondũ wa mahinda njage gũteka mweke njuge mũrĩa nyite ũgeni ũrĩngĩ mũndũ aigue atĩ nĩ abatarĩtwo gũkorwo egĩikaroria na ũndũ wothe ũngĩenda kũũria tũrie twĩ gũkũ nĩ tondũ no tũteithanie ndũkekugua kũhinyĩrĩrĩka karibuni tũgĩthiĩ na mbere. Thank you. Asante sana. Mũhũrĩre iruhi mũndũ wa Ngai. Thank you very much. Na mwari ũcio ũngĩ tũgũkorwo nake etagwo Wagatino harĩa ũrĩ kindly ũka mweke ũyũ nĩ waku. Wagatino nĩ akinyĩte? Okay, karibu sana. Thank you. Toni wĩ aca ti ũkinyĩtie ti ũguo arabu na mũhuto wa white. Ndamugeithia thĩinĩ wa Mwathani geithĩkai. Marĩtwa makwa nĩ Joyce Wanjikũ wa mũthuri ũgwĩtwo Isaac Kuria na nĩ nyenda Ngai witũ nĩ tondũ wa kũnduĩra nda nĩ akorire mũtumia wakuĩte mĩrigo mĩingĩ kĩmũhurũkia njiguaga gũikara harĩ we nĩ tondũ njiguaga kũritũhĩrwo nĩ marĩa makoraga andũ gũkũ thĩ mangora nĩ anjĩhagĩrĩria na Mwathani witũ arogocwo. Niĩ ndetwo ndũgame haha njarie ũhoro wa Mwaũra kana ũhoro wa gĩikaro gĩkĩ. Mwaũra okire gũkũ arĩ kana na rĩrĩa mokire kwa tata wao wĩ haha na tũkĩnyitana na nyina wa Mũthoni na Mwathani arogocwo kũrera na nyina wa Mũthoni na nĩ tũtũranĩtie na nyina wa Mũthoni na ciana icio ona icio atigĩte gũkũ na gĩtĩo kĩnene mũno. Niĩ ndikũhota kwaria mũno tondũ niĩ ndĩ ũtaraumaga Nairobi na ndararekwa watokĩte nĩ ararĩ na ciugo njega araheaga nĩ aranjĩra Mwaũra matukũ maingĩ garĩa mĩtu ya Mwaũra kanitha arahũraga na nĩ ndona tarĩ guo na nyuo na Mwathani witũ arogocwo
na ndona mundu ndindaga ngiona ari ndakiona niwe uyu na onagwe mutungu na ni munene na niguo kuri tamugeithie na ni ngumugeithia tondu ari wa kanitha gaitu mwitie ngiri 2 mwathani arogocwo akumio muno nie no njugire Mwaura kuri arathire tumuohore na tuge ahuruke ohoro ni tondu ni Ngai urendire guthii uguo ti mundu urendire tungirerirwo turira tugwe tungiuga na Mwaura tungiraugira ature nie Mwaura ndari andora mehumbire kana kiria ngumuhe auma Nairobi ndari anjira ndekuria irio icio arokaga akanjira maitu kiria urugite nikio nguria ona ndari anjira ndeguikarira ite cia gwakwa na ni bomu ndire cia sofaseti akaria na akanyua ona akanjira na nie ni ngurara ngamwira ugukia kurara niki ona aria angi mari guku na Mwathani arogocwo tuohore Mwaura ni wa Ngai na kuri no muri ya bata Ngai ni okiria kiru ni heretie gitambaya gia kukuranaga ati ni ngoro ehonokaga ni mundu honokaga ngoro yake no ti kanitha ngoro yaku ni wega atwirwo cira no ti kanitha Mwaura ndari angeithia wi mwega maitu Mwathani arogocwo ni kanitha wakwa ni wa ACK wa ngithoma kuria weru na mwari wa ithe witu uria gwitwo nyina wa Muthoni ni geikaro Nairobi haria na thamira no ndimutarire na utuka gutire mathaa ni tondu ni twohithanirio ni Roho Mutheru na Ngai amurathi. Hallelujah. Asante sana. Thank you muno mami witu ni tucigo njega na nguhi. Riu tugwita mama Monica ucio no kwaria harata na mama Monica no chief koguo ekirite ngofia igire so karibu sana nigetha orona weo kiarie na miario yaku mikuhi na nitugukena muno muhurire iruhi nigetha kigue na hinya. Asante sana nigukuonithania na karo wakwa nigetha umuoni ule mundu atuikaga cifu. Bwana asifiwe. Urega ciana cia Ngai ona ni ndi mwega njitagwo Lucy Nduta muthuri Peter Kareli na Jesu ni Mwathani. Nitumwirite inyuothe karibu itura riri ritu. Nitukenete ni undu wa uka tuhurukie Mwaura. Nie ndingihota kuga maundu maingi no ndi na ngatho itura ni muranyitiriria nyina wa Muthoni na nginya ona thirikari ni kenete ni uria ingimwira muturie wendo cio itura tunyitanagirire gwithina na gutari tondu twiragwo gwithina na gutari ritwa ria Mwathani no origocagwo rekei tugocithie Ngai na ciiko citu njega ihinda-ini riri. Akorino welcome itura riri welcome twendete ageni na tutire maundu maingi na ndina ripoti ya cifo ni anjirire pole ciake ndehere bari ya Samuel Ndura mucioe tondu mamu wao ni akumutwarite Nyayo na niona ndangikorwo okite koguo ngiaria ri ndiraria on behalf of Cifo Ndumia Mwathani agocwo. Kwina ripoti ingi ya rucio ni guka ndikithio mundu wothe ukwenda kwenjerwo ndemu mugathi ha munyaka wa Kianda hau wabici-ini ya Cifo ni kurenjwo ndemu igana rimwe Muruaki koguo ria ukwenda kwenjerwo ndemu ni thirikari mugathi kwiyandikithia na ndemu icio ina bata tondu kwenjerwo ndemu ya kurima ya kuhe ng'ombe mai tondu ni mwe guku gwitu ni kwaraga na tutiri na miberethi no Ngai no ari tuiguira tha manjie kuma tondu Ngai niwe wikanaga maundu mega na kwa mau manini
itora rere oyo ne neighbor ha more ni hakwa na tini ndehete ni Ngai aya Ngai wa moya mwende na murathime ina muthoni ndingiaria horo wake kana Mwaura tondu nie ndingihota kwaria Mwaura aumire Nairobi agioka akinjira mam agithie bata akinjira mam na bata ni ndona ta ukite iguru ni mai ngimwera niguo akinjira mam ngoka na indo cia kunyua ndi ucokie thi ciana cia Ngai Mwaura okire akinjikirira irie kiria kioro gigithie thi Ngai wa moya mwende na muhe muoyo. Asante, tumpigie makofi. Na hindi iyo maitu witu gekoragia niguo twaingirwo ni muini witu na baba witu wa uini witagwo Muigai wa Njoroge, tumuhurire ruhiru wega. Asante sana, thank you. Ucio ni mundu wi kindu giake ni amwira nginyo haha muri ni hake na ni Ngai umuhete, na mundu wi kindu giake atwaragwo kahora andu a Ngai. Nikio giatuma waigua ni ndamuhe kanya kau nigetha arangie muno, na ni tondu ni aria wega riu ni ngwamba kuhakania kaundu kau hanini nigetha ngoro ndeka kaundu ndireka haria twina Jona na maundu mathie wega nigetha nawe DJ ukorwo wahe rwimbo rwa muini witagwo Dama Dayos. Asante sana Dama Dayos. Thank you. Ako ndari ready no tuhe ugi. Dama Dayos ako ready? Thank you. Ukada Dama Dayos. We museke ni uriganagira muno kuri andu aingi. Harakisha DJ twende kazi. Asante sana. Tore Dama Dayos ruhiru wega. Thank you, thank you, thank you, thank you. Dama Dayos oguo ndakuhe mbere no guo mwathani egukwambirira mwaka uyu gukuhe mwiri na maundu mathie wega. So asante sana, riu tuguthie kwaririo ni mwari ucio ungi, tutigite waria atatu tu, na mwari ucio ungi aretwo Mwaura wa Gathairu hakuhi. Asante sana, asante, karibu sana baba yetu, karibu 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 karibu. Asante sana. Asante sana Bishop wetu ambao mmefika hapa kwetu kuomboleza nazi, karibuni sana. Karibuni Wakristo wapenzi wote, naona kanisa zote zipo na zimewakilishwa. Karibuni sana. Nitoiguete twina muoyo muno ni undu wa kuona mukite na guka gutuhe pole. Tukona mumite miena yothe ina yumaga ruhuho, tukaigua tukenete na muno ni gukorwo ni twenda Kristo. Ithuĩ nĩ tutigĩtwo ni mwana witu turendete muno, mwana wa thayũ muno. Na maita maingĩ rĩrĩa turaragia ona hĩndĩ orari mũrwaru aranjĩraga, uncle, somo wangu mimi ninapona. Ngai mahau gathie ndi njokete ndi na gikeno, no ndagika muthia ni agicokire akihutwo ni thabari. No gikeno ni gukorwo ni riri ni mwitikia na turietikia na kuu arathie ni kundu kwega, na kuu arathie athiete ni kundu kwega. Kwa hivyo twina gikeno kumwamukira guku gwitu muthi uyu
niguka gutuhe pole, nigutuhe pole, tukakiuga na nyinyi karibuni na Mungu awabariki sana. Kama ningaliguzia kidogo, kijana huyu wetu kama unavyomuona ndivyo roho yake ilivyokuwa. Ni kijana mcheshi mno. Alikuwa ni kijana mcheshi. Tulicheka kila wakati alipokuja. Alipowasiliana nasi, si mtu wa ghasia. Na ni mtu aliyependa watu kama watu wanavyosema. Kwa hivyo tunapoona mumekuja hivyo kuthwa kuona mukite uguo mukite, twina ngatho nyingi muno muno na gikeno kinene ni undu wa guka kunyitana na ithui. Ona inywe ni murendete Mwaura, tugakiuga kungu riri mwega wa mwana witu nurehete andu aingi, na ari korwo ithuothe ciana citu bale ya ndura irogia na riri ta Mwaura. Nitume hau tugie twende kugia na riri, mundu utari ngui na mundu wendete andu othe. Ithuĩ nĩ twamwenda muno makiria nĩguo gakumagaria mwana witu, the bishops present na waumini wote tunasema karibuni. Ithuĩ tutikuga maingĩ tondu nĩ moigĩtwo mwana witu kungu thiumame kwega kuraga. Asante. Asante sana baba yetu, thank you very much. Muhura iruhiro wega. Mundu ina miaka yo akiaria githori kiu ni gikirite kiria kingiario na mundu etagwo Linus na arereirwo Dandora, koguo ni abatie kuhurirwo ruhiro wega muthuri ucio. Muhura iruhiro wega. Mwari ucio ngi tugukorwo nake etagwo Mrs. Dongo kana nyina wa Joshua. Kindly Mrs. Dongo, nyina wa Joshua amefika. Kama hayuko karibu, tuguthie kwe mwari ucio ngi murata wa Mwaura etagwo Kamau wa Solid Rock. Elijah abohorere hanini njuke hau ri. Ukawa Joshua wambe ugwete kiugo kaira njoera-ini ya Elijah. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Murega thiini wa Mwathani. Kanitha murega. Aini murega. Nani ndi mwega. Etagwo guo mwaigua. Ni tukwira Ngai ni thengio tondu niguo aronire kwagirire. Atuere mwana witu turendete. Ni kuma rira ndatonyire mucii ucio. Mwaura rira turacemanagia nake ni aranjiraga mami uri oho na thayu, ni arakenagia ngoro yakwa, nikio ndiraigua kwaria muno, ni kuhotwo ndiraigua hotetwo, no Ngai wa murathime tondu wa guka gutunyitirira na gutwenda. Ngai aromwika maundu mega. Thengiũ muno mami witu, to ni wira wa Asha ni kugira microphone. Thengiũ muno mami witu ni tondu wa mĩario yaku mĩkwandĩka na ũhoro ũcio nĩ mwega muno. Thank you. Tũgũthiĩ mwena-inĩ wa arata twarĩrio nĩ Michael Karanja, akorwo ĩ hakuhĩ. Michael Karanja ndakinyĩte. Kamau wa Solid Rock nĩ akinyĩte. Angĩkorwo matakinyĩte, no nĩwe ũkĩte. Nĩwe Yuha Muthuri. Yes. Gusa Jehova we utoragia kĩũria nĩingĩoya ngũrie kĩũria ũmũthĩ noreke njigĩre. Ndamugeithia inyuothe mũrĩega. Marĩtwa njĩtagwo Michael wa Karanja na mũtumia wĩtagwo Wambui. Niĩ ndutaga na Lunka ũrĩa mwanake ũyũ ararutaga, koguo on behalf ya Lunka nikĩo ndarũgama haha. Mwaura akoretwo emũrutithania wĩra na ithuĩ, na o ta ũrĩa aciari mũrĩtwo nĩ mwana wanyu, ithuĩ twĩta Lunka nĩ tuorwo nĩ conductor.
ndita munene wao mwanake ukomete ha ndire ndamuingata ni undu wa mahitia ndire ndamuhe marua na ndire ndamu suspend akoretwo ikanga ria bata mwanake uyu ira niguo ndireraga matakanga makwa mothe mwathani rimwe ni akuaga kindu gia bata tondu aranguire mwanake uria wina kio handu anguire ria marangia aranguire mwanake uria wi kio no tutingiuria Ngai kiuria tondu mwathani akuaga kiria kiega mwanake uyu kio giake ingitua kuhena karogano kanini gake Mwaura ungimwaga thiini wa ikanga Mwaura niwe gwituma arendia mboga ni ndirenda kina akwagire koguo ri waigua tukiuga naona tukirutira uguo twita Runka. In fact Runka I think tuko wengi. Ebu wale wametoka Runka Sako tafadhali muinue mikono mahali muko Runka Sako. Ya tumekuja wengi na kuya ngeme thutha witu maroka ni twendete mwanake uyu na ni tucakaite muno ni undu wa Mwaura. Mwaura ni witu tukoretwo nake koretwo conductor gwitu and a very good person. Koguo muigwa twiga ni mwanake turendete na nikio tuoka nigetha tutigirire ni twahurukia Mwaura. Tugetaga Kamwaura tono kanini na nyune moyo no kanini no ni kanini gaitu na ni kanini ka Runka. May God bless you. Asante sana Runka. Thank you ni tondu wa guka kumagaria muruti umwe wanyu wa wira. Asante. Riu gwenda arata othe aria makinyite maumite Kariobangi. Marafiki wote kutoka Kariobangi ambao mmefika, tafadhali tusimameni. Marafiki wote wa Kariobangi. Ndio Kariobangi, ti Liners kwa ni Dodora ni kwa Mikora. So nitawaomba kwa heshima inyuĩ mutigutira mukiaria muno ukai haha inyuothe arata Kariobangi. Acio ni aria marutithanagia wira hamwe na Betty Dora. Ukai haha. Asanti. Riu nani tondu ndi mubangi wa wira Toni. Yes. Na mutumia wakwa ni mwe nake mubangi wa wira. Kakwira. Riu gwitikiria the one and only nyina aine rwimbo nigetha raini iyo ithie wega. Mundu wa Ngai twende kazi. Ona udakorie utoine wathaine Saitani maruo nyitera daka iria tate netuara njira oirara-ine raina ukaruta mae irira turaro-ine utara nyama itotigethimeka na ithimi cia thina ibakirana noguo megwika beturu ino matiamenya Oi makino kia mosie karoti na thakame ino macio menyaga uthamakio mata ebisiri negetha muthumwa iria tate nĩtuanjĩra ũirora-inĩ wa iga ũkaruta maĩ erere twara-inĩ ũtara nyama ĩtũtigĩthimĩka na ithimi cia thema. Asante, asante. Ndukigeithie o andu bamenye we niwe mutumia wakwa nigetha ndigibange wira mwena ucio. Mageithia wega mundu wa Ngai. Asante. Bwana asifiwe. Muriega.
Titagwo Karo Apita kana Karo Pretty the fashionista. Turutaga wira na Betty Dora kuria Kariobangi. Kio tukite gucakaya nake. Asanteni. Geithia Bishop Ben hau mwira nawe ni uri nyitagira ta Reverend Joy. Ukanyitira wega wira wa Ngai wendaga mundu ranyitira. Ngagwitaga the Lord Bishop. Thank you. Mugeithia hau no gibange wira. No horo ucio ni mwega muno. Bishop Ben aratonirie kuonanagia atumia ukonania mutumia waku ni uigite wega muthuri. Ye. Kumunyita uguo maundu makagira. Asante sana na riu kuma hau tuguthie mwena ucio ngi arata aria tumite kuria Kiambu Road arata a Kiambu Road aria turutaga wira hamwe na Summit Tosu Motors na aria othe tukoragwo industry ni ya wendia wa ngari rugamai kindly rugamai endia a ngari othe Joroge to gwitite tutinde tano bypass. Asanti. Gwenda muke haha oguo ukaio haha. Ukaio haha. Tondu ni ukai. Mucio wina itonga nyingi muno ciana cia Ngai. Umuthi ukungiumira ati kuge ati kwi mundu tukuhonokia muoyo wake tondu wa mbia. Mbeca iria cingigwa haho na inyu niko makamũngi makandu a Mwathani. Na ru tukumwitikiria muikaro na mbeca icio ni tukuihũthĩra ihinda rĩa kinya. Kaira tuone mwaria uria ugutwaririe ni ndona Njoroge James hau riu ukuhe Njoroge James na uhe matha wa mao nigetha maine hamwe na itonga cia thi nigetha maundu mathie wega. Twende kazi DJ. Haya kihurira Mwathani riu ukahora. Kiambĩrĩria gĩaku gĩkoretwo gĩkĩega na kĩo kĩrĩkĩrĩro kĩragĩthũka nĩ njemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene ũrĩa ũgũgĩce ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia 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 nikio tutingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita nikio tutingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita hinya no hoti wĩ guoko-inĩ gwaku wa gũgĩtũma ithuĩ tũgĩthereme ngakuoya Mwathi ũkĩrekererie niguo mĩtũrĩre itũ. Haya tũigĩrĩre mũico tuge ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita atĩ tũrĩ ahotani mũnene wa ita. Horai makofi ũguo tuga ithuĩ twĩ ng'ondu Jesũ nĩ mũrĩithi. Rũcinĩ mũrĩithi arĩkũragĩra ng'ondu ciake nĩguo rũcinĩ mũrĩithi ahingũragĩra ng'ondu ciake ithuĩ twĩ ng'ondu Jesũ nĩ mũrĩithi amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũnie ithuĩ twĩ ng'ondu Jesũ nĩ mũrĩithi amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũnie na tũinũke thayũ ciĩ njĩra-inĩ nĩguo ng'ondu nacio ciĩ njĩra-inĩ mũrĩithi ũrĩa ĩrathiĩ ya mbere nĩguo ng'ondu mũrĩithi amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũnie na tũinũke thayũ ithuĩ twĩ ng'ondu amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũnie na tũinũke thayũ.
hura makofi uguo wikire thi okorwo Jesu nĩ mũrĩithi waku ũguo kahora tũtũragio nĩ Ngai mũrĩithi ũrĩa mwega aikaraga maitho nĩguo kwagĩa ũrĩa cionokie iciero-inĩ mũrĩithi ũrĩa mwega aikaraga maitho nĩguo kwagĩa Nduwe Jesu nĩ mũrĩithi amenyago egwĩka tũhũne na tũinũke tha ithuĩ twĩ ng'ondu amenyago egwĩka tũhũne. Asante tũgwĩtĩkĩria Tony nigetha tu introduce the chairman. Asante. Bwana asifiwe. Mwana wa kanitha, our bishops, Reverend and all pastors, all protocol observed. Bwana asifiwe. Murega. Ni ndarugama njĩtagwo Tony wa Tesu. Tũrutithanagia wĩra na mũndũ gwĩtwo Ndũra. Kũndũ gwĩtwo Kĩambu, kũndũ gũtwendageria ngari. Na njũkĩte nĩ ũndũ wa kũmanĩrĩria na family, tondũ na family nĩ arata akwa othe. Kĩrĩa ngũmwĩra nĩ atĩ Ngai wa muoyo amũhe ũmĩrĩru ihinda rĩrĩ ritũ athiĩ na mbere na gũikarania. Bwana asifiwe. Na nĩ ũndũ wa mathiko ndenjaria mũno nĩ tũkorwo na ciamani witũ wa kĩama kĩa Desai arĩa othe twendagia ngari na tondũ we gũkũ Bwana Chairman ũkanĩgetha ũrikĩrĩrie tondũ ningĩ mathaa nĩ mateng'erete tũtikarĩ mahinda mũno. Ngai wa muoyo amũrathime. Bishop areme huko, pastors, viongozi wote wa kanisa na viongozi wote ambao wamefika hapa, wazazi wetu na arata othe wathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ ndetwo chairman hamarĩtwo njĩtagwo Kariuki wa Karithi na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani. Nĩ ngenete nĩ gũkorwo nginyĩte gĩikaro gĩkĩ gũkũ ndirĩ mũgeni nĩ tondũ athoni akwa me gũkũ haha Njabi-inĩ, koguo Njoroge ndokĩte mbere yaku. Gũkũ nĩ ndĩkũĩ mũno na gũkinya gũkũ njũkĩte nĩ ũndũ katase ya Sami Ndũra. Sami nĩ mũrata wakwa na mũrata witũ, nĩ tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra nake mũno na nĩ mũthuri wa bata. Na harĩ ũndũ ndarĩkia kũmenya ndakinya gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ndarĩkia kũmenya atĩ Sami ti gwĩtua wĩtuaga wega waku ona brothers ciaku ciena wega ũcio. Sami ndarĩ hĩndĩ ya gũtengũra njĩtĩkĩrie kĩenjaria ũhoro wa Sami tondũ wega wa Sami nĩguo tũmire tũcine maguta ingĩ aitũ tũke tondũ Mwaũra rĩngĩ na rĩngĩ no tũkorwo tũtoyaine mũno, no kũgerera Sami nĩ ũndũ wa wega wa Sami kũrĩ arĩa mamũmenyete ica ikuhĩ. Nĩ ngwĩciria twĩna mĩaka mĩingĩ mũno Sami kuma akinyira Nairobi rĩrĩa twamenyanire na twakĩrutanĩte o gũkũ tũgĩkinya Nairobi. Kũ Nairobi tugaga gũticie mũndũ ahũndũkaga kinya Nairobi aregagĩra kuo oka gũkũ ũkaga gũcera, na nĩguo twakĩrĩkanĩire na Sami tũikare na kũu tondũ na kũokĩrwo na maũndũ mangĩ maikaingĩ gũkĩra na gũkũ. Ndenda kuga atĩ hau ũndũ ndarani rĩrĩa mũciari witũ kana maitũ rĩrĩa kwaragia koguo takauga ũhoro wa Mwaũra, kauga Mwaũra oka atĩ we ikaraga na gaikarĩra bomu na nĩ aceragĩra aciari. Tondũ ndarora wega nĩ ndĩrona ndĩna andũ aingĩ mũno a rika rĩakwa ũguo arĩa tumagarangĩte ũguo tũgathiĩ na Mwathani agatwĩka wega. Nĩ wega ũgĩe na legacy njega ta ya Mwaũra na wĩrute. Tũtikae kũigua tu maitũ akĩaria na akerwo ageithania akagirie Bishop then nĩ kwendaga ũmark kaũndũ atĩ rĩrĩa wakinya kwanyu mũciĩ gĩa na legacy rĩtwa rĩega. Tiga gũthiĩ kũhurĩria aciari rũkũngũ tondũ nĩ warathibirwo na ngari ona ndũngĩmũgeithia. Rũgama uma tiga kũmũgeithĩria gĩcicio-inĩ, mũgeithie wega. Wakorwo wĩna 200 mũnengere nake akũrathime. Koguo Mwaũra ona hurũkĩte haha ena rĩtwa rĩega rĩa gũka na kũrora aciari, na nĩ ngwĩciria ndararoragwo aciari acio itũra ona mũciari wake nĩ njũĩ nĩ aramũroraga na nĩ tũrakena nĩ ũguo. Na ngaona mbegũ ĩkoragwo na Sami tondũ Sami nĩ atĩte andũ arĩa akũrũ kũmũkĩra. Noguo nĩ njũĩ na nĩ wega mũno twĩrute kaũndũ kau na tũcoke na gatũtware haraihu. Ndĩkie kuga ũũ atĩ ithuĩ twetwo tũrĩendia ngari na kwerwo mabeca nĩ maingĩ. Nĩguo nĩ maingĩ no tũrakĩhoya Ngai nĩgetha matigathire tondũ harĩa tũroretio
twahoreru muno koguo bishop twina wira wa gutuhoera ni tondu twata gwikora guku twina ngari igiri na ngari igiri tu no itume guku guthuke muno tondu mundu convinceaga mundu wina milioni imwe akaruta muhuko ndugathake nake meciria maria mema mutu ucio bagicoka maikare haha guku munyaka matekuona mbia gwicira no methe nginya na makiuri o guku munyaka na ni ukiwe gutire makiuri koguo ri ni turahoya Ngai na ucio niguo wira turutaga wa kuiguithia andu na tutihingicaga andu MC wira witu ni wa convince andu no ti kuma confuse uguo niguo twikaga twendagia mitoka kuria Dasai twitaga kiama kia Dasai kuria Kiambu nikuo turi na nitukena twina Sami na aria angi twi Ngara wira witu ni wa kwendia ngari nguru na njeru koguo ngimienda ona huma guku utuone tukwenderia ona ia twina cio guku tutimaka muno guthie na matatu karibuni sana wito Kiambu mbarikiwe sana asante thank you na nimakombithagia andu ngari na ndi client umwe wa gukombithio ngari na ndirathi ngiaragia uguo nigetha Toni ndakahorie ngari tondu ndirihite ni hindi turaumire thiguku muthuri urekiona ni ndi enjoy ta andu aria angi at least no horo ucio ni mwega muno thank you muno kiama kia Desai ni tondu wa guka ku represent ni Joy Samini arehetwo ni arata ingi muno a Kiambu Road no tondu tutingihota kumutambura inyuothe muigua ati ni mwatuika well represented no horo ucio ni mwega riu ni tondu wa committee iria turakoretwo twi nao ngwenda kwamba kurehe Anita Alex tondu niwe urakoretwo ari mwena-ini ucio wa kigina ni ari huthira ya kuneo mbia muno cia maundu mega na maundu ma kieha riu Anita wihokeku waku ni ukiri iguru no riu ni tugucoka riu tugibange wira asante tumuhurire iruhiro wega arafu ni uhana mbia thank you tukigeithania Anita ni tondu wa arata Nairobi mwathani arogocwo njitagwo Anita Alex ndi muhonoku thia kanitha wa JCM na nikio ndi guku ni undu wa Sami tondu Sami twamenyanire nake 15 years ago na ni murata mwega na nitutwaranite nake thabari njega Sami na family yanyu ngumwira pole tondu ta mweri uguo ndirakoretwo ngigerera kahinda ka gutigwo ni my mom ti kaundu kahuthu no Ngai ni ahea mundu hinya Sami na family yanyu kina Betty Ngai aromuhe hinya na muthie na mbere kwiyumiriria Ngai aromurathima asante Anita thank you very much ni ukoretwo wi committed muno wira-ini uyu kuma riria watukorire so wamukire ngatho citu bona ucio ungi tukorehe chairman ucio ungi uratutongoragia tagwo mutungatiri Danieli wa Kenya riu nigetha nake oke na nowe ugutu introduce ra family riu yothe nigetha andu mamenye family ya Sami yothe na mamenye brothers and sisters cia Zakaria nigetha tuthie wega karibu sana gukiri na rwimbo Ekudogoria mwathani na niĩ nĩngũkena mũno arĩa othe ndĩthiaga mwathani ũndongoragie asante karibu thank you koracini tukaina ona niĩ nĩngũmũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega inyuothe nginya arĩa me kũraya na ndio mathire kũraihu nĩkĩ arĩa na gũkũ gũkĩrĩ na kũndũ kwega gwa gũikara no nĩ megwĩtwĩra nĩ tũgũtũma Toni MC athie amorie nĩkĩ ndĩrerwo nĩ mũigai wa Njoroge atĩ mũigaga kũrinũ nĩ marĩanaga no gũkuona kũngĩtua kũrĩ ũrĩa kũrinũ mangĩrĩo tondũ andũ nĩ aingĩ gũkĩra kũrinũ ũguo hatirĩ na kĩhoto gĩa gwĩtigĩra nĩngwenda gũcokia ngatho mũno ona niĩ kũrĩ mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ na mũgagĩũka na njĩra nene ũũ gũtũmĩrĩria na kũmĩrĩria family ya Ndũra ũndũ ũcio nĩ tũraigua tũcoketie ngatho mũno tondũ mũkoretwo mwe hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa ũhoro ũyũ watũkorire wa gĩkuũ kĩa our brother Zakaria na nĩtuonete wendo mũnene ũrĩa mũtwendete naguo na tukahotwo nĩ ngwatanĩro ĩrĩa mũkoretwo mwĩnayo na torĩa ndĩramwĩrire rĩrĩa tũrarĩ harĩa Maombolezi harĩa Blue Springs ndĩramwĩrire
na no ngumuririkanie ibuku rĩa thimo 27 mũhari wa 10 rĩrĩa tũrathomire na rĩoiga atĩ ndũkanariganĩrwo nĩ arata aku kana ũriganĩrwo nĩ arata thoguo. Na mũtumia ũrĩa ũkwaragia haha Mwaura ndarokaga kũmuona tondũ nĩ mũrata wake, no arokaga kũmuona tondũ nĩ mũrata wake wa ciari na bamĩrĩ yake. Nĩ ũndũ ũcio wendo ũcio nĩ mũnene mũno, na no ũguo tũgũthiĩ tũgĩkaga. Wamenya mũndũ nĩ mũrata wa thoguo, andũ arĩa twĩ Nairobi ũcio twĩrwo nĩ chairman witũ, ũgetĩkĩra wakinya kũu ũgatigĩrĩra nĩ wamona na ũkamageithia, tondũ kũu nĩkuo tũrutaga kĩrathimo. Arata aku nao rĩrĩa magĩa na maũndũ ta maya, ndũgetagĩrĩre atĩ rĩrĩa waku ũgakinya nĩguo ũkenda gũtuona no andũ arĩa angĩ ndũthiaga. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ mũtwĩkĩte mbica njega, na tũgũkenera Ngai mũno nĩ ũhoro ũcio. Nderwo introduce family tondũ andũ aingĩ mokĩte gũkũ, tũtingĩhota kuga o mũndũ arehire ũũ, no tũrarire haha. Ndaga ariũ a nyina na arĩa nyina na Mwaura moke haha, marugame na igũrũ moke haha, tondũ tũtirahũra mbica nĩgetha andũ makĩmone, na ũrĩa ũkĩrehire rĩ onake akĩoneke arĩ haha. Ũkai haha, tugire tũrĩkĩria kĩrĩro gitũ kũrĩa KU na nĩtũrĩkirie, rĩu gũtirĩ mũndũ ũrarĩra, ithuothe nĩtwĩyũmĩrĩirie, na rĩu nĩkĩo ũrona andũ aya othe mena hinya. Na Mwaura ndanathiĩ oro ũguo, andũ aya gũtirĩ mũndũ Mwaura ataraugĩire ũhoro, othe nĩ moĩ Mwaura nĩ arathiaga, tondũ ndarakĩrĩ mũrwaru, arathiaga ona magũrũ wega atarĩ na hũru. Na nĩ ũndũ ũcio nĩkĩo ũkuona momĩrĩirie ũguo, na hatirĩ mũndũ wĩna maithori, tondũ onao nĩmetĩkĩtie atĩ athiĩte kũrĩ Mwathani ũrĩa aratungatagĩra. Rĩu ĩyo nĩyo bamĩrĩ, na mahana ũguo. Bamĩrĩ ya maitũ ĩkoragwo ĩna ciana 12. Maitũ nĩ atũciarĩte mũno na njĩra nene, na nĩ kĩrathimo gĩtiguo. Na nĩ ũndũ ũcio nĩtũgũkena mũno. Ngwĩciria ndigũtinda ngĩmera megwete, ngwenda mũmone ũguo, tondũ andũ aya nĩo mũrehete gũkũ, na ũndũ ũcio nĩ mwega. Twĩna ciana cia mũndũ ũgwĩtwo Mwaura, onacio nĩ ngwenda ciũke haha. Watoto wa Mwaura wakuje hapa, moke haha mbere. Rĩu twana tũtũ nĩtuo twatigĩrwo Mwaura, na ngũgĩciria nĩ mũgagĩtuona wega, na ũguo nĩguo kũhana. Twĩna maitũ ndiũĩ kana nĩ ekũhota gũkinya haha, nĩ wega oke, na baba tũrĩ o nake. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩanyu, ũkai mũrũgame haha andũ aya mamone, no mũthee nĩ ahurũke oro hau. Athuri makũra matiendaga gũtinda makĩgio, kei mũthee ahurũke hau. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Rĩu bamĩrĩ ũcio nĩwe maitũ, na mũthee nake akĩrĩ harĩa mũigai-inĩ, ũgũthiĩ ũkĩmũgeithagia ihinda rĩu rĩagĩkinya. Na ũguo nĩguo kũhana. Ciana citũ ciĩkũ? Megũkũ. Ciana citũ ciothe nĩciũke tafadhali. Watoto wetu wote wakuje. Toma anasema mkuje nyinyi nyote. Ciana citũ ciothe ci haha, na icio ingĩ kĩrĩ cukuru. Rĩu aya nĩo makĩwakiricĩte, na nĩ wega, na Mwathani akĩrĩ mwega. Twĩna cousins harĩa hothe marĩ, onao nĩ marũgame. Cousins onao nĩ njũĩ no marehetwo nĩ arata ao. Kai haha, ndĩrenda mũjoini haha inyuothe, tũtigũkorwo na ihinda rĩngĩ. Cousins othe moke haha oro nao nĩgetha mũkĩmone. Onao nĩ njũĩ marĩ andũ aingĩ mũno mamarehete, tondũ bamĩrĩ ĩno nĩ nene. Nĩ wacio acio mararũgama othe nĩ cousins cia Zakaria acio. Iyo yothe nĩ bamĩrĩ. Twĩna mama na tata aitũ arĩa me gũkũ, othe nĩ moke haha. Mama na tata okai, na baba, brother cia mũthee, sister ciake,
brother cia maitu sister ciake ukai inyuothe turathi tukikiraga uguo nigetha twatua kuma haha tukuinithio rwimbo rumwe rwa Gĩithiraeli tugiikara thi andu othe ni Ithiraeli iyo yothe niyo family na niyo tugiukite gukinyitirira na Ngai akiri mwega twina athoni aitu onao me guku aiko we ni ugurite guku kwa bari ya ndura kana ukendia guku ona we rugama haha atire na opportunity ingi uritwo handu kando uguo this is the time aiko we guku we muthoni ni ugurite muiritu guku kana ni wendetie guku ino riri ni ihinda ria nyuinyuothe family yothe na tukihana uguo na ngugiciria andu aitu makinyite hau toma ende tiguo riu tukuina rwimbo rumwe ta family ruria tugutongoretio ni mundu ugwitwo Vita na no ruo Mwaura ngirendire kuina muno wiragwo ni akundongoria mwathani na nie ni gukena ki ngukena o muno tondu riu athiite atongoretio ni mwathani ni tuyu we gikeno-ini kiria arendaga uira wake ni tuwi muikarire wake ni tuwi na tutire na nganja horo-ini uriku niekundongoria mwathani na nie nigukena muno haria hothe ndithiaga mwathani undongoragie ni wandongoririe ni undongoretie iguoko gwaku kunyitite ndigugitwarana nawe mwathani undongoragie guoko gwaku kunyitite amwe nimekurakara akiria giothe oriheaga andũ aku ikwamũkĩra nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie iguoko gwaku kunyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongora ingĩnina wĩra wa thĩ nĩngathiĩ gwaku igũrũ onaniĩ nĩngagũkumagia mwathani ũndongoragie nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie rĩuya guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie thengio muno family nĩ mũtũnyitĩrĩirie muno na rĩu mũthi mũikare thĩ na mwathani athiĩ na mbere na gũtũhe hinya na nĩ tondũ nĩ egũcoka ithenya rĩrĩa Mwaũra araikaraga rĩu mũgĩe na ũhoro ũcio wa kũũmĩrĩria na Ngai nĩ mwega rĩu Vita yes mũndũ ũrĩa aingĩtaga no mũtumia wakwa Ruthu nĩkĩo kũnjĩtĩte harĩa akwĩra ndĩmwĩte anjĩra atĩrĩrĩ ĩra mũthuri ũcio nĩ ekwaga gwa kũinũka bas nani nĩgetha ndikae kwaga gwa kũinũka nĩ wega mũtumia wakwa Ruthu oke tondũ nĩ njũĩ Vita ahota gũcogera ũguo ũraiga ngĩkinya nyũmba njĩrwo rĩu we rĩu nĩ ũkũhũra werũ rĩu mũtumia ũyũ nĩwe wakwa na nĩ ngĩcokagĩria Ngai ngatho tondũ wa ũkĩhe mũtumia ũyũ ahea irio oro ũguo rĩu no ũkĩage Mwathani arogocwo nĩngũmũgeithia mũrĩega na niĩ ndĩ mwega harĩ twanjĩtagwo Ruthu wa Danieli na ndĩna gĩkeno nĩ gũkorwo ndĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ twĩ hamwe na inyuĩ tũkĩomboleza onokorwo nĩ ihinda rĩa kĩeha na maithori no tũrehoka Ngai maũndũ-inĩ me mothe tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku Ngai wa muoyo amũrathime
Bogeithie Muigai. Coke uthi ugeithie Bishop Ben. Na ki Bishop Kamwa ndukageithie andu angi. O acio kinyie hau. Ucio ni watho. Na riu uguo niguo kuri. Riu mwathani aro murathima na nitukenete muno ni inyui. Ruthu ni twakena muno no kumenya. Riu ni twacokeria Ngai ngatho. No horo ucio ni mwega muno. Riu tungigakuna na itimu barani tukamenya kire urariera muthuri. Ndakwira. Asante sana na maundu macio mothe ni mega. Na riu tutigukorwo na aria angi aingi no riu ni ngwitikiria tondu twina atangathi mokite kumagaria Mwaura na magoka ni tondu wora tawa Sami na family yao. Ngwenda gwitikiria Papasi Mufeje uka Papasi we niwe ukurugamira atangathi othe no ni ukumatambura ucoke utwitire muini witagwo Naitekei Kamso na andu a kanitha yao. Naigua mwena uria maigua Naitekei mauga hey mwathani agocwo family bishops atungatiri na waombolezaji wenzangu hamjambo. Marito makwa njitagwo Papasi Mufeje na njukite gucakaya hamwe na family ino ya Ndura tondu Sami ni murata wakwa muno twaine o miaka mingi riu ngagicokeria Ngai ngatho ni tondu wora tocio wa miaka mingi na ngakira family pole ni tondu wa uitigwo ni mwana wanyu murendete muno. Ni ndero njuke tu haha njike kaundu kanini njuke ndambure atangathi na ngwiciragia ndikaba mungioka tu ndagika imwe ndaheo akorwo wi mutangathi akorwo wi comedian akorwo wi ona MC tero ndirona nginya ma MC me guku uka na ihenya kahenya tukahuthire ini karanja wa ngendo na ihenya kinyanya nduke ini mutiokei na ihenya nigetha tuhuthire kanya kau na ndagika imwe ini na Bishop Ben happy belated birthday ira niguo ragi ni agua na kigiria miaka ndemote akigiria miaka 30 na urorete rubothi bro ne tuthire tukorire riu koguo happy birthday ni Bishop wa Korea JCM na twakenera undu ucio tondu nikuo Samia atungataga na nikitio kinene muno gukorwo kinyitanira hamwe na ashirika. Riu ndenda ndagika ino imwe maiki wengiha manengereri maiki wengi nigetha matugeithie na ihenya twituthiete uguo nigetha tuthi handu hau hangi ini. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo muno. Njitagwo MC Karanja wa Ngendo na nini kuina nyinaga na muthenya wa Sunday koragwo nyumba itu TV kuma thaa imwe cia utuku nginya thaa thita ngimurera show yake goco. God bless you. Amen. Tumuhorera uhuru wega. Thank you. Bwana asifiwe. Mwena uria mwathani akumio. Mwena uria Bwana asifiwe. Mwena uria hallelujah. Mwena wa kigongona mwathani agocwo. Mwena uyu muriega mwathani akumio na inywe. Ni njitagwo Nyiki wa Mugure ndi muini ndi mutangathi ndi MC. Ndiraigua thutha utangwanjia kuringa ciama ndiraigua ndina calling. Koguo na Sami ni murata wakwa muno makiria tondu niwe ingiuga twaine nake guku twathomaga nake ona ngoro ni BBI ti ati ni cukuru twathomaga koguo nikio njukite guku Ngai akimurathime na amuhe kuumireria. God bless you so much. Tumuhorera uhuru wega. Thank you. Mwathani agocwo andu ame kuri uguo inyu mukuri uguo ngari ni mwathani akumio muno aguoko uguo agikorwo gwi sawa guoko gwi sawa ti undu wa kawaida kuri mundu rakira kuri mundu ranyitwo ni ihuha hwai arege gwika guoko uguo kaigua guoko ta kungiruka koguo geka moko kaingi atia ni na njitagwo Kinyanya ndi muhonoku Jesu ni mwathani na ndi guku ni undu wa mundu gwitwo Sami ni murata wakwa muno akari gakwa ka mbere muthuri uyu niguo na kijira ni wega ogo ndwe na mbeca nyingi mundu ni akombaga hanini tondu mundu tari na mathire bururi uyu mwigeiga ni mukigu koguo ndirio muini na DMC na mwena uria ungi tukicemanagia kuria maranyona haria ndaikuru koguo kanjuria ciiku nguo icio ingi ciaku nguo ciakwa ni ici icio ingi ikoragwo ci cia wira koguo God bless you so much
tuguku ni undu wa gukiumiriria family no na Ngai witu hamwe nao. God bless you so much. Thank you so much. Asante. Tumuhurire wega. Na ndirona Martin wa Janet. Onawe oka, onawe mutangathi uko tuhingire hau atangathi. Yes. Nigetha tuthiete uguo. Turamenya ngi no ritwa haini no atwi mutangathi. Kahora. Ona mahorie. Hizi karasi kihoraga. Nĩ ihoragio. Ũndũire witũ nĩ kũhoria kaingĩ. Ũndũire witũ nĩ gũcihoria. Asante. Tuikaga tugacihoria, kega tutikwaria. Mwathani agocwo. Twera igũrũ koguo Mwathani agocwo wega. Andũ a gũkũ Mwathani akumio. Citagwo Martin wa Janet, tucemanagia gwa Kameme mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4 o nginya thaa 7, mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 9 o nginya harĩa 11 na nuthu. Gũkũ nĩ mũroragĩra Kameme, Kigoco mũroragĩra, macambĩki ma Kigoco nyoni ũguo guoko igũrũ, Ngai akĩmũrathime. Asante sana. Thank you so much. Tuhurire kaka. Thank you. Mufeje ngwendaga. Aya. Ngwendaga mufeje ni ungia introduce ginya Tony hau. Niguo. Tondu Tony ndamenyaga ni MC ni mutangathi. Niguo riu ni oke. Na ni ari TV yake itagwo Tony kuga ciothe. Ati umumereki wa ciothe. Uyu. Ni uyu. Ni oka ni. Haya. Ona Jaiburu no mutangathi na no mwene. Na no aguthondeka thuri. Haya, ndagĩtarĩ na wakirwo yuke ati moragia nĩrĩ. Haya, Mwathani agocwo mwena ũyũ. Agocwo ũyũ ũngĩ. Haya, ni marĩtwa makwa njĩtagwo Tony MC wa kũrĩa Kiambu. Na nĩndĩgĩkenaga mũno nĩ athuri nĩ mendaga gũtinda manyingĩrĩirie ũguo tondũ ndirĩ ũru na mũndũ, ndĩ mwanake mwega mũhoreri. Taraina acio ũngĩmuona harĩa no Ngai njuge nĩ wega tondũ wa Sami Gaitũ amũmĩrĩrie. Nĩngwĩciria tũkorwo tũgĩũka gũkũ mũno ta wiki ĩno yothe ndi mũthenya itanoka gũkũ twĩna Sami gũtigĩra kuona maũndũ mothe nĩ mathiĩ wega. Niĩ nguga tu tũtikũmũhenia atĩ tũrĩũkaga kũmũrora, tũkũmwĩra tu Ngai witũ okage kũmũrora. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you so much. Asante. Thank you. Sami na family yanyu poleni sana. Niĩ Sami twamenyanire akĩnyereria ngari yakwa ya mbere tondu uguo waigua Sami gũgĩtuĩka atĩ Sami nĩendagia ngari njerũ na kĩ na ngũrũ. No rĩu kũringana na mbeca niĩ ndathiĩte nacio rĩ akĩona rĩu ũyũ kũringana na mbeca iria nacio he gakari ke haha na nĩkagira kĩ mwene. Nĩ mwega gakari kagako kahana kora. Kahana kora. Kau akĩnjĩra rĩu rĩ ngiri cithi tabaĩrĩ mũbenje. Oyaga kakanyamũ karĩkũ? Ngĩmwĩra akone kanyamũ karuma bata nĩ nyamũ ĩke atĩa? Bata nĩ nyamũ ĩthiĩ. Niĩ ngiuma showroom harĩa Tosu. Na ngĩnyita barabara ya Kiambu Road. No gakari kau injini ĩkoragwo mbere ĩkoragwo thutha. Thutha. Rĩu niĩ ndonaga andũ a nduthi makĩnjĩra wa ngĩacia nĩo marakenio nĩ gaka. Kumbe nĩ kanjiri gwakana. Rĩu mandengeretie na mĩtũngi ndĩrogame nĩ karahĩa. Rĩu twakĩmenyanĩire hau no rĩu thaa ici nĩ athiĩte ũguo. Rĩu thaa ici maũndũ nĩ mega. Na rĩu Ngai nĩ wagĩtũtwarĩte handũ hangĩ. Thengiũ mũno Karanja wa Ng'endo nĩwe tũhete macini ici tugacokia ngatho mũno. Ndona Francis Wakuku twĩna investor ingĩ mũno gũkũ na Mofam ngwĩciria nĩ ũkũmahe handũ. Tiga kũmaka mũndũ wa Ngai. Naguo wĩra waku wathira. Thank you so much. Asante sana. Tũmũhũre rũhĩ rwega. Thank you Mufeje. Nĩ Ngai ũkwendete. Na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno tondũ rĩu wĩra ũrĩa ngũkũhete tiguo waruta. Wethiri ũngĩ tondũ nĩngũtigĩte ndakwĩra atĩ no nginya ũtĩteranĩte Kei Kamso na andũ a kanitha yake na nĩ ũkĩregire. Rĩu ndakĩrigwo atĩrĩ ngũgĩka atĩa Ngai. No nĩ tondũ wa hau twakinya nĩ ngwenda kwĩna arata aingĩ mũno maraigua Sami makarigwo Sami no etagwo mũturi gũkũ. Etagwo mũturi rĩtwa rwĩngĩrĩithio twamũbatithirie na rĩu arata othe a mũturi a bypass othe akina Jujes akina ao inyuothe ngwenda mũrũgamĩrĩrwo nĩ Mofam wa Mofam Fresh. Karibu sana. Tumuhurire rũhĩ rwega Mofam. Uka muthuri. Muthuri nĩ andeithirie mũno hangaikĩte mũno nĩ kana gaitũ kagĩte attachment. Gathomete biũ na nĩ kamũkũrinũ gakĩnjĩra nĩ mũkũrinũ ĩ ena kĩremba. Tathi uga ndauga aroke na aroka ndoririo kĩũria. Asanti sana. Thank you. Bwana asifiwe. Mũrega inyuothe. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Elijah Kamau Njoroge. Patron wa kanitha wa JCM. Mũciĩ ũyũ ndirĩ mũgeni tondũ
muthuri uyu ikarite haha gwitwo Tosu ni tukoretwo turi arata ihinda iraihu na tugakorwo ni tuceranagira tugathii gucerera aciari ni akoretwo akindwara nginya gwitu tugacerera aciari na ni tuthiite kwao na tugacerera aciari ake na ona uri hurukite haria no tumukorete muci tukigia na njoku twahurire nake hau na bishop wakwa akiuria ati niki uyu atake aiana taregairi na Ngai akiri mwega twaguo kwerwo ati nitukite turingi kwina judges mahogani kwina mundu witagwo Cactus na ndiramenya kana nderwo ndimahe marie kana nderwo njuge aria megukui kana ukwendaga ati MC tondu ni ndira kwaria muno no nyende mime riu muraika wakwa njira atiriri njite mundu gwitwo Cactus ama introduce na ni thengio muno na Ngai wa muoya murathi ni thengio patron tia guthie na wega tuikarie haha bishops aria mekuo family arata a mundu gwitwo Tosu ashirika JCM na ageni othe muriega mwathani agocwo njitagwo Kenneth Mbaria ndi CEO wa Cactus Properties twendagia migunda investors ukaiha na ihenya tondu na mathane mathire ni tha mugwanja kuhiriri ha na ihenya twike kaundu aka na ihenya judges ni nguona onawe Njoki uka supplier na Boni wa Dama ndirakuona hau Kenyanya nawe investor Bishop duke ha very fast tuchangamke Mr Mwangi tuchangamke Francis Wakuku tukwaje ha na Mr Murata wako wetagwo Bishop uyu atwaraga andu murimo mere 30 seconds mwathani agocwo ringi njitagwo Bishop John na ngoragwo rungu rwa Archbishop wetagwo Bishop Ben na Sami ni murata wakwa muno na ni ura wajitiria maguta ni mukuri no kinyerete yakuri no kiremba itari tondu mutu wakwa atugire ndungiohwo kiremba no na kinginyitirira handu Ngai amurathime muno na ndwaraga andu kuna maburi manaja guthoma wira gucera wanyona no kukumbukia ona njikarite thi Ngai amurathime muno muhuri uyu nake etagwo Mr Mwangi endagia maguta mere Ngai ni mwega na hindi ciothe citagwo Jeremia na njukite guku ni undu wa gitio gia Sami tumwitaga Sami wa Tos Motors ni murata wakwa na ni nyendagia maguta kuria industrial area no ti makuruga ni magari thank you tumuhuri makofi mega ni muigua uhoro wa judges mahogani ni mwanake wa ukwanyuki na ngofu geithania praise God ndetwo judges wa mahogani gwitũ nĩ haha Kaimba gwa Kũng'ũ na Tosu nĩ mũrata wakwa na Tosu ũthĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria twĩ hamwe nawe thank you muhuri makofi na ngũciri tondu ni matigarite aingĩ o maria mukamahurira makofi nginya tutige gucokera Francis Wakugu mwathani agocwo ringi ha maritwa njitagwo Francis Wakuku ni ndutaga wira wa kwendia nguku na cages ga space karia wina ko kanini wathie YouTube wethe Francis Wakuku TikTok Francis Wakuku na Facebook Francis Muirore Njeri njukire guku ku represent andu aria mahana ifofui ni tondu tukirora wothe ngwiciria no ni ndirathie na maguru mana ndina maguru mana na haria nja ndina mana koguo ndina ki manana koguo ni kuga hana gifufui kiria kina thumu wa kurathima ki andu njukire guteithiriria Sami tondu ni murata wakwa muno hatire handu andigaga ona ni ikaraga wiki akahurira thimu na tuyanda wa Bishop twendete muno witagwo Bishop Ben Ngai wa murathime na mwike wega asante Bwana asifiwe mwathani agocwo na njitagwo Waithira ithuĩ twendagia nyũmba njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa Sami Sami nĩ mũrata wakwa twaine nake mĩaka 10 na kĩndũ na nĩkĩo twĩ gũkũ Ngai amũrathime Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Isaac Mwangi nafanya interior huko bypass.
Ucio ona nĩ angeria mũno mũthĩ. Ndaragia. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe rĩrĩa tũracakaya no mwega, no mũndũ rĩmwe nĩ mwega, rĩmwe nĩ mũũru, no nĩ njũkire gũtuĩka mwega kũrĩ Sami na kairĩtu getagwo Biti gatumaga nguo, njũkire kũmomĩrĩria na njĩtagwo Njoki wa Kĩmarũ. Kĩmarũ nĩ baba na njuge Ngai amũhe thayũ amũmĩrĩrie nginya inyuĩ family. Niĩ ndĩ mwana biashara, nyendagia indo cia construction hardware. Ngai amũrathime. Tumpigie makofi. Onake etagwo Bishop. Mera ũrĩa wĩkaga. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo guo Cactus auga no marĩtwa makwa nĩ Karanja wa Mwangi. Ndutaga wĩra wa kwendia mahiga kũrĩa Ndarugũ na kambuni yetagwo Diamond Stones International. Tumpigie makofi. Boni wa Dama Mobile Spares. Gethani na warie Gĩkĩrĩnyaga ndũkarie Gĩthweri. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nijitagwo Boni, mũrũgamĩrĩri wa Dama Mobile Spares. Tukire kũnyitĩrĩra Sami. He's our friend. Thank you so much. Thank you so much MC. Asante. Thank you sana Boni. Ũgĩbange wĩra ndũgakime gũkũ tandĩkĩte mũkũrinũ ũmwe. Ũhoro ũgĩthiĩ wega nĩgetha thimũ ciaga kwagĩra ningĩ igakĩhoerwo raini igakĩagĩra. Na ũgĩkora mũkũrinũ agĩthiĩ mathimũ-inĩ ũkamenya thimũ ĩyo nĩ mũndũ ratunyĩtwo. Na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Na tũthiĩte ũguo tũtirihĩte ũhoro wa mĩario yothe. Rĩu ngwenda gwĩtĩkĩria aini othe ukai. Wasanii wote tafadhali na waomba kwa heshima kujeni. Wasanii wote tafadhali na waomba kwa heshima kujeni. Daktari J Iboro karibu sana. Uka Daktari J Iboro. Karibu. Aboto geithia Daktari J Iboro nigetha andũ makũmenye wega. Ngai mwega. Mũrĩega. Inyuĩ mwĩ kũrĩa mũrĩega Mwathani agocwo. Arĩa me mwena ũyũ thĩ Mwathani agocwo. Ta nĩ twĩkanei ũguo arĩa matarĩ ahonoku. Arĩa othe matarĩ ahonoku ngota ya wathini. Waislamu wote mahali popote mlipo. Assalamu alaikum. Marasta. Brother na sister. Wangwan. Watoto mpo. Watoto wote saseni. Muko poa Niko poa. Njĩtagwo Mũtaramu J Iboro, mũndũ wa iheo nyingĩ. Na ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ kũndehe gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa mũrata wakwa ũgwĩtwo Sami. Sami nĩ twamenyanire nake matukũ maingĩ na tũkoragwo nake kĩama kĩa aini, ndĩ mũtongoria wao gũkũ Nyandarua. Tondũ naniĩ ndĩ gũkũ gwitũ nĩ gũkuhĩ mũno, tondũ no area ici tondũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Karangatha. Na rĩu tũgĩũkire gũkĩheana policy citũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, twĩre nyũmba na arata a Sami mũgĩe na thayũ ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ atongoria, ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ mbeca, thayũ ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ mũndũ, thayũ ũrĩa ũngĩheanwo tu nĩ Ngai. Ngai witũ aromũhe thayũ nĩ tondũ wa kwehererwo nĩ my brother. Koguo Ngai witũ amũhe thayũ. Noho ndĩ mũini na ingĩheo kamweke no njende twĩre Sami, twĩre mwanake ũyũ ũkomete atĩrĩrĩ, nĩ tũrakwendete no Ngai arakwenda makĩria. Asante sana. Ucio to Daktari J Iboro no niwe mwene Jambo TV, niwe mutangathi, niwe urehaga imenyithia na we no nginya ũringaga ciama kũu. Rĩu koyera rĩu ũngĩtuĩka wa gĩthomo gitu no tũkwamũre ũrutage nginya ngoma ũkaroga mũndũ ũkamwĩra we utatoka mkoa ngapi. No ũhoro ũcio nĩ mwega, tupe kifungo. Ndikuga ũndũ. Reke ithuothe twĩre mwanake ũyũ tarũgamia DJ. Rwĩmbo rũu nĩ rwakwa. Reke ithuothe twakinya hakwĩra mwanake ũyũ nĩ tũramwendete no Ngai witũ aramwenda makĩria, tũmwĩre tũrĩ ithuothe. Ithe ti hega hau. DJ tũhe rwĩmbo.
Niturakwendete muno no Ngai arakwenda na gutiri ungigetha kuria utahandite reke tweterere o mundu na ihinda riake ciko ciaku ikume thutha kana niwe urauire karumbeta gake na riu ihinda ni ikinyu ni aratu gutiri ukarigia thi no tugacemania no ti na ihenya ntegereria miaka ĩrĩa watwĩrĩire onakorwo tũrĩ o ehia twĩ ciana ciaku ndũkomete haha ndangĩkũgoca Ngai wetĩrĩte wĩ Ngai wa arĩa me muoyo rĩu ihinda nĩ ikinyu nĩ ũratũtigire mũrata witũ hurũka no tũkonana gũtirĩ ũkarigia thĩno no tũgacemania mũrathimwo nĩ Ngai njĩtagwo mũtaramu Jaibũrũ rwĩmbo rũu kwanja ũngĩcoka studio na ũgĩthi unyita nyita no nyite wega mama wake na ngovu Muriega geithia yu niĩ njĩtagwo Simon kana naite Kei kana wa mabati kana ruo kana thithi njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Sami nĩ mũrata wakwa ũguo tuga tũke tũmũhe pole citũ Ngai amũrathime mũno niki guku nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũina tondũ ũndũ wa mbere Bishop Ben harĩa na nĩ atũtongoragia gũthiĩ kũhera mehia koguo no nginya wĩre andũ aya wui luo ona niĩ njigũrĩire kũrĩa ndĩ muonoku twende kazi Luo 90K here comes Geithia na thimũ hũrĩre anigakoa tondũ ndiũĩ kana no kamũici kana nĩ kagarũrĩire tũine mere tu mere matige mere tu mere matige Ruo ndoraga maica manakenete ngaiguaga ndarora wainaina witũ ũrĩa nyuire bangia kĩnyua bangia kĩmenyaga no rĩngĩ ũguo ĩmũnyarire no rĩngĩ ũguo ĩmũgũrũkie nĩkĩ gĩtũmaga nake inyuĩ mwĩnyarire nĩkĩ gĩtũmaga airĩtu inyuĩ mwĩanange nĩ ũmbũmbĩ na wana nĩ ũmbũmbĩ na wana Ihabu sekurevia harĩwe nĩ kawaida anyuire bangi thigara nginya kokeini wainaina witũ thoma na jaki nĩkĩ gĩtũmaga nake inyuĩ mwĩnyarire nĩkĩ gĩtũmaga airĩtu inyuĩ mwĩanange nĩ ũmbũmbĩ na wana Thank you naite Kei kam so muhũrĩre igũrũ wega tiga gũtua mũtigua wa nyĩmbo icio athingua Ngai na mũtieheraga hau nĩ Ngai mwega asante sana rĩu aini othe a gospel ngũmũhoete na gĩtĩo mũrũgame haha mũke nĩgetha DJ ahote kũmuona amũbange ndamũhoya na gĩtĩo kĩngĩ aini arĩa tũkire tondũ wa gĩtĩo gĩa Sami ũkai tũgũtiga o mũndũ ũgwĩtwo chairman Mũigai wa Njoroge na chairman Martin wa Janet maikarĩte thĩ aini acio angĩ othe ũkai nĩgetha tũtikaritũhĩre DJ ũkai Linus wazee wetu ũkĩro haha mũndũ wa Ngai warũgama kanjũra nĩ tũgatangathĩra andũ aya
Shiko Mwangi, karibu. Bernard, Evangelist Bernard Gatuthu, thank you for coming. Na nindero ndagathe ati mundu gwitwo Nesh na Hiram aria makoragwo matongoretie protocol ya Bishop Ben ni mehoire rutha tondu me handu megutumitwo nikio matari hamwe na ithui umuthi, koguo mwamukirira birambi ciao na apology ciao. So DJ Kinyanya, panga kazi hapa. DJ ndakuhokera mioyo ya andu aya utige othe ni Maina. Asante. Nikuoya na moya na gagayo karuta na thina ine pale ya guterera tukwe ibyo bihahuraga matyo wende jera no garo kayo tugeragiria thina wairoka ugarura ugakio tumurina nuri wa matiri fugai nuri wa matiriria nuri waike moko kyondo-inyo kola kiriveri no kamo yutangoro kego kone gutugerwa kuhoga kona matire hoto nuri nego kamoiro turature mahi kawandike madani unengere musaroro ya Isiraeli ya korire madonokete magatukia dhahabu magathonde kagisao kia mema kehoyage nuri wa matiri fugai nuri wa matiriria nuri waike moko kyondo-inyo akora kiriwe kambo yutamboro kego kone gutugerwa kuhoga kona matire hoto nuri mekorora. Roli wira wakwa na nirira juga ngai wakwa ni ahotaga mara maga mundu kana mahotaga icidinge kira nacio ninde kwa nyumbure tondũ nĩ kũraya ngai andutĩte na kũririkana ngai wataingĩita maithori nĩ kũimagini ndĩna na ruo rũnene na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩanjĩrũrĩire ndiarĩ wa kwendeka nĩta ndaiguĩrĩirwo rĩrĩa andũ a bata ndingĩoneirwo handũ tondũ nĩ kũraya ngai andutĩte ndirikanaga ũguo ngai wataingĩita maithori. Nituge ngai nĩ oĩ harĩa tũkoimĩ Mũthondeki wa njĩra nyũmũ iria-inĩ ũcio mũtũrũĩrĩri bahara nituge ngai nĩ oĩ Danieli nĩ ũira wa ma agũtumbũrĩra gĩtĩ gĩa cira kĩrĩa Jehova gacira ikarĩire gĩgatherũka mwaki ta gĩthima mũtũmwo wa Jehova mwĩhokeku ũtathaithĩkaga kana ũrerio na ndagĩko enda ũndũ wa ma nĩ mwaki tondũ ũguo ndũoyaga yaki. Tuone kazi DJ.
theno ya ngai madestiny kira ndaike gukira destiny opa nekyo twerirwo ni Jehova ngai theno tuikarage abe igere aemini korwo njitikanagia na andũ amwe ingĩakuire ngoro tene igere aemini korwo njitikanagia mami ndanathinĩkanio ndananinwo hinya ũino Ngai nĩ atũmaga atĩ igere aemini korwo njitikanagia na andũ amwe ingĩakuire aigere aemini korwo njite hora karo ya guoko no ikarĩte thĩ ũguo hora ũguo ndokĩra ndĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩmenya atĩ tikwa Aya, makofi kidogo. Hora roho kidogo. Yesu Kristo hakuita uachane na dhambi yako. Ithuĩ twĩ ng'ondu Jesu nĩ mũrĩithi rũcinĩ mũrĩithi arikũragĩra ng'ondu ciake nĩguo agacirĩithie rũcinĩ mũrĩithi arikũragĩra ng'ondu ciake ithuĩ twĩ ng'ondu Jesu nĩ mũrĩithi amenyaga ũrĩa gwĩka na tuinũke thayũ ithuĩ twĩ ng'ondu Jesu nĩ mũrĩithi amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne ĩcio njĩra-inĩ mũrĩithi ũrĩa mwega athiaga mbere nĩguo ng'ondu nacio ĩcio njĩra-inĩ mũrĩithi ũrĩa mwega athiaga mbere nĩguo ng'ondu ithuĩ twĩ ng'ondu Jesu nĩ mũrĩithi amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũ na tũinũke thayũ ithuĩ twĩ ng'ondu amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũ na tũinũke thayũ. Aya, hũra rũgĩro rwaku wega ũguo, hũra rũĩ wega. Niĩ nĩ
ndanaigua na matũ makwa ũrĩa wĩkaga maũndũ waneka hĩndĩ ĩyo ya tene Ngai wakwa nowe waingatire thũ iria ciathĩnagia aya tũine hamwe maragariũrana moyo wakwa nĩwahũĩte mũno nĩ ũndũ wa kĩeha namo maitho makwa makahoerera Ngai cioneki ciakwa nacio ikarũgama manĩ haya tũine arahuka woe gona itimo lyaku asante. Asante sana, thank you Evangelist Bernard Gatuthu ni tondu wa gutiriha mwaro ucio na ni ndona tumana Jimmy Mogo na ndanakorwo ina ono ni njui ni agugicoka ha o ringi tondu niwe uguturehera baba witu wa wini na maundu macio mangi mothe ni mega gutigite o mwena umwe wa representative wa kanitha witu wa kuria Thika Road na riu ngukwihoya na gitio kinene wa Musa mutumia wa mutungatiri witu na kanitha yothe itu ya Thika Road kindly tusimame. Uka we maundu maya mendaga utheri andu ungikorwo ni wate wareti yaku ndanegerwo ni muthuri uyu na ni ndi nayo amenya kana ĩ kĩndũ kana ndĩrĩ no niĩ nĩ ndaneo ũke na ndĩ mwĩhokeku ndingĩmĩhutia. Asanti. Ona kanitha witũ wothe wa huruma wa AHGCC ũkai haha inyuothe ũkai AHGCC ũkai ndĩrenda tũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai na nĩ mũĩ atĩ Archbishop witũ ndarĩ ũndũ ũngĩ atwĩraga tũrĩkie wĩra arute wake nikio kiratuma muneta mwena ihinda inene no ti ihinda inene riho no ati Archbishop witũ arugama arutaga wake arikitie. Thank you. Oka ina ha nigetha tumwamũranie okai ino ni kanitha itu ya Rugongo na ya Thika Road na oro cio ni mwega ngumwitikiria atiriri muine rwimbo tucoke tunengere wa Musa na tucoke ningumunia mundu ucio ngitukunengera riu rutongoragio nu uyu ndagitongoria rwimbo wira wake ni thimiti na maiga ni ngaire asa rekeregere ruthu tuthi na mbere wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua wega mũno tarume gwĩka njambo thiĩ ũkinye wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua wakirĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ wahota Saitani ũthiĩ ũkinye nĩ ũgakena wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua ndukarwara mwĩrĩ waku nĩ mwerũ ũmenya ndũgakũra wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua mathĩna manguo nĩ magakweherera mathĩna ma nda nĩ ũkaninĩrwo biũ wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua riri wa Jehova nĩguo ũtongoria mwathani ũcio ũkagerie wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua njarekeire o matu-inĩ hingo ciothe no igũrũ hingo ciothe no kũhoya ĩra mwathi andware igũrũ mwathi njoya ũndongorie matu-inĩ ĩkũkwega
gwegekeno mwathi nemathitoya udongorie ingethio ndongoretie iragerio matu-inĩ ikuthie nginya ngakinya kuo mwathitoya udongorie na wĩtĩkio matu-inĩ ikundu kwega gwĩkeno mwathi njoya udongorie ngakinya kuo ngakenaga ngĩhurũka matu-inĩ tondũ igũrũ kwĩna ũtheri tena arĩa matũũraga kuo mwathi njoya udongorie na wĩtĩkio matu-inĩ kũndũ kwega gwĩgĩkeno mwathi njoya udongorie mũiguaga kĩra mwathia warĩ igũrũ hingo ciothe no moya ngera mwathia warĩ igũrũ mwathi njoya udongorie ewa matu-inĩ kũndũ kwega gwĩkeno mwathi njoya udongorie niĩ ndiendaga gũtwarana na mathangania na iguoya akorwo inyuĩ nĩ mwendaga niĩ nyendaga o matu-inĩ mwathi njoya udongorie na wĩtĩkio wa matu-inĩ kũndũ kwega gwĩgĩkeno mwathi njoya udongorie. Mwathani Jesu agocwo. Haleluya. Nĩ mũranyona inyuothe abishofu aitũ kanitha arata aitũ family ya Ndũra mũrĩega. Niĩ ndoya kamweke gaka ndarũgama nĩgetha heane rambirambi andũ acio othe twaina arĩa twĩ haha na arĩa tũtarĩ haha nĩ tondũ family ya Ndũra nĩ tũhutĩtie na njĩra nene na andũ aya nĩ amagegania nĩo matũmĩte tũke gũkũ tondũ Mwaũra nĩ mũrata mwega na Mwaũra nĩ akobetie mũtugo mwega tondũ ũrĩa arakorire andũ ao magĩikara nake Mwaũra nĩguo araikarire. Rĩrĩa tũrambĩrĩirie gũthoma na gũkũ Thika Road Mwaũra nĩ okire umĩte a family yao thutha brothers na sisters na tukiona Mwaũra nake ahana o ta andũ ao na guoko kwa Mwaũra nĩ gwatambũrũka mũno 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 tondũ kanitha witũ wa Huruma nginya Naikuru nginya kũguothe nginya Juja nĩ tũkĩte nĩ tondũ wa family ĩno. Mwaũra koguo nĩ arakobirie mũtugo mwega na nĩ tũkũrehe rambirambi citũ ciothe family ĩno mũigua atĩ ona ithuĩ twĩ hamwe na inyuĩ na nĩ tũrehete rambirambi citũ ciothe na Mwaũra ndorĩte Ngai ndarĩ handũ ateaga kĩndũ. Mwathani agocwo. Mwaũra ndorĩte tondũ gũthiĩ kwa Mwathani ti kũũra. Rĩu tũkuga Ngai wa muoya mũhe ngoro ya gwĩtĩkĩra na mumenye atĩ Mwaũra onake no arethondekeire na no nyende tũtũkie Mwaũra wa gũtambũrũkia guoko agakinyĩra andũ aingĩ tondũ ũyũ nĩ kanitha wa magegania. Ngai wa muoyo amũrathime inyuothe. Thengi wa Musa witũ no kinyie ngeithi citũ kwĩ mũtungatĩri witũ wa Thika Road ũmwĩre tũrĩ akenu. Asante. Tũmũhũrĩre rũhĩ rũngĩ rwega. Mwena ũcio ũngĩ tũkwarĩrio nĩ Mr. Daniel Tirango. Karibu sana my senior. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega mũno. Karibu karibu karibu. Asante. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Itugethani ũguo ithuothe. Amen. Marĩtwa makwa nĩ Daniel Tirango. Nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndehe our condolences cia family yakwa na family itũ ya Nyaga na nĩ tambĩte ĩkaingĩra thĩinĩ wa family
ino ya Dora tondu riu ni ciana cia gucitaga mama anko tondu muiritu umwe wa gikaro giki akiri gwitu Wini akaikio ni Joshua mwathani arogocwo kurera birabi cia kanitha witu togo cia gwetwo na tugie ati muthenya wa umuthi ni muthenya wa guturirikania ati tuli agendi na ahituki muhuro wa riua tondu mwaura mwana ni mwanake o munini na otoguo kuragithie ona ni ndikimuwi for quite some time uguo thitha twiharirie ni tondu ni rugendo tunyitire ithiguo tuinaga twerekeire ku o matuine uguo mundu akae kwigwatira thi ta ya guturwo tumenye ati tuli ahituki tondu mandiko maugaga ati o toria mahua marirukaga magacoka mageka atia no uguo na ithuĩ tuhana uguo mundu harie ngoro yake nigetha hira ria kuria kinya ugagithi guturania na mwathani tuge andu othe magie na thayu na kirathimo kia Ngai kiroko hamwe na inyui ithuĩ othe twi hamwe ni undu wa utungata uyu tondu ni wa kirathimo. Asante sana. Thank you very much. Nitwakera ni tondu wa hau twakinya na riu tondu nani ndi mundu mugi na ninjui guku ni Nyandarua rira niro nikaga tarira aceni uguo ugacoka raini igathi karehe thina uguo riu na gitio giki ngoda inyuothe murugame na iguru nigetha twambe turehe the one and only the chairman of the board etagwo Muigai wa Njoroge OGW kusema na kutenda yote yawezekana nigetha riu nake oke aturingithirie ciganona nigetha tuingire tuthie teguo nginya kiugo-ini kia mwathani. Karibu sana tumuhure ruhiro wega yote. Thank you Peter. Ndama withe nyuothe muriega agwo kogwo tutiri uthu cokia thutha ngeithia rimwe na ringi na ria gatatu Ngai witu arogocwo njitagwo Muigai wa Njoroge na njukire muthenya wa umuthi nigetha nyumagarie brother eno ona korwo ndiramuwi ni njui murata wakwa na muru wa nyina wetagwo Sami na nikio njukire. Sami ni murata wakwa na nigitio giake gitumire njuke tondu ndari andengura anjitaga baba no ni baba ekiumaga kindu tutiri twacemania kahuta wona aigana uguo nikio gitu nguceithia kimurekererio ke Nairobi ari o mundu mumacuka atiguo baba naturutite wira muno Bishop Ben ha nyitirire mundu uyu muno yuka JCM tigwo iganaga ni uri kiara gia kunorithia Ngai akurathime ona ngiaruka mundu gaka getagwo Toni thutha wa mwaka umwe gekuigana uguo Ben tweraga mundu gaka gacenjie enda kunengera mwana uyu Ben na undu anya na hotira nengere irio muoe aigana karangu dio ona yo kindu tondu mathaa ni mathiu muno ngwenda tuine rwimbo rumwe rwitagwo hinya wa mahoya na tutukanie uguo ningumenya gwika ndahe ndagika 5 tu ningucihuthira wega ndona karangu ni akinya mukurino murata wakwa ndirona magego karibu sana karangu eni yua mwejuragia ngwataniro ya mundu na Ngai nikiki metoragia na mundu ni wa methagia nawe okeku wa Ngai turawe murumu ngoria matana atia na mundu wa methagia rimwe riria Jesu nire mutino we akuye eririe ruto mahoe matikagwe mageri-ini tithirukuya no kuo kungituma ngariro igai ria wega wa mwathani rigukwina ithuothe ni hinya wa mahoya tumitane ogwana ni hinya wa mahoya ukinyukitha gikinya ndirona ngagire kande mbere ya munyuki gukiria maru makwa njukiraga ho. Hallelujah. Yesu tana pereria wera ke ukotheto ahoire kirima-ini matuko mirogona iyere tumetirie magerio magoma ona muru wa Ngai ni yoere mutenyiria ari maita maigana
nĩngakwĩra nĩ hinya wa mahoya tũmĩtane ũguo nĩ hinya wa mahoya ũkĩnyũkithagĩnya ĩronongagire kande mbere ya mũnyũmbi ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga gũtirĩ kĩrĩta gĩkĩwaire gĩgwĩtandĩ nĩ ũkanjĩtĩka wĩ matu-inĩ gũtirĩ kĩrĩta gĩkĩwaire gĩgwĩtaga na mwĩrĩ ũkanjĩtĩka na roho ndũ makĩũka hinya wa indo na ũtonga niĩ nĩ njũĩ kũndũ njĩtanaga na ngetĩka tũranjita maithori mbere ya mũnyũmbi tũrandĩnyĩtie mbere ya ũteithagia hinya wa mahoya tũmĩtane ũguo nĩ hinya wa mahoya ũkinyũkithage ĩronongagire kande mbere ya mũnyũmbi ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga ũtanĩte ngũgwa mbere yaku na igoru ndũgaire tugĩgirĩkaga tondũ Ngai wakwa nĩ mũiya wamona wanyona ndũkangũthaire ndĩnyihĩtie ndũkanduĩra na maka wamenya atĩ gĩthĩ ũkũngũĩrwo thĩ nawe nĩwe wakũbangĩrwo nĩndĩriragĩria mũno kũgĩa na ngoro ĩhana yaku niĩ nĩndĩriragĩria mũno kũgĩa na ngoro ĩhana yaku no nĩna wakwa nĩ atĩ Ngai gũtirĩ yũmbarĩ mwena wendwo nĩ ndĩrombire waciarirwo nĩ ndaciarirwo mwana tani wa mũtumia Ngai Ngai atuĩka mũtheru atĩa atiriganĩirwo arutire wĩra mũnene niĩ nyoneke ona niĩ wendani nawe ũguo ikwa mũtego wendo tũcũngĩ onake tiga ndĩthiĩ na njarĩke akerie na kĩroko Mwathani anakinya hau kwenda kũgwa moko-inĩ maku yaturaga mũndũ mũthingu ũrĩa wekire Iburahĩmu mbarirĩria makwa gũkenia na mwĩrĩ gũtungatĩra na wĩigũrũ wakwa wanyama mũira ihoete Mwathani ũhoro wanakinya hau kaba kũgwa moko-inĩ maku ũhoro wanakinya hau kwenda kũgwa moko-inĩ maku yaturaga mũndũ mũthingu ũrĩa wekire Iburahĩmu nĩũmerirĩria makwa nĩgũgũkenia na mwĩrĩ gũtungatĩra na wĩigũrũ wakwa wanyama mũira ihoete asante tumuhure ruhi rwega gukira ruu
Thank you na asante sana. Baba witu muigai wa Njoroge ni tondu wa guka gutia mwana waku wetagwo Sami ni wikite wega muno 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 muno, na ni thengio ni tondu wa kwira Bishop Ben atuere Tony kwaria Ngai ni onete, Ngai ni onete, ni mahoya maitu tuoragia ni mundu agateithika nawe Ngai ni werehe, mwathani ni werehe, ni watwehereria o gitango o kimwe kia miturire keria mau asante sana, na tuguthi tuthiite uguo turathi tuingirite kigo-ini kia Ngai. No riu ni ngwenda tondu ndona Karangu nioka utwikire rwimbo rugaga ati wahotanirwo bara nĩ tha. Twikirire tu twaguthaitha DJ says more. Wahotanirwo bara nĩ tha na inyoke Ngai nĩ tha ĩna inyoke igũtũra mũthingu nĩ tha Ngai nĩ tha idukona inyaku nĩ tha Ngai nĩ tha ĩririkana mwathani nĩ tha Waheo muciĩ mwega nĩ tha na inyoke Ngai nĩ tha na inyoke Ngai wagĩa mũtumia mwega nĩ tha na inyoke Ngai nĩ tha na inyoke Ngai wagĩa mũthuri mwega nĩ tha na inyoke Ngai nĩ tha na inyoke Ngai nyaku ni na inyoke Ngai nĩ tha na inyoke Ngai urora uguo tuinakia mũico rĩ waheo ngari njega nĩ tha na inyoke Ngai nĩ tha na inyoke Ngai na inyoke Ngai nĩ tha na inyoke Ngai nĩ tha na inyoke Ngai nĩ tha na inyoke Ngai idukona inyoke nĩ tha na inyoke Ngai nĩ tha na inyoke Morungu, thank you. Asante. Asanteni sana tumahorre irohero wega. Thank you and thank you very much. Tudite nigetha tuthie tuiguite kiugo kia Ngai. No riu ndenda kurehe the chairman, the Akorino fraternity, kusema na kutenda. Etagwo Martin Janet HSC. Kusema na kutenda. Kusema iko. Karibu sana. Bwana chairman. Tumahorre wega. Kadu atie bora nisi. Asante. Thank you MC witũ. Iko. Wambere nĩ gũtĩa my bishop mũrata wakwa Ben, tungatĩria kwa bishop na tungatĩria othe kĩgongona gĩothe
na rĩo okĩte gũcakaithia mũndũ ũgwĩtwo Sami mũrata wakwa. Ndĩreciria rĩtwa andũ aingĩ arĩa moĩ Sami matiamũĩ hĩndĩ ĩrĩa ndamwĩtaga Sami wa Kahaya kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Njata. Tũgĩũka ũguo tũgĩũkanĩtie nake kinya gĩkinya handũ agĩcenjia kambuni mena mũrata wakwa wĩ harĩa wĩtagwo etagwo mũmũĩ ũcio nake etagwo Tony Watos, makoragwo me hamwe nake na magĩcenjia kambuni makĩmĩta Tos Motors, na brother tũtũranĩte nake mũno ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno, na o toguo wakĩigua atĩ nĩ arutĩirwo wĩra mwega nĩ mũndũ gwĩtwo Bishop Ben. Ũguo nĩguo tũkuga ona ithuĩ Akorino no tũmũrutĩire wĩra mwega mũno kũmũrora hapa na pale na kũmenyerera kĩremba to kĩanathiĩ, no Ngai witũ nĩ akĩgitĩrĩte. Rĩu niĩ ngwenda tũkĩre na igũrũ tũgoce Ngai tu nĩgetha tũkaribishe wega wa Ngai nĩgetha nake Bishop eharĩrĩrie nĩgetha tũnengererie kiugo kĩa Ngai. Ĩro ũcio ũngĩ tũrenda kũgoca Ngai, mwĩre wega kũgoca Ngai, na ĩkorwo nĩ mũndũ ũragoca ndũgokire, no korwo nĩ Ngai wĩke atĩa ũrore ũcio mũriganĩtie ũmenye mũndũ wĩ haha mbere aretwo Zakaria ndangĩũkĩra, no we ti ũndũ wĩkĩte mwega mũno nĩgetha ũkorwo wĩ hana ũguo. Nyita ũcio ũngĩ moko, nĩ wamũnyita yes. Na tondũ mũndũ gwĩtwo Karanje gũkũ microphone nayo wa mawe gũkũ na arĩa angĩ mekũnyita microphone tũgoce Ngai, na mũndũ wothe wĩ muoyo na kũgĩa mũrwaru tu wĩtĩkĩre gũkĩra tu na magũrũ maku tũgoce Ngai. To ti Martin wa Janet ũragoca Ngai. Waigua handũ ndagwĩta Martin wa Janet ndũkahũre hi, no akorwo nĩ Ngai tũkũgoca ũkĩre na igũrũ ũmũgoce tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũcoke we moko maku na igũrũ ũguo, oya guoko gwaku na igũrũ ũguo, kanua mwera mwathani nĩ wega nĩ gũkorwo ndĩ muoyo, nĩ tondũ ũyũ nĩ egũthiĩ mbĩrĩra no niĩ ndĩ muoyo. Ndahũrĩra Ngai ũcio witũ rũhĩ rwega, ndahũrĩra Ngai ũcio rũhĩ mwega. Ũcoke ũtumũre kanua mwĩre nĩ thank you na kanua kana mwĩre thank you. Andũ me muoyo matiaragio mwĩre nĩ thank you. Ndĩrenda njigua andũ a gũkũ mũkĩarĩrĩra nginya Akorino itũ uga nĩ wega Ngai nĩ tondũ ndĩ muoyo. Oya guoko gwaku na igũrũ ũguo, ĩkĩra mũtwe-inĩ wega, mũhũrĩre rũhĩ rwega, ũcoke tumũre kanua gaku mũhũrĩre cangwe na thigĩrĩgĩrĩ. Hallelujah. Rĩrĩa twĩre Mwathani hatumĩte nĩ mahoya haha tũrathi no ma tũnyitĩre nyĩmbo ithatũ ũguo nĩgetha nake Bishop akorwo akĩharĩria nĩguo twende sasa wakima kũbikia nĩ twakwambararia Jehova. Aya guoko gwaku
tendero anaire maro gakoide delaga ibotogoria ake Yesu evote ago tokia yedikata kana yote Imana ni wadarura Ewaba mabena mangetewe Iwana twa Batana mwewaro Ewasai ngarito Wasa Ibaba ni wadarura Mabena Etwa bata Woko yoro Kila mtu mkoroju Osiongai Egiri nangirisio nokio Esiana siada iratuma Wasai Etoina Waikare thi tondu njui ndungata ya Ngai irarugama haha oya guoko gwaku uguo oya guoko gwaku uguo oya guoko gwaku uguo oya guoko gwaku uguo tumuthathaie na gifungo kia rwimbo ndukanoge ni kuoya guoko tondu ni Ngai woeire ti mundu tiga wari mwena wakwo ndoerera ucia ngoro yakwa nisingia waguo wakwego tiga wanja kanyera gatele emove
igonyo iguru ya maondo mothe wewe Ngai wikaga magegania mwathani wiyuwite na nikio ngoro citũ ngoro yaku ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe rĩu ngũthengereire nĩ nyonetio rĩa wĩka arata ũmahithũrage hitho mako njaro ciothe mwathani aguohagwo kũrĩa igũrũ njaro ciothe mwathani inua mikono igũrũ nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ twagwĩtia presence yaku mwathani na nĩkĩo ngoro citũ mwathani nĩkĩo ngoro citũ mwathani nĩ kũmenya we wĩ Ngai kila mtu mkono juu ya hewa waguo koguo nĩ wega Ngai nĩ wega mwathani tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku mwathani hinya waku wĩikũrũke thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai ĩkwĩrĩirwo wega waku wĩikũrũke thĩinĩ wa bishop agĩtwarĩria hinya waku wĩikũrũke kũrĩ andũ arĩa matũthikĩrĩirie ona aya mokĩte mũthenya wothe oya guoko waku na igũrũ ũguo nĩtwetie hinya waku mwathani nĩtwetie wega waku mwathani nĩtwetie beba yaku mwathani nĩtwetie wega waku mwathani nĩtwetie beba yaku mwathani nĩtwetie presence yaku mwathani nĩtwetie thayũ waku mwathani nĩtwetie hinya waku mwathani nĩtwetie wega waku mwathani nĩtwakũhũrĩra rũhĩ mwathani nĩtwakũhũrĩra rũhĩ mwathani nĩtwakũhũrĩra rũhĩ mwathani nĩtwakũhũrĩra rũhĩ mwathani nĩtwakũhũrĩra mwathani mwathani nĩtwagũtĩĩa mũno nĩtwagũcokeria ngatho thengio tondũ nginya mahinda-inĩ maya we wĩ Ngai na ũgũtũũra ũrĩ o Ngai. Our spiritual father Bishop Ben agĩũka gũtũgaĩra kiugo kĩrĩa mũrathimĩte nakĩo twahoya warĩrie ngoro yake na Roho Mũtheru aharũrũke thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ. Nĩtũkwenda kwarĩria family ũmahe hinya ihinda-inĩ rĩrĩ magĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku. Ona ithuĩ tũkire mwathani kũnyitanĩra hamwe nao ndaho na ithuĩ tũhe hinya no tũhingũre matũ na meciria maitũ na makĩria ngoro citũ nĩgetha kiugo gĩaku kĩone handũ. Twakĩhoya mwathani roho wothe wa ngoma ũrĩa ũkaga ũkĩambararia igongona-inĩ ta rĩrĩ rĩa mathiko nĩgetha gũkagĩa na gĩthagathago kiugo gĩaku gĩkaga handũ gũkagĩa mwathani Jehova Ngai na disunity nĩtwaregana na roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndungata yaku ĩkĩrũgama ũmĩhũthĩre na makĩria mwathani we ũmũhe hinya na we ndakonekane no rĩtwa rĩaku rĩgocwo nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe rĩa Mũriũ ona Roho Mũtheru tũhona nyingĩ makĩria twacokia ngatho. Amen. Let us appreciate our bishop as he comes here to share the word of God with us. Karibu sana bishop. Amen. Asante. Tunaweza kuketi katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Mwathani arogocwo. Wale wako mbali Bwana asifiwe. Amen. Ukiro cio murigainie mwire no agaithio ni Bishop Ben wa JCM uria we ngari ya kuhaica. Amen. Our Archbishop Archbishop Paul Kamwaro na atungatĩri othe arĩa mokire nao kuma kanitha witũ wa Israel na makanitha mothe ma Gĩkũrinũ marĩa marĩ gũkũ makanitha mothe marĩa mathiagwo nĩ andũ aya angĩ na kanitha wothe wa Macakaya. Mwathani arogocwo. Rĩu ũcio ũrakira no ngaraigua ta ndĩrauga watoria gocwo. Mwathani arogocwo. Wa mbere nĩ ngũtĩĩa Ngai mũno nĩ tondũ wa mweke ũyũ Ngai witũ aheana na twacokanĩrĩrio nĩ Zach nĩgetha tũke tũririkanio ũhoro wa rũgendo rũrũ.
na nĩ ngũkenera Ngai mũno nĩ tondũ nĩ ndĩragĩte na ihinda rĩega rĩa kũmenyana na Zack kũgerera Sami mĩaka 2 mĩthiru, tondũ kanitha wa JCM nĩ hĩndĩ ũrani na mĩaka 2. Mũkũrinũ wa mbere kũingĩra kanitha wa JCM na agĩtua matua nĩ arĩtungataga kanitha ũcio arĩ Sami na nene wa Sami nene. Nĩo mokire na bamĩrĩ ciao na magĩũka na ciana ciao na atumia ao, na ngĩkĩmera niĩ nĩ ndoima kwa Idi, na rĩu nĩ ngwanjĩrĩria kĩgongona haha itũra rĩa bypass. Na gwĩciria kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kanitha witũ Sami atĩrĩte mũthenya ũmwe tu, na mũthenya ũcio atĩrire ti gũtĩra, nĩ niĩ ndamũtũmire agathome kanitha wa Nyahururu mena Mr. Mwangi na Mofam. Ngĩmera mathi mone kanitha witũ wa Nyahururu wambĩrĩria wĩ mũnini, ngĩmera thiĩ imuone ũrĩa mũhunjia ũcio arahunjia kana nĩ arahunjia ũrĩa tũhunjagia. No nĩ ngũkenera Ngai mũno tondũ kũgerera Sami nĩ ndamenyire aciari a Sami, mũthee na maitũ, na nĩ thiĩte kwao na tũkagĩa na ihinda rĩega na tũkarĩanĩra na bamĩrĩ ĩno yao na ciana ciao. Na hĩndĩ ĩyo twagĩire na ihinda, ngwĩciria nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩa mũico na Zack kĩndithemba-inĩ, na tũgĩikara na Zack na tũkĩarangia o ũrĩa andũ makĩaragia mĩario. Ngĩkĩmũria Zack, mũciĩ ũyũ ndarora nĩwe ndĩrona wĩna mwĩrĩ mũnini. Ngĩmũria kaya angĩ makuahaga nja makĩrĩa, na tũgĩtheka mũno na tũgĩkĩaria mũno na Zack na tũkĩgĩa ndũgũ yarĩ njega mũno. Na nĩ ngwenda kuga bamĩrĩ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ yakwa ya hakuhĩ mũno, nĩ tondũ ona maitũ nĩ arĩga gũka gũthoma gwitũ kanitha. Nderire Sami amũrehe na akĩmũrehe, tũgĩthoma gwitũ kanitha na tũkĩgĩa na ihinda rĩega. No na rĩrĩa mũthee ararĩ mũrwaru no tũrakĩmũroraga mũno. Ningĩ matikĩra kũraihu nani, tũkiumĩte itũra rĩmwe. Gwakwa mũgũnda nĩ haha injinia haha hetagwo Karoroha, au nĩho gwakwa, arĩa mangĩtukĩrĩrwo no mũrare. Na mũthenya wa ũmũthĩ njũkĩte kũmĩrĩria bamĩrĩ ĩno na makĩria nyũmĩrĩrie Sami. Niĩ ngwĩciria twamenyania na Sami kĩndũ mĩaka 18 mĩthiru, rĩrĩa Sami enjaga kĩnyũthi Mwĩki, na nĩ nĩguo ndendagia kaseti ciakwa ndĩna nguo ndarũku na mũkwanjũ ndĩhakĩte ũthiũ. Hĩndĩ ĩyo nake Sami arĩ na kĩnyũthi atangĩathiũrũrũkirie mũndũ ũrĩa arenja, nĩ amwenje mbere marĩkanie, mũndũ ũrĩa ũrenjwo ambe okĩre, Sami aingĩre rĩu na thutha amwenje, na gũtirĩ gũthambio, nĩ hakwo thibiriti ũthiĩ ũkiugaga mbu. Na mũthenya ũmwe tũkĩaria na Sami tũhurũkĩte ũguo atarĩ na customer, niĩ ndĩ mũnogu mũno tondũ aumĩte taũni magũrũ nginya Mwĩki. Nĩ nderire Sami ciugo ici na nĩ ariciririkanaga. Ngĩmwĩra Sami tũtikarĩkĩrĩria ũndũ-inĩ ũyũ, na ciugo icio hĩndĩ twaciririkanire twĩ gwakwa tũkĩrĩra mũno. Ngĩra Sami nĩ ũririkanaga twĩ Mwĩki ngĩkwĩra tũtikarĩkĩrĩria ũndũ-inĩ ũcio. Noguo nĩguo Ngai atũteithirie na Ngai agĩtũiguĩra tha. Na mũthenya wa ũmũthĩ tondũ gũkũ gwitũ nĩ ndĩkũĩ, ũguo mwanjia kũigua no tũthikane na mbura. Na nĩ tũkenaga tondũ itũra rĩrĩ nĩrĩo rĩmũheaga inyuothe irio. Na maitũ nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria ngwĩre na ciugo ici, Ngai nĩ egũgũteithia mũno, na ndangĩkwehereria Zack atoĩ ũteithio ũrĩa ararehaga kũrĩa ũriumaga. Nĩ aharĩrĩirie guoko kũngĩ, na akorwo ti kũharĩrĩku, o moko marĩa marĩ mũciĩ ũcio nĩ kũrĩ moko ekuongerera hinya. Na ndũngĩrĩa thĩna nĩ ũciarĩte mũno mũno. Na ũngĩona ta matanoka, ũka kanitha ũthome, ũgere ikũmbĩ rĩa Ngai, nguongerere 5,000 wĩinũke, na nĩũĩ nĩ ngũroraga. Ndũkanaigua ũkĩhinyĩrĩrĩka tondũ nĩ ũciarĩte ciana nyingĩ mũno. Na tondũ ndinenda kwaria maũndũ maingĩ, ndĩrenda kũrehe kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ mũno. Tondũ rĩrĩa ngũikarĩte harĩa nĩ ngwĩciragia ũhoro wa Zack mũno,
ndarora Zack tutiganite nake na mwaka umwe niĩ ndirakũngũagĩra mĩaka 39 mũthenya wa ira na ndarora Zack niĩ ndona future kana ũtũũro mũnene mũno wathiĩ mbĩrĩra no ndacoka ndeyũria atĩrĩrĩ Ngai atangĩroire Zack rĩ ingĩrendire o eu tori ũcio ũngĩ nĩ ũngĩrendire gũthiĩ handũ hake nginya ciana ciao ireka atangĩroire Zack mũrendaga o eu. Praise the name of the Lord. Na rĩrĩa ngwĩcũranagia ũhoro ũcio nĩ ndaigua ndĩmũhunjĩrie kiugo gĩkũnyararithia ũrĩa mũhana. Bwana asifiwe sana. Ĩro ũcio mũrigaine reke twĩnyarare. Nĩ tondũ ndageria gwĩciria ndathikĩrĩria mĩario ĩrĩa ĩrario haha ndaigua mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire kũrĩa Zack ararutaga wĩra oiga kaba Ngai angĩramuoeire arĩa mamũgiaga atigĩrio Zack no ngwenda kũmũmĩrĩria ndĩmwĩre onake Ngai ndendete kĩndũ kĩu na nĩkĩo oigaga ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia o tiga ihinda rĩa kwĩrira rĩgakinya. Bwana Yesu atukuzwe. Na ndaigua ndĩmũhunjĩria atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kĩriga kĩriku mũno kĩrĩ thĩinĩ wa mbĩrĩra. There is a mystery in the dust. Bwana Yesu atukuzwe. Nĩ kũrĩ kĩriga kĩnene mũno. Kĩriga gĩkĩ gĩtirĩ kĩamenywo nginya nĩ Archbishop ũyũ mwamũre. Niĩ ndĩramũrirwo Bishop ndikĩũĩ. Arĩa maragia maũndũ ma ũndũire matiũĩ. Ona ngomi icio matiũĩ harĩa cikarĩte. Nĩ guesswork. Ona ithuĩ nĩ guesswork twĩkaga. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na ũma wa kĩrĩa gĩthiaga na mbere mwĩrĩ ũyũ waikũrũka tĩri-inĩ. O tiga Ngai ũyũ wombire thĩ na igũrũ. Praise the name of the Lord. Na nĩ ngwenda ũrĩa wĩna Biblia ahumbũrĩrie Koherethu 3. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa ngũikarĩte harĩa nĩ ndeĩkĩra ithandũkũ-inĩ rĩrĩ na nginya njikarĩte haha ndageri gwĩciria mwĩrĩ wa Zack wĩ mwena ũrĩkũ na ndakomia mwĩrĩ wakwa ho ndanyarara maũndũ marĩa mũndũ etũgagĩria namo ndanyarara maũndũ marĩa mũndũ egwatagĩra ndanyarara maũndũ marĩa matũmaga mũndũ one riri wake tarĩ wa gũtũũra tene na tene. Praise the name of the Lord. Na rĩrĩa ngũroraga ithandũkũ rĩu hau ndarora mũtharaba ũcio ũkomeirio ithandũkũ ndamenya wĩra wa mũkristiano wambĩrĩirie mũtharaba-inĩ na noho gathirĩra. Mwathani arogocwo. Mũigai atũinĩire agĩtwĩra thĩna witũ wothe wathirĩire. Na rĩrĩa ndarora Zack he ũndũ ũmwe nderuta atĩ rĩrĩa tũgũthiĩ harĩa irima-inĩ mwĩrĩ wake ũgũikũrũkio kahora ũkinye thĩ twĩkĩre tĩri tũrĩkie mũtharaba ũtigwo igũrũ. Ũguo nĩ kuga wĩra wa mũtharaba noguo ũgatigwo igũrũ. Praise the name of the Lord. Wĩra wa mũtharaba noguo ũgatigwo igũrũ. Koherethu 3 no ahumbũria no ina mic. Pastor Frank tarugama ũtũthomere tamba ũthome mũhari wa mbere nawe karaja wa ng'endo wĩkĩre kanyamu karagamba tũtũ strings kũgambeta kwa Ezekiel tondũ ũhoro wĩna kĩeha ndĩrenda nginya kĩeha kĩu kĩiguĩke rwĩmbo-inĩ rũu. Nĩ ndĩrenda andũ amenyarare nĩ ndĩrenda andũ aya nĩ ndĩrenda tũkiuma gũkũ andũ mweme gũkũ maheanĩte itĩo. Praise the name of the Lord. Nĩ ndĩrenda andũ aya makiuma gũkũ tume twĩtigĩrĩte mũthamaki wa thamaki tume gũkũ twĩtigĩrĩte Jesu Kristo tume gũkũ twena muonere ũngĩ wa kiugo gĩkĩ ndĩraria ũhoro wake. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Ta tũthomere eni ũguo kuwa kĩrĩ rĩu mavueni ta tũthomere kwambĩrĩria mũhari wemwe. Ũndũ o wothe wĩkĩkaga gũkũ thĩ. Ũndũ
wothe mũrona ũgĩkĩka gũkũ thĩ wĩkĩkaga o ihinda rĩrĩa Ngai amũrĩte. Ihinda rĩu ũndũ ũcio wamũrĩirwo no nginya ũhanĩke. Ũndũ wothe wonaga thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, onawe gũka gũkũ gwitũ kĩna ngobu na wĩikarĩre gĩtĩ kĩu, it is not by mistake. Ti tondũ nĩ ũrĩ ngari wekĩra maguta, ti tondũ nĩ ũĩ Sami. Ũndũ ũyũ warĩ mũbango-inĩ atĩ ũmũthĩ ũgakorwo Nyandarua. Amen. Thĩ kĩũmbwo Ngai agĩkĩra mĩthingi yake, tondũ gũtirĩ mũndũ wamũteithirie kĩrage wika. Ngai nĩwe warĩ bundi na mũndũ wa moko. Mwĩtigĩrei Ngai ũyũ. Na thĩ ĩno yothe akĩmĩigĩrĩra handũ na ndetire mũndũ amũteithie. Hĩndĩ ĩyo athondekire thĩinĩ wa thĩ, nĩ athondekire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgakorwo gũkũ. Gũtirĩ ũndũ ũrekĩka thĩ ĩno na mistake. Ona Zak gũkoma hau nĩ mũbango-inĩ wa Ngai maitũ. Maandĩko moigĩte nawe ndũgakĩria matukũ maku harĩa ndagũcanĩire ndũrĩ hĩndĩ ũgakĩria. Praise the name of the Lord. Ona ũngĩhoya mahoya ma kũrega premature death, angĩkorwo watarĩtwo gakua na mĩaka 38 ndũgakĩria hau. Ũndũ wothe gũtirĩ ũndũ Ngai atakoragwo mũbango-inĩ wake. Akoiga ũndũ wothe ũrĩa mũrona ũgĩkĩka wĩkĩkaga ihinda rĩrĩa Ngai abangĩte. Ũndũ ũrĩa wothe wanekĩka mũtũrĩre-inĩ waku wekĩkire ihinda-inĩ rĩrĩa Ngai abangĩte. Bishop niĩ ndagĩra ihu ndĩ secondary rĩabatie hĩndĩ ĩyo. Bishop niĩ ndĩ mũhonoku na ndĩratairwo na ciana igĩrĩ. Nona ihinda rĩu ũndũ ũcio warĩ ũhanĩke. Gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga thĩinĩ wa thĩ ũtarĩ ihinda rĩaguo rĩa kũhanĩka. Bishop nginya brother itũ akuĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ĩni ihinda rĩu rĩagĩrĩire nĩ rĩrĩ. Praise the name of the Lord. Amen. Ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kũrĩ gĩtonga kĩmwe kĩrandĩkire wirũ yakĩo. Kĩandĩka wirũ yakĩo kĩrandĩka wega tondũ nĩ gĩthomu mũno na nĩ ndagĩtarĩ. Na rekei ndĩmwĩre gĩtĩo gĩkĩ gĩothe na riri ũyũ wothe tũrona gũtirĩ mũndũ ũtakoywo KU kana mocarĩ hau hanyu kũringana na nĩku. Andũ a Thika muoyo Bishop Okoe, agwitũ Naikuru tuoyo Umas, agũkũ Anyambarĩ muoyo Apradi, na gũtirĩ mũndũ ũtagatonio bridge. Wĩ mbia kana ũtarĩ, wĩ mũthĩni kana wĩ gĩtonga, Ngai ma wĩ ngumo kana ũtarĩ, gũtirĩ mũndũ ũtakagucio na andũ anyu morio nĩ ũyũ. Etagwo the mystery of the dust. Praise the name of Jesus. Gũtirĩ ũtakagucio. Gĩtonga kĩu kĩrandĩka nĩ professor arandĩka harĩa mũico arandĩka na ndakua ndikanaikio mocarĩ ndikanaikio barabu-inĩ nĩ ndĩ thĩna wa gĩthũri. Ũndũ ũmwe ararigirwo kũmenya, mwĩrĩ ũyũ tũrahũthĩra nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũwĩkĩra ũrĩa ũrenda, no nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgakinya mwĩrĩ wĩkĩrwo ũrĩa ithuĩ tũrenda. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Bwana ni arogocwo. Ũndũ wothe wonaga thĩinĩ wa thĩ nĩ ũrĩ ihinda rĩa kũhanĩka na rĩkinyagio nĩ Ngai. Ti mũndũ, ti ngumo, ti mbeca, ti gĩthomo. Maũndũ mothe thĩ ĩno ĩhana ndurabu. Ngai nĩwe wĩtindĩkagĩra ndama ciake, ekaga ũguo ũmũthĩ agatindĩka. Gwatuĩka toni ũyũ nĩ Bishop Ben nĩ akũnora nĩ ihinda. Ngai agatindĩka. Rĩu nĩ ngoro yakwa Ngai aratindĩka yone kana nĩ gwĩtĩkĩra mwana ũrĩkũ ũcio. Ngai atũraga atindĩkaga ũguo. Ĩno thĩ nĩ ndurabu ya Ngai. Ithuĩ nĩ ithuĩ ndama ciake. Ũrĩa ũnyitaga ndurabu nginya ũgatikinya kingi ũkarĩa igĩrĩ. He ũndũ nginya wĩkaga ũguo ũkarĩa ĩno na ũkarĩa igĩrĩ. Ũmũthĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai oraga andũ ana arĩa inya. Ĩno thĩ nĩ ndurabu yaũ. Nĩ ndĩarũrũ ya Ngai. Atindĩkaga ũguo. Agati ona rũciũ gĩuthi gĩake no akarĩa. No nawe no ũkorwo wĩ harĩa hena mwanya gatagatĩ na mwanya mũico. Ũigue muoyo mũrĩe. Tondũ hira rĩu nĩ rĩkaga atĩa?
kuri ihinda rĩa gũciarwo nĩ kũrĩ ihinda rĩrĩa mũtumia ũrĩa athire thibitarĩ na reke ngwĩre o ta ũrĩa Ngai aterire mũtumia ũyũ rĩu nĩ hĩndĩ tondũ ihurĩtie nagĩrĩrio ta mũbira. Bwana Yesu atukuzwe. Gũtirĩ mũthuri ũrĩa mũtumia wake ikara hau ngoru-inĩ te mũtumia ageceta ũũ nake ageka ũguo rĩ nĩ kwĩharĩrĩria penat ũrĩa anyite ihu. Gũtirĩ gũciara mũndũ gũkoragwo kũrĩ mũbango-inĩ o wa Ngai. Nĩ kũrĩ ihinda rĩrĩa rĩakinyire mũtumia ũrĩa akĩigua ndarenda irio cia gĩtũngũrũ, akĩigua ndarenda kuona maembe, akĩigua ndarenda kĩarenda either gũkaria karati kana gũthingũra nyũmba gũkũ gwitũ Nyandarua nĩ twakaga na ndoro. Rĩmwe no ũkore karigo kenda mwanya ti gũthũka nĩ mũtumia mwene mũci arĩte nginya guoko gakinya kũ. Nĩ kũrĩ ihinda rĩkinyaga akaigua ndarenda ũndũ ona ũmwe hĩndĩ ĩyo atamenyaga nĩ ihinda rĩakinyĩte Zak akorwo nda-inĩ yake no nderĩtwo nĩ mũndũ ona ndwe mwene ndamenyaga no kũigwerire akĩra ithe wake akĩra mũthuri ti Ndũra akĩmwĩra na ũrĩa ndĩraigua kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ na kĩ nĩ kũrĩ na mũndũ na athuri tũtigambaga maũndũ maingĩ tuga haya confirmation itũ nĩ haya haya okay. Gũkĩgĩa mwana ihinda rĩa kũgĩa mwana rĩakinya agĩciara mwana o ihinda-inĩ rĩa Ngai rĩakinya. Ũyũ waciarirwo ihinda rĩa Ngai ona arĩa maciaragwo na mĩeri mũgwanja nĩ ihinda rĩao rĩkoragwo rĩkinyĩire. Praise the name of the Lord. Amen. Agĩciara mwana ũyũ na ihinda rĩa gũkua hĩndĩ ĩno Zak ararĩ akwere mami wa warĩ mũciĩ ona nderirwo na Zak ndamũhũrĩire thimũ akĩmwĩra nĩ ngũkua tondũ ihinda rĩakinya ũndũ ũrĩa ũbangĩtwo wĩkĩke no nginya wĩkĩke. Praise the name of the Lord. Amen. Zak igũrũ rĩake rĩahingũka akĩona arĩa maramũtũnga na akiuga ũrĩa tugaga mabuku-inĩ maitũ ma gũthikana nĩ ndatua itua ndigane na thĩ. Agĩtambũrũkia magũrũ akĩhinga maitho ngoro yake na ũrĩa wamĩrutĩire wĩra akĩmenya ũrĩa ĩhoragio. Rĩrĩa Samia tũkomborithagia ngari ũngĩaninire thikũ ithatũ tondũ ĩkomboragwo thikũ ithatũ, thikũ ya kana waiguaga yabutabutĩka mena nene he hĩndĩ mandecire itarĩ ngari na Ngai nĩwekire wega nĩ kũhe ngari ya kũhaica. Nyinũkĩte gwitũ gĩcagi na ndirenda kwĩra andũ a gwitũ ndirĩ ngari na tondũ manyona na ngari ya Sami rĩu ngĩmenya ngari no tondũ nĩyo manyonete nayo maita matatũ ndathiĩ nengĩ nĩmekũmenya nĩ gũkombora ngombora ira Sami nengera ngari angĩinũka. Rĩrĩa yahorire Sami anjĩrire rora maguta ngĩkĩra ngiri icio agĩakia hani ngiuma Naikuru nginya Mbarũkũ ĩkĩhora rĩngĩ akĩnja nĩrorire maguta ngĩmwĩra ĩ akĩnja ongerera ndacokirie ngari ĩ full tank. No ũndũ ũcio naguo rĩ ihinda rĩaguo no rĩakĩte atĩa no rĩakinyĩte ngĩihũria ngari kĩ. Mwanake ũyũ ihinda rĩake rĩa gũtuĩkana rĩrakinya ndanera ithe ũrĩa wamũciarire ndanera nyina ũrĩa wamũciarire gũciarwo na gũkua nĩ kĩrĩko kĩa mũndũ na Ngai. Mũndũ ũcio ũraciarwo ti arĩa maramũciara, mũndũ ũcio ũraciarwo na Ngai nĩ kĩrĩko kĩao marĩ erĩ. Nĩ ndaciarwo rĩra hihia rĩra nĩ ngũkua nyamũkĩra moko-inĩ maku. Praise the name of the Lord. Amen. Mahinda macio makinya magũciarwo na gũkua gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩgirĩrĩria na Ngai nĩwe ũtuaga matua no ũgũciara. Praise the name of the Lord. Ngai nĩwe ũtuaga matua no ũgũciara. Ngai angiuga nĩ ũgũciara wĩ form 3 na nĩ ũgũciara president ũrĩa ũgathana hĩndĩ yake. Ngai ũrĩa matuire president ũrĩa angĩikara mwĩrĩ atĩ tondũ wĩ cukuru mũkũhĩngĩcana na mũndũ wa nduthi mũgwetha raini
na president yake atia oneke tondu ihinda ria president wa hindi yao kuma manga-inĩ rĩa kinya niĩ baba witũ augaga ũrĩa anjiarire na mĩaka 67 Martin wa Janet Ngai nĩ amenyaga nĩ agatũinĩra hĩndĩ ĩno agĩciarwo nĩ mũthuri ena mĩaka 80. Martin matiganĩte na baba ona mĩaka 79 Ngai akĩmenyaga kenjara hũra mũthuri ũyũ o tũtigĩrwo mũini nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ndama ya Ngai na nĩwe woyaga agĩkaga atĩa akĩbangaga. Ngai nĩ amenyete gatagatĩ ga ciana iria kahe mũtumia ũrĩa he hĩndĩ ndama yake gakinya arĩ ũmwe na nĩkĩo atigĩtie ciana nyingĩ. Praise the name of the Lord. Na nĩkĩo atigĩirio ciana nĩ hĩndĩ ĩyo yakinya. Taruga rĩu mwari we nana akanana rĩu kuma haha nĩho guoyo ũrĩ ĩro ũcio ũngĩ rĩu tũrorete kũguoyohio kũrĩ ihinda rĩa kwendana nĩ kũrĩ ihinda rĩa kwendana na ihinda rĩa kũmenana na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũmenana. Praise the name of the Lord. Amen. Angĩkorwo nĩ mũmenanĩte na mũthuri waku thaa ici na mũtiraranĩria nĩ ihinda rĩu ti ngoma wĩ kwanyu ona tigĩthitũ mũgĩrĩirwo nĩ ihinda rĩu. Angĩkorwo mũtiraranĩria na mũrũ wa nyũkwa na mũciarĩtwo nĩ mũtumia ũmwe nĩ ihinda rĩu. Praise the name of the Lord. Amen. Kũrĩ ũtarĩ ũrahika nĩ hĩndĩ megũchataga na kanda yake ya mũria wĩkũ ndĩkĩ na ngobu mwĩnaũ thiĩ hũra video call ahũra ũguo ona wanyoike wa mũgũre auga na nĩ ndĩkũagĩra mũndũ ũcio ndũkanjarĩrie rĩngĩ nĩ ihinda rĩa kũmenana nĩ rĩkinyaga na nĩkĩo ngĩraga andũ ona mũngĩgakinya handũ one mwarĩ ndũgũ na mũndũ na nĩ arengeka nĩ ihinda. Hĩndĩ tũragĩa na papasi aranjĩra mũthenya nĩ ndakũhĩtĩirie ndĩramwĩra andũ ahĩtĩirie nĩ ihinda. Kwĩ hĩndĩ Ngai endaga nginya mũrataguo agũkirĩre tondũ gatagatĩ ka mĩario he hĩndĩ angĩaria akũhĩngĩce Ngai akamenya ihinda rĩa gũkiranĩra. Ona kanitha tũgĩkiragĩrwo nĩ ahunjia aitũ arĩa merungu rwitũ kuona mũhunjia ndarakwarĩria andũ mũhĩtĩirie arĩ ũndũ wa gwĩkĩte nĩ ihinda. Praise the name of the Lord. Amen. Aikoni ũkĩrĩirwo nĩ mũthuri ka mũtumia mwandĩkĩre nderwo nĩ ihinda. Wega wa ihinda nĩ atĩ nĩ rĩkaga atĩa rĩhetũkaga. Wega wa ihinda nĩ rĩkaga atĩa rĩthiraga. Nĩ rĩthiraga. Praise the name of the Lord. Amen. Wega wa ihinda nĩ rĩkaga atĩa rĩthiraga. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa kwendana ũkonaga andũ mendaine ũkarigagwo aya nĩ kaĩ nginya ũkonaga mũthuri ta agũrũkire nginya nĩ mũgaya atĩrĩ ũũ nĩ aikarĩirwo cabaci ti cabaci ona hatirĩ kĩndũ ekĩte nĩ ihinda. Ni wakati ni msimu hufika msimu hufika no tũrĩwonaga ikamba rĩa twĩtĩra mweri we 8 ningĩ Januari tũkanja kwandĩkĩrwo tũmatwarĩre maembe mao mekaze maembe mao mathira. Praise the name of the Lord. Amen. Nĩ ihinda na nĩ wega mũndũ amenyage timings. Nĩ wega ũgĩe na meciria ma kũmenyaga mahinda ndũgathi kwarĩria mũndũ gũkirĩire ndũgathi kũhurumũra mũthuri ũgũkirĩire nĩ ũkũringwo. Bwana asiwe sana. Nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũgũthinĩkanio na wĩ mũhonoku ona na kĩrĩmbo ũguo mũndũ nĩ mũndũ na ihinda nĩ rĩkaga atĩa na rĩtikinyagĩra nyamũ rĩkinyagĩra nĩ kũrĩ ihinda rĩa mbara nĩ kũrĩ ihinda rĩa gwĩkĩrana na ihinda rĩa thayũ nago nĩ kũrĩ ihinda rĩa thayũ. Mũtumia waigĩrĩrwo haha menyaga o hau wĩigĩrĩirwo no ho keherio ũkĩnyua rũhi. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa mbara rĩngĩ no wone mũciĩ nĩ gũthũkire gũtirĩ mũndũ ũraiguana bamĩrĩ ĩno neno mũciĩ ũyũ twakĩte hamwe arĩa maikia cugo aya magaikia nĩ ihinda. Na no kũrĩ ihinda rĩa thayũ na nĩ rĩkaga atĩa na nĩ rĩkinyaga. Praise the name of the Lord. Amen. Nĩ tũkĩmenya maũndũ maya mothe tũtikagĩa thĩna mĩciĩ tũtikagĩa thĩna kanitha ithuĩ twanathoma kanitha wa Indirĩ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ya thayũ na nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩatonyire kanitha wone mĩkwanjũ yothe ĩ harĩa thutha na nĩ mĩigĩrĩre tũkũbia o mũndũ gake nĩ wamenyaga gwĩkĩ
no ungiagire mukwanju ona omwe na wone o mundu ena wake inuka tondu hindi yo ne yake ni kuri hindi ya bara na ne kinyaga gukarwo gugekiranwo ona bururi wa Kenya uria kurathie ni ihinda rigetha ikinyite tondu mbwire murauga mutina miuga hindi wengi na hindi wengi riu muramiuga na gutimakanagia na gutimakerwire bara to nginya yume kuri thu na yuma nginya kuri ura mwendete biu inyuothe guku nura mukiragia tugokira tene riu murokira tene kurumana o inyue mwokirite tene muthie ni ndirakenera Ngai tondu ari wa Raila na riu twi thirikari-ini na no uratutwarire riu nie wanjigua ngigathiriria thirikari we niwe wamithuria nie ni gutonyio iyo niyo tofauti yakwa nawe we ni guthurana nie ni guto na nikiona riu ngimwirorera nikiona ngimwirorera mukiga sad raruta wira anga kigiti raruta wira ngamwirorera tondu nywe mwathuranire ndikarute NHIF hindi itu ni aruta no ni ihinda no gukorwo hindi gitugukari mukuga everything is working na no rihoya ritu maundu mothe marute ihinda ria bara rioka mukamenyaga bara ni weria mukamenyaga thayu o uguo no guo uri haku. Praise the name of the Lord. Muruti wa wira ni umithio uriko onaga kuma wira uria arutaga thinabe ni nyonete mitangiko iria Ngai ahete andu matangike nayo uguo Ngai no atume ndangike ni nyonete mitangiko iria Ngai anengerete andu matangike tamakona wi wake no egugutanga Ngai ni atangaga mundu ni nyonete mitangiko ati ni nyonete mitangiko iria Ngai ahete andu metangage nayo indo ciothe ni ciathondekire ni acithondekire ire njagiriru mahinda-ini macio ona ni ekirite wendo wa kumenya maundu ma tene na tene no ona kuri oro uguo igwe Ngai ucio neanite gathina Ngai no aneane gathina tuga gutange Saitani athire kuri Ngai akimwira atiriri mundu witagwo Ayubu ri mundu uyu we uga ni mwihokeku muno ta hero thai ona ndikuhutia maundu maingi make oho ndimuhutia hani mwiri hani wone mundu ucio tigukwenda akwendete Ngai akimwira atiriri Ngai akimuherutha akimwira thio muhuti Ngai ni athondekaga mitangiko nigetha etange mundu uyu. Praise the name of the Lord. Amen. Nigetha etange mundu uyu ombire Ngai ni amenyaga sometimes mwiyambarario witu ta mundu ni wathi iguru muno mwitio witu ta mundu ni wathi iguru muno akamenya oyo agathiora muigua ta wa Paulo kona ndugu irari iguru ya haja ko niterero ni muinithia chini kwa Ngai akamitiga i hau yambe ikiathia ona yo ngigua nduthi yaku ni ambata maguta iguru uhoreragia haria muico igatigwe kirumira haria ibati rimwe Ngai ni endaga kuririkania mundu nagira muno akariganirwo Ngai mundu anyita mbeca mundu agia ngumo teno twina ya maredio maya na wini mundu athie handu atwika munene atwika MC handu akariganirwo ni kuri Ngai uri uteithagia mundu nake Ngai akamenya reke nguthunguthie o hanini nguririkanie ni ngoragwo ku ni uthire muno na wariganirwo ni ni indu kuria Kristiano magwagira Ngai akamarathima makariganirwo nginya ni kuhoyagwo ugoka wireketie toro hakuwe uni oriri Ngai akamenya rucio ni ngakuririkania ni kuhoyagwo ukanjia kuhaya rucini riu hwaini ukaigua ra githuri kihiuhite no uhoire tondu ikani ukuroka weka the uga mwathani Ngai utugo wa umuthi ni ana moko-ini maku mwathani Jehova ndaguthaitha rucio rurakia ndaruana na maitho no ngakugoca Ngai endaga uguo Ngai ni acokagia mundu level eriku no riri ucio urathiaga kurugira ati 4
mahindi matitie gukira ma baba wanyu uhambatage uriri nginya wethage kana uriri he mwena muinamu ugakora uriri wothe ni wiganaine ria muico uritia ukai mwangi joyai baba utuko mwega no gacihoera no gacirathima tondu ikani ukona Ngai ni akinyagia mundu rebwereku. Praise the name of the Lord. Amen. Mitangi kweo ri Ngai akoiga atiriri umithio wa mundu ri ukiriki tondu Kristiano twitungumanirie twariganirwo ni Ngai tuhuthirire ugi witu na hinya witu twariganirwo ni kuri Ngai uri teithagia mundu. Praise the name of the Lord. Amen. No ona kuri oro uguo eu andu a Ngai kite kuma kiambiriria nginya kirikiriro gutire mundu Ngai ekire kuma kiambiriria nginya theology kuri o handu ukoraga magikwira ona nie hau ndiui enda ya nyina aria mwana oyaga agekira nda yake ona ndagitari ro guthinjaga na ngihitia hutie mukonyo mwana nawe. Praise the name of the Lord. The system of God kinyagia ndwari athomu bio ndirathire chemist ndira muiretu ungi hau chemist ndiraigwa kuhaya ndirona ingira Google at the causes of coughing wega ri ona kendo ndirahaya niki na niwe thomeire kumenya kuhaya mundu ria mutongu fio thiini wa thi araikarire thi na niwe mutongu pio ni uthuri wa ng'ombe no cio niwe mundu atwiciragia ni ariki ni moge pio thiini wa thi itungihe papasi mweke akiari ndenda kumwira muthenya wa mothe mathiko-ini ma Zakari kaba gwitigira Ngai uri utangimenyeka uri uri kiriga uri uhithikaga ni mundu no uri gutiri mundu kamenya uri ekire tha icio ngiurio ona we muthingu atia uri ukirima kiria kiaumbiri atia haria ndungimenya na uri ukiaumbire ri na uri ukiaumbire niki. Praise the name of the Lord. Amen. Na niho ndirauga mwinyarari tukiuma mathiko maya turatiga Ngai atugirite. Amen. Ni atonye rungu rwa mera. Praise the name of the Lord. Amen. gukira gukena na gwikenia hindi iria yothe mari muoyo. Aigua ni maigua nywe muigite milioni 5 bengi ni maigua nywe muregete kugurira aria nginya mandu gathine ni maigua nywe mutarenda kuhe muhunjia ta uria Archbishop ndungi mutwarira 5,000 na we nacio muhunjia ndekuria ciakwa ahunjia ri ahunjia nao ni macarie wa gwika ni mwe gwikira nguo ici no wa gwika gwikira nguo ici no wa gwika we nacio ona gwikira nguo ici no wage no wagwika no ndungienda ari ona ndugitie kumuheta muhunjia ndukimuheta thoguo. Praise the name of the Lord. We kebesa ikomanire bengi mathiko maroiga atiriri kirio koima nakio guku thi no ukenire guku no wituriire babasi gutire kindu kengi ukoima nakio guku thi no ndakwira no ukenire ukinyaga nyumba thaa 10 uhorere hau ni ndiguikara nja cigukinya thinacara ni mathaa ma ici na mikora Ngai ndendete andu a nduma ndukwenda gukena ndukwenda kwihumba wega kiratu kiinamire nginya gia kuhe shape ya mwiri ona utari na iratu hana o uguo o wikare wina thina tondu ureciria Ngai atugagira haria he thina
ureciria Ngai atugagira o haria he thina tero cio ngi hatiri ugoci thina-ini mwire hatire riri thina-ini mwire ria wega wihumbe wega humba ciana ciaku wega ikarira giti kiega komera uriri mwega ira ucio murigainie tigo urimu riu no cio niguo wina Kristiano amatuko maya urakora sitting room ni thaka TV ni kiega gete ni kia hindira nginya ka dispenser ka mai ingira bedroom no wicire ni ciraini ya murogi urere ni wa nyago ati ndui na guku thiini gutionagwo reke ngwire ungakora wina giti kia goro gukira uriri uri ukomagira we warogirwo na uria wakurogire ndungikorwo ati ha guikara thi ha gukenia andu niho hega haria we otwaraga mathina maku na gucaya gwaku ni wahuriku ati wina mukondoro wina miaka 10 mukondoro wina miaka 10 ucio ti mukondoro ni higa tinangio tware ndarugu maithori ma miaka 10 na ciana guconjoria miaka 10 kindu kiria gibati ukorwo gikiega thiini wa mucii waku ni uriri reke andu moke maikarire mituki mundu ni agatwara starehe gwake ndukuria nyama na wamigura gwaku ni baba njuru wigagirira nyama injithi metha-ini mugatarana ni piece 200 mukagayana cinjithi ati nigetha mutumia arora ciumbe yume mwena wake kirio koima nakio guku mani kwihumba wega mani kuria wega ona gukenia andu aria angi wirutanagirie muno wethaga gikeno giaku na wethe gikeno kia andu aria angi tondu nakio gikeno gikinyanagira kiagayanwo ndungikena wi wika ona wi murebi ukigura kireti nya wi gwaku mucii wihingire na wikire rwimbo no kungiuka murebi ungi mwenzako ni wagia conversation kawi guku caria gikeno giaku na wethe gikeno kia aria angi tondu riria mundu uyu arorire keigirwo guku ona ungikorwo wi muthingu atia gwa kurinu woyaga raini nginya ikanyitana na ngigaikio irima ni ukagwa mutumia umwe hey mukui ndangithie na ndarama nawe cokia ndarama haha arathie ndarama kaina nona njoroge ukihingaringe uguo umuthi tugutige na haria hanyu by Friday redia kana ndugana twano na manakua mweri mugima ugithira mukadarari ngari akagia na mundu ucio nginya wakua ndarari no tonga muiganu wa gutigira mundu ucio ngari cia mabiriri agathi nacio mweri akona nacio no aracina nona ena ndonyi tiga wigua uria akarikiriria arwa mundu ucio murigaire ni mutungu mundu ucio
Kimundu uria akuaga noguo nyamu ikuaga. Imagine. Mihumu ya mundu na ya nyamu no undu umwe. Na mundu ndakuite nyamu. Amu muoyo hari cieri no tuhu. Naona ng'ombe ile. You meet my brother. Amu mundu uria arikagiria kweri atiriri nikabo nginyara mwiri uyu tuonaga na maitho. Nikabo nginyara mwiri uyu twinagia naguo. Nikabo nginyara mwiri uyu tuherithagia aria angi naguo. Nikabo nginyara mwiri uyu twakaga maguta. Onorie mundu wa na thiini. Na rikorwo mundu no ahinyare. No wa na thiini akorwo ihuritie. Atia muria mundu arikagiriria. Nyonaga twathi oriki. Andu mona ngui kana othoni. Moyaga ihiga. Kwenda wewe umbwa wewe. Na no ngui wameta thitwari ayo. Tuka kwenda na ngui iyo nawe. Mwe hikini ucio ndo agitumi giki. Weka atia. No tukwenda kumiona kou. O mane atiriri. Mundu marigiririo make na nyamo makarekereria ondo. Ginya president ona ungekuwa komio state house na ngui ire guthirwo rami inyuothe ni gukua mukuite. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Ona ungekomio hau na bururi mugima ohetuke ugikuona. Our president. Igoi. Munene wa bururi, mutongoria wa bururi. The special one. Ona ungetwaguo wena ng'ombe ngeirwo ndagureti. Ona kaba ng'ombe ni tugukiria. Gutire kindu gia tuhu thiini wa thi ta mundu. Kaba ng'ombe ni tugukiria. We ndwirio. Ndurigwo nja. Ndungiumithio. Athungu ni momithagia endwa ao. Makamaruta indo cia nda, makomithio na thitima na makaigwo hau nja monagwo. Ewe ta imagine family ya Joel yomithitie Joel. Ate tuonage family ya nyue kumithitie. No ngiumithia je iburu. Kwe mundu ngiuma nja nginya baba wao. Ate mundu mehumwire ahihagia neria ehihagio. Mwire nyiheria mwitio. Mwire nyiheria kwiona. Mwire ni ndenyarara. Na mwahetukana na ngui kana mburi ukamiraga uhoro. Riu anjia kugeithia nginya ki. Ona ugikama ng'ombe miaragiria mukarikia. Ona kabayo ni arikia kamitu. Bwana Yesu atukuzwe. Andu na nyamu moimire tiri-ini. Andu na nyamu ri. Haria turithie kuiga Zak. Mundu na nyamu moimire tiri uyu. Mundu amenye uria gugekika thutha wa akua. Na gutire undu ugatuma mundu amenye uria gugekika thutha wa akua. Andu merana gatiriri tiga nani gutire undu itoi. Gutire undu ui. Hakuna kitu unajua. Gutire ona kiui. Ati mimi musishindaniria na mimi. Hakuna kitu sijui. Gutire undu ui we kwaja. Urigitwo na maundu maingi muno we. Urigitwo na mambagiriria guku thi. Papa suga gutire undu toi. Urona crusade ya gathoreki. Bas. Ni hari undu ui we. Gutiri udonge mundu oi angikorwo ndakamenya uria gugathie thutha-ini riria karikia gukua tondu korwo our brother no amenye uria kongithie na thutha ni angiringite riri. Tire mundu kamenya riria ugatuikana na nikio njira mundu wiguithanie na Kristo tondu egwikara nawe muoyo-ini na agakuringia ruhi rwa gikuo.
Nĩ harĩ hĩndĩ yaku ya gwĩtwara ĩno tũrĩ. No nĩ harĩ hĩndĩ ya kũnyitwo guoko wĩ roho-inĩ. Wĩrwo nĩ watuĩka mwĩhokeku. Rĩu nĩ tũkĩringe. Rũrũ nĩruo rwĩtagwo rũĩ. No ranjĩhokete nĩ ũndũ wa ũũ. Praise the name of the Lord. Ngĩkĩmenya gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Tiga hihi tu mũndũ atuire matua ma gũkena. Ĩnũĩ nginya rĩrĩa ũkahurũka ũguo. The next day sister ciaku ikinye. Ũkanja kũgayana ũguo. Kĩremba kĩu. He nguo yake. Na nĩ mamĩũĩ. He nguo yake ya pinki. Ĩmĩkũnjo ĩrĩa ya kũnyitĩrwo nĩ mũciĩ ũrĩa mũciĩtaga. Ĩrĩa ya kũnyitĩrwo haha. Ithandũkũ rĩgekwo nĩkĩo ũretha ebodi. Gũtirĩ kĩndũ gĩtagethwo gĩaku kĩgayanwo. Na gũkagayanwo nginya mũkaguo onerwa kana agĩrwo mweke. Erwo onawe mũrũ wa ithe witũ nĩ eka atĩa. Gũkũ rohithanĩtio na ithuĩ no. We na ciana ciaku. Tondũ ndũrĩ ũndũ ũkamenya rĩrĩa ũkaingĩra ithandũkũ rĩrĩ. Na rĩkorwo ndamenya Kristo thaa ici. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa itakamenya ũndũ akamenyana na kũu ũrĩa gũgathiĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Na rĩkorwo ndamenyana na Ngai ihinda rĩrĩ. Nĩgetha rĩrĩa itagakorwo ngĩmenya ũndũ we akamenyera. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Marĩkia. Chapter 24 verse 4. Ona nyingĩ nĩ ndonire atĩ mũndũ arutaga wĩra na akenogia nĩ ũndũ wa kũiguĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩiru. Ona ũguo no tũhũ na no ũndũ ũmwe na kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Atĩ ona nyonete atĩrĩrĩ. Mũndũ arutaga wĩra mũritũ ogetha tu aiguĩre ũrĩa ũngĩ wĩiru. Ngĩgĩcoka ngĩmenya ũndũ ũcio rĩ. No ta kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Tamaka mũndũ ũcio mũikaranĩte kũmũiguĩra wĩiru. No wĩra wa tũ. Tamaka nĩ maĩ ũrahũra. No ũrahũra maĩ na ndĩrĩ nĩkĩ? Tondũ we no cio ũraiguĩra wĩiru na nyamũ mũkarĩkĩrĩria ũndũ ũmwe. Nĩ aragũrire gakari kerũ. Mũtumia ũcio na nĩ single mother. Ndangĩgũra ngari o ũguo ndarĩ wĩra ũngĩ mũiganĩte kũgũra ngari. Acio nĩ arũme. No ugĩte single mother ndĩngĩrutanĩria rĩme waru. Negũraga kari ga builder. Nĩ mũgũkũ gwitũ kamũgũnda gaka kamũcũrũhĩ gaka kanjetwo ũguo nginya hau mũrĩ nĩ kaiganĩte kũgũrĩra mũndũ ngari. Gaka ũguo kaigana kuma harĩa nginya haha. No tondũ tu ngoro yaku nĩ ya kũigua ũru. Tondũ tu ngoro yaku nĩ ya kũigua wĩiru. Ũkaenda ndikwenda kuona ũrĩa kĩina. Ndikwenda kuona ũrĩa kĩhunjia. Ndikwenda kuona kanitha wa mũhunjia ũrũgamĩte. Ndikwenda kuona mũndũ ũyũ agĩtherema. Wĩiru wa ngoro yakwa nĩ wambũrũrũka. Maandĩko nĩ makwĩra nĩ maĩ ũrahũra. Mwana wake nĩ graduate ngoro yakwa nĩ yaturwo. Mũirĩtu wake angĩthoma atĩa anjiko wakwa nĩ agĩire ihu. Mũirĩtu wake angĩ graduate atĩa atĩ Nairobi University. Na mabũi wakwa nĩ hĩndĩ areka gũtuma nguo. Hapana. Gĩthiĩ ũguo. Ngoro ĩgakana ũhũrire maĩ na ndĩrĩ. Gwĩ kĩndũ ũrĩ oya. Ũkĩrĩkania na maĩ na ndĩrĩ he kĩndũ ũrĩ oya. Rekei ndĩmwĩre maandĩko maratwĩra atĩa. Endanai na mwĩnyihanĩrie. Thĩ ĩno tũkarĩkĩrĩrio ũndũ ũmwe na ng'ombe ĩrĩa etereire gũkũ. Bwana Yesu atukuzwe. Aya mũikarĩte thĩ nĩ kĩraingĩra. Nĩ kĩratonya. Bwana Yesu atukuzwe. Wona mũndũ ambararia kanyũmba kahiga hakuhĩ nawe kena. Tondũ Ngai wa nyũmba cia mahiga erie rĩkũ. Wona mũndũ agũraga kari hakuhĩ nawe kena tondũ Ngai mũheani wa ngari erie rĩkũ. When you see people being blessed, just thank God because God is in the neighborhood. Ngai erie yo. Atĩ ngĩcoka ngĩigua he hangĩ aroiga ũrĩa na kũu tĩri-inĩ kũrĩ. Nĩ warĩkia Frank? Bwana Yesu atukuzwe. Ndĩrenda kũrĩkia na hau nĩgetha tũthiĩ tũtigacerithĩrie Bishop kũruta igongona. Kenyambe thome verse 8. Tũrĩkĩrĩria hau hangĩ. Tathoma. Kũrĩ mũndũ ũtũũraga arĩ wiki. Kũrĩ mũndũ ũtũũraga arĩ wiki. Ndarĩ mwana. Kana mũndũ maciaranĩirwo. Kana mũndũ maciaranĩirwo kwao wika. No hingo ciothe akoragwo akĩruta wĩra. No hingo ciothe rĩ.
akoragwo wĩra-inĩ na ndarĩ hingo aiguaga aiganĩire ũtonga-inĩ ũrĩa enaguo, ndarĩ hĩndĩ akaigua nĩ aiganĩire ũtonga-inĩ ũrĩa enaguo, gũtirĩ hingo eyũragia atĩrĩ, gũtirĩ hingo arĩa aikaria thĩ, gũtirĩ hĩndĩ arĩa ĩta mũcemanio. Reke ngwĩre ĩra ũcio mũrigainie wĩĩtage mũcemanio, mwĩre na weĩta ndũkanatĩre. ĩno ndĩrarutĩra wĩra rĩu ndĩrakĩrutĩra wĩra ũyũ ona ngeyuma gĩkeno nĩ ũndũ wake, ndĩimĩte gĩkeno nĩ ũndũ wao, ona ũguo no tũhũ na nĩ mũtũrĩre ũtarĩ mwega. ona ũguo no tũhũ nĩ mũtũrĩre ũtarĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. We ũtindaga wĩra-inĩ ũgathondeka umithio mũnene na ndũririkanaga nĩ ũrĩ thoguo na nĩ ũrĩ nyũkwa, we ũhana ũcio atĩ nyũkwa enduka-inĩ thaa ici kambĩ ya kwao agĩkomba mũtu kiro, nawe wĩ Nairobi, mbaru cia thenge waraganĩte ũguo, njohi ciumĩte haha nginya hau, na hiki wĩ nana ũtegete umba inya irauma irathĩro ithũĩro gathigathini, atĩ o ũrĩa ũngĩtĩra kũrĩrĩka atĩa na thoguo nĩ nguo aracarĩrĩria ĩrĩa angĩambũra mũhuko aũtumĩrĩre haha, onawe ũhana ũguo. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Onawe ũhana ũguo, atĩ ũtukũ thoguo na nyũkwa nĩ manyitanagĩra ũrĩrĩ, maweheria harĩa haraura, makeheria mbembe makawĩiga hau, na nĩ maciarire. Hĩndĩ ĩyo wĩ Nairobi tũragwĩta chairman, tũragwĩta mũnene, tũragwĩta chibo, tũragwĩta kiongozi. We na mũndũ ũyũ mwerwo mũrĩ atũhũ, we na mũndũ ũcio mwerwo mũrĩ atũhũ, atĩ thimũ ya nyũkwa ĩhũragwo, ũkamĩoya ũguo mwĩ kĩrabu, ũkauga ũyũ nĩ mami nĩ njũĩ nĩ atĩ arenda, ũgakurumania no ya mũhiki. Charlene, ingia, ingia. Yes, uliza Asha. Watawata hapa. Ile tulia kanisa tu Asha. Uliza waiter? No. Uliza waiter tuiga room. Ya muhiki ni ukwe. No ya nyukwa uria waguciarire. Uroya ugakurumania. Maandĩko moigĩte ona no wage gũkinyia mĩaka ta ya mũtumia ũcio. Praise the name of the Lord. Amen. Rĩu we nĩwe ũreũria atĩrĩrĩ, indo ici rĩ ndĩragĩethera mũtũrĩre ũyũ rĩ no ta wakĩ tũngĩrĩkia na mũhari ũmwe mũrũ wa ithe witũ no njigua ngenete mũno. Nĩ ndeciririe atĩ andũ arĩa makuĩte nĩ ega gũkĩra arĩa me muoyo. Niĩ ndeciragia Zaki nĩ mwega gũkĩra ũrahũra kĩnanda, nĩguo ndeciragia. No arĩa ega makĩria yao othe nĩ arĩa matarĩ maciarwo, arĩa matarĩ mona maũndũ moru marĩa mekagwo gũkũ thĩ. Maswele nĩ ndeciragia mũndũ ũrĩa ũkuĩte nĩwe mwega. Nĩ ndeciragia mũndũ ũrĩa wĩ mbĩrĩra nĩwe wĩna thayũ, no ngĩcoka ngĩmenya atĩrĩrĩ andũ arĩa ega rĩ ĩra ũcio ũngĩ kuma ũmũthĩ ũngĩkanjĩtĩra ile kofi utakunywa wewe. Atĩ nĩ ndamenyire mũndũ ũrĩa mwega thĩinĩ wa thĩ ndũkanamake nĩ arĩa managwĩka ũru, ndũkanamake nĩ arĩa managũturithia ngoro. Rĩu nĩ wamenya tiega, rĩu nĩ wamenya tiega. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ wa kũhĩtĩria no ũrĩa ũtarĩ ũraciarwo. Atĩ nyina anjikone na kĩremba kĩu gĩothe anjambĩtie mũto ũyũ wothe ndagakũmakie, nĩ werwo ti mwega. Wakĩrwo nĩ maandĩko haya uga andũ nĩega ndũgũkĩra cio ũkĩmwĩre haianga ndũrĩ wagira we mwĩre ndũrĩ mwega, mwĩre nĩkĩo itatindanagĩrĩra nawe, mwĩre nĩkĩo itarĩ cuguri nawe. Nderwo ndũrĩ mũndũ ũrĩa mwega nĩ ũrĩa wĩ mũthirima ũyũ wa mũigai, ũyũ
utari uraciarwo ithe ni mũru pio. Sumu ya mtu sumbua uri utari thina ni uria wi ha maguru maya ucio niwe utari ati president riu ni mũru eni kwaja pio. My brother ni aje kauru ti mwega wakirwo ndariagira na ni wataririo mundu uria ni uria utari muthenya uria agaciarwo muthenya uria agaciarwo oguo thino ndiri hindi gaikara mundu tutuagwo ega ni gwitikia Kristo. Our value is brought by being in Jesus Christ. Wega witu ukinyanagira twetikia Ngai na noho nginya thina witu uthirage itikia Ngai utigane na thina ni ari kuonagia maundu mega akwereria maria mathemo ugie na igai ni undu wa Jesu itikia Ngai utiga nena mwihoke ma hindio noguo ukagira ogwitikania noyo Ngai uyu no tuma mundu agire thina gutire mundu ona mundu wiguku na mutire in terms tia kumutwira ti mwega ona we nduri tire mundu mwega hakuna mtu mzuri hii dunia gutire mundu mwega na ndukana bararie mundu gatikaigania korwo we mwega ocio agikorwo mundu ana mumunya uria ungi uguo makaihanĩrio rĩrĩ-inĩ ũmwe no kira akauga no ũyũ nĩ mũgũrũki na mũgacemania kwa akorio nĩkĩ mwahĩtanĩrie no ũyũ maitũ mũndũ ũyũ ndakwĩra ndarĩ mũtwe. That is the nature of this world. Praise the name of the Lord. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũmenya there is mystery of the dust. Mũthenya ũrĩa ũgekĩrwo mbĩrĩra you will undergo the process o ta kĩimba kĩrĩa kĩngĩ. Mũthenya ũrĩa ũgekĩrwo mbĩrĩra ndeka research ya mũndũ ekĩrwo mbĩrĩra reke ndĩmũmakie mũinũke mũrĩa maku tondũ ndarĩkia wekĩrwo mbĩrĩra mũthenya wa mbere the first day nigetha unyihie maguta nigetha unyihie mwĩtĩo na umie njohero nĩ ihũthire mũno umie njohero tira gũtũinainĩra kanitha tutirenda kũinũka gwaku turenda gũthiĩ matu-inĩ mwathani arogocwo nigetha ũnyihanyihie mũndũ ekĩrwo mũthenya wa mbere thĩinĩ wa irima niĩ ndeka research no wĩke Google maugaga kindu kiria kihapenaga kia mbere ni reaction ya mwiri. Reaction ya mwiri ni kuma heho, mwiri ni umaga heho na mwiri uthiginaga ria muico muthenya wa mbere wa ikio irima tondu nduri wacemania no rugari tori ukoragwo tiri-ini. Muthenya wa keri mwiri ukaja gutwika pale tondu mai maria mothe marari mwiri ni matwika drained. Nono go mweka makeup riu kwiri mukahana go mutehakite mwiri wothe ugacenjia rangi wothe. Reaction ya mwiri ikambiriria na hau niho mwiri wambagia ku expand. Riu process ya gubutha iga take place. Kenyanya ni uhitagia mwiri ukaja gwika atia na ti wa gitonga na ti wa muthini na ti wa mundu muthomu na ti wa mundu tari waingira cukuru ni mwiri wa mundu. Mwiri ukajia kuimba reaction ya mwiri ikambiriria. Madagitari maria guku no makinunge twina madagitari guku a JCM. Mwiri ukajia reaction in that day process ya gubutha ikambia na mwiri wa mundu uhuraga in 6 days. In 6 days mwiritu uria wandikire agikwira you are not my type akahura ta baruni
Are we together? Because on 11th day niguo ndwara ciambagia iria ciaigagwo guo igathondekwo ni uria kuria Kiambu cikanjia gucomoka njuĩrĩ ikanjia kwĩgaya tondu skull yanjia gũbutha nĩ remagwo kũhold njuĩrĩ tondũ njuĩrĩ ndĩbuthaga na ihenya. Are we together? Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo ũhũthaga wega. Rĩu mũthwa ũgetana wĩkũ ndĩrang'ata nĩ ũgũka kũu ũkanja bini nĩkĩ ndakĩigĩrĩrwo metha igũrũ ndũkĩhiũhe mũthwa ũgeka atĩa. Hĩndĩ ĩyo mũthwa ũroka gũkora mũndũ watunyire mũtumia wa ndigwa mũgũnda, gũkora mũndũ waingatire ciana cia mũrũ wa nyina mũgũnda-inĩ, gũkora mũndũ wanyararithirie wĩra wa Ngai, gũkora mũndũ werire arĩa angĩ gũtirĩ ũndũ mahana. Mũthwa ũgetana. Nĩyo nĩyo twĩtaga the mystery of the dust. Gũgĩkinya thikũ ya 20 mwĩrĩ na nyama nĩ ũkoragwo wanjĩtie kũrekania. Na nĩkĩo ũngĩthiĩ in the 35th day ya kĩimba no woe skull, no wanjie kuoya skulls mahĩndĩ. Rĩu nĩwe ndĩrera ũrĩa ũgeka na ũrĩa gũgathiĩ nĩwe ndĩrera, nĩgetha ũkiuma haha ũthiĩ ugĩte niĩ ndegaire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ngũtũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma na ndũkanetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Tũkĩaria ũhoro wa ndikano nĩ ũhoro wa gĩkuũ tikĩrĩa nĩ gĩkuũ gĩa kerĩ. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ati nginya gĩkuũ gĩkĩ kĩũragĩte Zak nĩ kũrĩ hĩndĩ gĩgakua tũtigwo nake na Jesu. Gĩkuũ gĩkĩ mũrona onakĩo kũrĩ hĩndĩ gĩgakua. Kĩrĩa tũgatigwo nakĩo nĩ kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro. Na arĩ korwo kanitha wa macakaya ma Zak twerirĩria gĩkuũ gĩgĩthira tũgatigwo nake. Ndũkanakue kĩa mwĩrĩ tondũ kũrĩa andũ marathiĩ na magũrũ no nĩ makuire. Ũcoke ũkue gĩkĩ na gĩa kerĩ ũkaga kuonekana. Niĩ ngũkũhunjagĩria maũndũ kĩriga marĩa makahanĩka warĩkia kũingĩra rungu rwa tĩri. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, ndiũĩ maũndũ maingĩ no nĩ njũĩ nĩ ũgakua. Inyuĩ mũtiũĩ maũndũ maingĩ makwa no nĩ mũĩ no ngakua. Gĩtĩo gitũ na riri wothe twagĩtiga haha. Zak gĩtĩo gĩake na riri wake wothe nĩ ũcio twaigĩrĩra haha. Akinya mbĩrĩra-inĩ, it is the process of death that will take place. No kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa mwanake ũyũ gĩtigũthiĩ process ya kũbutha. Nĩ harĩa gĩkaiganĩra wega-inĩ wa Ngai. Ndamũthaitha arĩ na ariũ a ithe witũ, nĩ twĩhũge mũno gũkua gĩkuũ kĩa mwĩrĩ-inĩ ũyũ tũrĩ na gũkua gĩkuũ kĩa muoyo-inĩ. Ndahoya hĩndĩ ya gĩkuũ yakinya Kristo akona mũndũ wa gũkĩria rũĩ rwa gĩkuũ, na mũndũ ũcio ndahoya agakorwo niwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩmũgwĩtĩkĩra tũhoe? Rekei tũhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, nĩ twagũtĩĩa mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa kĩiyũirwo nĩ thayũ, gĩkaihũrwo nĩ riri na gĩkaiyũrwo nĩ ũtugi. Nĩ watwarĩria na njĩra nene mũno Mwathani atĩ mũndũ ũrĩa wombirwo na tĩri ona nyamũ iria wombire marigĩrĩrio macio erĩ nĩ mamwe. No nĩ ũheanĩte mweke wa gũkaringia mũndũ rũĩ rwa gĩkuũ. Ndagũthaitha Mwathani, tondũ tũrĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ Ngai wa matu-inĩ, na nĩ watũhe mweke wa gũkena na thithino ĩrĩa twĩthithinaire, ũrotũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩgetha tũkene, ũrotũhe thayũ nĩgetha tũkene,
urotugwatithania na ngwatanĩro ya mahatari itheru nigetha tukene. Na ona tugikenaga Mwathani, ikira guoya wa githimi thiini wa meciria na ngoro citu. Tukiririkanaga Mwathani ati gutire mundu ukamenya uria gugathii thutha wa kurenga mihumu yake. Tutanakinya hau Mwathani, reke tugwitigire. Tutanakinya hau Ngai, twitikirie gukwinyihiria. Tutanakinya hau Mwathani, tuhe mweke wa gukumatha hatari na itheru. O tukiririkanaga matuko ma mundu muciare ni mundu muka, ni magere ona ni manini, ona mamwe ni mayuragwo ni mitangiko. Mwathani, eheria uruo wothe ngoro-ini citu, uria ungigiria tugukenie, uria ungigiria ngwatanĩro ya mundu na Ngai wake ikinyanire. Jehova, tuhe mweke wa gucoka haria watwĩtĩire na haria watwendeire. Twĩtĩkĩrie kũiguana na mũrũguo Jesu Kristo, uria woigire ni waheana ni tondu wa kwenda thĩ. We mwene ũkĩrutĩra ũkĩheana mũrũguo, agĩtũrutĩra igongona rĩmwe na rĩa kũigana, gũtarĩ mũndũ ũkamwamba rĩngĩ mũtharaba-inĩ. Na tondu wa gĩtũmi kĩa mũtharaba Mwathani, nĩ ndagũthaitha twĩtĩkĩrie tu gũkwĩnyihiria, gũkũheragĩra kaingĩ ona gũgwethaga kaingĩ tondu nĩ wonekaga. Ndahoya Mwathani, njĩra iria ihũndũraga mũndũ wa Ngai agathiĩ kũũra, ikeno iria ihũndũraga mũndũ wa Ngai akarekia kĩĩrĩgĩrĩro, Shaitani ndagahĩngĩce meciria marĩa wethurĩire nginya tene. Tondu Kristo ũgĩta andũ aku, onake no aretha andũ ake. Ndahoya Jesu wĩtĩkĩrie kwĩrigĩria na andũ aingĩ. Ndahoya Kristo wĩtĩkĩre kwĩrigĩria na thĩ ĩrĩ yothe, nĩ tondu moko-inĩ maku nĩ harĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Twakũhoya Mwathani ũtũmenyerere. Na tondu atiganĩirie ndungata na maithori Mwathani, ndũkanareke ona ithuĩ tũkarĩkia na maithori. Nĩ twahoya Mwathani wĩtĩkĩre tũgĩe thayũ ngoro-inĩ. Na to thayũ witũ nĩ gũcaria thayũ na gĩkeno ona kĩa andũ arĩa angĩ tũrigainie. Na Mwathani ũgĩkona kwagĩrĩire ũgatũhe muoyo, ithuĩ nĩ tũgakũinĩra nyĩmbo iria cikainwo njerũ itarĩ ciainwo nĩ thiomi cia ndũrĩrĩ iria ingĩ. Twĩtĩkĩrie Mwathani gũkũinĩra nyĩmbo ciaku cia igongona kũrĩa kwagĩrĩire. Twĩtĩkĩrie Mwathani tũcurie inanda citũ na tũrege kũina rũthiomi rwa Babylon. Nyĩmbo ciaku Mwathani tũng'athie nacio, tũtigakenie thĩ nacio, tondu thĩ na mwago wayo tũgaitiga o gũkũ thĩ. Na tondu gĩkuũ nĩ gĩgathira tũtigwo nawe, ona rĩu tũhe mweke wa gũtũrania nawe tũgatigwo nawe. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ariwe Mwathani na mũhonokia wa mĩoyo itũ. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Ĩro ũcio ũngĩ kiugo ta kĩu, mũrore wega ũthiũ mwĩre kiugo ta kĩu nĩ kũhothagwo. Mwĩre na ũririkane mbeca icio kũrĩa ũkiri-inĩ ndũgacimenya. Praise the name of the Lord. Ndĩrenda mũndũ wothe wĩ gũkũ ahothe na mbeca cia igongona ta rĩrĩ cithiaga na aruti a igongona, ti niĩ. Yaya aruti a igongona kamũraturwo kamaritũhĩrwo ciana citũ. Bwana Yesu atukuzwe. Nigetha rĩrĩa mekũhoya haha moiga nĩ twamũrania andũ aya na roho wake, igongona rĩgeka atĩa? Na tondu hĩndĩ ya tene kwarutagwo mbũri igathĩnjwo ta haha, nĩ tũgũita thakame rĩu gũkũ? Twakũranĩrie magongona maitũ na kĩ? Na mbeca iria tũgĩthũkũmaga. Na koguo ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda tũhothe. Archbishop nĩ ngũgwĩta haha tu na gĩtĩo kĩnene mũno, nĩ ngũgwĩta haha. Rĩrĩa tũhothe ĩtiguo akũrinwo Mwathani agocwo.
No mwenda kuona ndugateno na thuti njeru. No mwenda kumuona na kirato keru. Yangĩigania mbia cia kũgũra nduthi. Ona gari yako haiba. Mwĩ tayari. Mũthuri ũyũ na githĩ ndatũhe mweke mwega wa gũtungata. Nĩtũthiaga kũndũ mathiko aini makahĩkũĩ. Mekagwo nginya wewe. Ũcio nĩ wa mũico. Na agatunywo kamero kana akahoria tamati ni ũrĩa ahoragia. Na mũthuri ũyũ nĩ atwĩtĩkĩria. Igongona rĩa mwanake ũyũ witũ. Athikwo wega tondũ mbũri no rwĩthĩnjagwo kahora. Nĩ ndĩrenda tũke haha. Na nĩ ngwenda tũheo kĩndũ gĩa kũhothera. Na namba ya thimũ tũkũheo yake. Ahunjia arĩa mwĩhaha mwĩna thĩna na ũhoro ũcio. Nĩ twandĩkĩrwo namba ya Bishop handũ. Na ihinda rĩu nĩ Ngai warĩka atĩa? Nĩ kũrĩ ihinda na rĩkinyagio nĩ Ngai. Nĩ rĩakinya. Rĩu mũthuri ũyũ ainũke mũthuri. Andĩka handũ tondũ nĩrenda hũthĩre thimũ yaku gũtũma. Nĩ ihinda rĩeka atĩa? Rĩakinya. Ona niĩ heo na thimũ yakwa. Ona niĩ nĩ ngũhotha. Nĩgetha kuma ũmũthĩ ndarĩkia kũhotha ĩra ũcio ũngĩ twarĩkia kũhotha nĩ ũgũcoka wende Ngai gũkĩra mbere. Oh yes. Thimũ ĩno. Amen. Nĩtũheo namba yaku Bishop. Amen. Samini ũraruta mbia. Mwena Somaribo. Wana JCM, why do we give? Because number 2, it is contagious. Number 3, to secure what we already. Haya, mundu ina mbia cie thimũ-inĩ, toa simu. Na Bishop andũ aya ona marĩa honoku nĩ maiyaga mũndũ maiyo, ũkana yako. Kana yako. Andũ aya nĩ ndĩmoĩ. Twahota gũkorwo tũramahunjĩria haha tũkorwo ithuĩ tũrenda Ngai twĩnawe gũkĩra mbere. Namba yaku Bishop nĩ ĩno. Ingĩrai thimũ-inĩ. Na mũndũ wothe wĩna thimũ ũgatũme thĩ wa ngiri. Twerwo twĩkenie na tũkenia andũ arĩa 0721. Nwekĩra 0721 32 57 25. 0721 32 57 25. Na tondũ na nyuĩ mũratuona hau online nĩ ngũshĩte video ya Lazarus na nĩ mũihũrĩte hau na nyuĩ mũhothe. Ũhoro wa kũhotha nĩ ũngai. Nĩ rocio gĩkũhotha nĩ ũngai. Na gũtirĩ kũndũ gũtahothagwo. Ona ũngĩthiĩ cira-inĩ ya mũrogi no ũgwĩtio kĩ? Rĩtwa rarehe Gerard Kabaya. Nĩwe ũcio. Auga nĩ rĩake. 0721 32 57 25. Nĩ mwekĩra namba icio. Haya, na warĩa mena mũhothi ũranyitĩka na moko kĩgongona kĩa wĩonithanie harĩ mũthĩnjĩri. Wĩonithanie harĩ mũthĩnjĩri. Arĩa mwĩ hau na mwĩna mũhothi waku wa kwĩyendera na wĩ moko-inĩ ũka haha ta ithe wa Ciku. Ngai akũrathime mũigai. Ũkai haha. Ndĩrenda kuona ngiri ĩihũra haha. Ndaikia ritho mũno. Ũũ noguo mũhothi ũrĩa ingĩrora. Mũtiũke. Mũndũ wothe wĩna mũhothi wake. Oke haha. Thank you Victor. Thank you Jaibu. We, kũu mũtiũkĩre. Andũ akĩ na ngobu mũtikeaikarithie thĩ. Nĩ hĩndĩ waru iragethwo. Kai haha. Thank you Pastor Frank. Kĩra namba ĩyo hau. Andũ nĩ moka aya. Mũtiũkĩre arĩ na ariũ ithe witũ. Tungatĩri. Ndahũthĩra kiugaga nĩ mwae. Watavitha. Warĩa mũkũrinũ.
ndukire na nwanjirie kwendia ngari na nwendagia muno andu moke marehe mothi. Amen. Watu waje hapa walete sadaka. Utigituika muthinjiri Ngai ta uyu akorwo twina githomo kinene uguo ningi twainũka rigwo andu acio othe magithia atia garuya gite kihotanagwo ni mundu uhothaga tengemania kibao hau kama uko na sadaka yako ya mkono leta hapa. If your offering is a physical offering, hey muhothi haha ndenda kuona andu mokirite sadi yo hai kainywe mweku mutana kinyerwo ni kigo kia Ngai munje hapa nginya atwarithia acio abathi na makanga niothe munje hapa watu wote waje hapa tutoe sadaka kwa sababu hii ni kanisa, tuko ndani ya kanisa. Israeli twari kiugo no Bishop Ngune atutongorie uria tuguthikana aya ndirarora nginya uria murokira hema-ini hema ino ndirokirwo oneno mabundi maguo Ngai muto murahotha na thimu Bishop wa confirm tutigatigwo na Ngai twina Ngai wito ngona nile muoyo tate kumuinira twikobo Ngai wito Ngai muto uria tarie Mosia Ngai wito igongona ire muoyo tate kumuinira twingombo Ngai wito igaga tuliakara magongona majino mbele yake. Watu waje hapa walete sadaka. Muinira twigombo Ngai mutoe Ngai wito Ngai mutoe uria tarie Ngai wito igongona riri muoyo tate kumuinira twigombo. Amen. Ndanengera Lazarus namba ya thimu atwara rehe namba ni mwarikia kuhotha akorwo he mundu tarikitio uka tutihingite kuhotha no tweterere nginya 6 tondu haha niho mundu egayagira kirathimo. Nyimbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ ũira arĩa matũnyorora nĩmamenye wothe mũro wa mũndũ orete nĩmuore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Nyimbo cia Ngai witũ twacinaga Amen. Asante. Ni mwarikia aria mahotha na thimu aya guoko guo na thimu guo urahotha na thimu nenda kurora muigana wa thimu na murigo uria woka Bishop uthia hau na nito ni gwenda gwakinya miaka ta yaku nenda gutumira 30,000 ni gwenda gakinya miaka ta yaku utungata ini. Amen. Ni njui kumatha kirathimo ona baba wa Martin ni atigire ndathimo na ngiguthukira baba wa Martin agitua mata maingi muno keigua ta ndahurwo na mbombo na riu ihinda riri munjitikirie nigetha jikare thi gwita Reverend Michael nigetha oke atwitire family nigetha family yahoerwo kuma hau tukiheo
mutaratara mundu mwa kanitha no oke acokaniririe muhothi uyu anengere family nigetha yuke naguo mundu mwa kanitha ni oke ukawe ukaha ithiru ri wa kanitha nducokaniririe muhothi ucio wega Ucokanĩrĩrie hau. utwarire family nigetha metwo marehere athĩnjĩri Ngai. Amen. Family nĩo moka na muhothi nigetha magatega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Niĩ ndauga Ngai witũ amũrathime na ndamũhoera. Ngai agĩtũga Jesu agĩgatua kwetha mũndũ wa kũringia rũĩ rwa gĩkuũ akanyita guoko gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Karibu sana. Wĩra ũyũ tũrutaga tũmĩrĩirie ngoro mũno tũtongoretio nĩ kũmenya tũkaheo muoyo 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 nĩtũrutaga twĩendeire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru ũrĩa tongoragia theru magĩthiĩ muoyo-inĩ muoyo muoyo wĩra ũyũ nĩtwandĩkirwo nĩ Mwathani na mũcara waguo nĩ ũhurũko wa ma wa tene na tene muoyo muoyo wĩra ũyũ nĩtwandĩkirwo tũtũre tũkinĩrĩirie tũgakinya ũthamaki-inĩ wa manakĩho muoyo muoyo atheru marĩkia wĩra watho nĩmambate igũrũ makamũkĩre mũcara muoyo ũrĩa merĩirwo muoyo muoyo atheru marĩkia wĩra watho nĩmambate igũrũ makamũkĩre mũcara muoyo ũrĩa merĩirwo muoyo muoyo Mwathani arogocwo. Mũrĩega kanitha? Nĩ wega andũ arĩa maraheana mabuku macio ma biology maheanwo manjie kũheanwo o rĩu magayanwo nĩgetha tũthiĩ narua nĩ ũndũ wa mahinda ũrĩa mahana nĩgetha ũrĩa ũrathoma rũgano anguhĩrĩrie haha Mr. Mwaniki kuna ndiramuona nĩ we guoko na igũrũ harĩa arĩ good koguo nowe rũgano rũu nĩ rũneanwo mabuku macio maneanwo na njĩra ya haraka tondũ nĩ tuona ihinda rĩa Mwaũra rĩna kĩrathimo kũrĩ ithuĩ tondũ ndarora igũrũ Ngai aragia aumĩte irĩma-inĩ na nĩguo ndĩrona tũrenda gwĩkwo nĩgetha tũkinyũkithie ikinya rĩu rĩngĩ kuma rũgano rwathomwo nĩ ngwenda atungatĩri arĩa othe me haha nĩ mekũgĩa na ihinda marũgame mũtungatĩri wothe wa kanitha o wothe akorwo akĩrũgama ndĩraria ũguo nĩgetha kĩrĩa programs icio ikorwo ciheanĩtwo nĩ ciheanwo very good thank you rĩu over to you. Thank you. Mwathani Jesu arogocwo. Njĩtagwo Mwaniki na nĩ nyenda Jesu. Kei tũthome rũgano tondũ noguo gũtariĩ. Rũgano rwa mũtigaire Zakaria Mwaũra Ndũra. Ũciarwo. Zakaria Mwaũra Ndũra aciarirwo mwaka-inĩ wa 1987 itũra-inĩ rĩa Ng'arua
Burnt Forest. Uasin Gishu County nĩ aciari ake nĩo Samuel Ndũra Kang'arua na Hana Wangari Ndũra. Nĩ aciaranĩirwo na Thomas Wanjama, mũtigaire Josephine Wanjikũ, John Kang'arua, Joseph Njoroge, Milka Muthoni, Peter Mwangi, Win Wairimu, Michael Muturi, nĩwe Sami Ndũra, Erinja Kamau, Beatrice Njoki na Sarah Wangui. Gĩthomo. Mũtigaire Zakaria nĩ ambĩrĩirie gĩthomo gĩake kĩa mũthingi mwaka-inĩ wa 1993 cukuru-inĩ wa Kijiko. Nĩ acokire agĩthiĩ thukuru wa Faru Primary School kũrĩa arĩkĩirie gĩthomo gĩake mwaka-inĩ wa 2005. Wĩra. Arĩkia mathomo make nĩ ateithagia aciari ake mawĩra ma mũciĩ nginyagia mwaka-inĩ wa 2007 harĩa aingĩrĩire wĩra wa ũkui wa matatũ itũũra-inĩ rĩa Ndenderu nginyagia mwaka wa 2023 rĩrĩa anjirie biacara o nginyagia kũhurũka gwake. Family. Zakaria Mwaũra Ndũra nĩ arathimirwo na family ya ciana igĩrĩ nĩo Samuel Ndũra na Patrick Kamau. Kanitha. Zakaria Mwaũra Ndũra Zakaria Mwaũra Ndũra aciarĩirwo kanitha-inĩ wa Akorino nĩ aciari ake na akĩrererwo kuo. Nĩ arathomaga o kuo nginyagia hĩndĩ ya kũhurũka gwake. Ndwari. Zakaria Mwaũra Ndũra nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ mwaka-inĩ wa 2023 na akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti-inĩ thibitarĩ-inĩ wa St. Teresa Thindigua na mũthia nĩ acokire agĩtwarwo KU kũrĩa Ngai amũhurũkirie kũrĩ mũthenya wa Juma mweri 17 mweri ũyũ tũrĩ mwaka o ũyũ tũrĩ wa 2025. Nĩ Ngai waheanire Zakaria Mwaũra Ndũra na nowe wamũhurũkia. Rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo. Thank you mwaniki nĩ ũndũ wa gũthoma na ũgĩ mũhĩgĩrĩru. Rĩu ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ngugĩte atungatĩri othe marũgame please. No mũrũgame. Mũndũ wothe ũĩ nĩ atungataga. No mũke haha mbere tondũ mũtigũcoka itĩ-inĩ icio rĩngĩ. Atungatĩri. Nĩgetha nayo family ikorwo igĩũka haha nĩgetha tũgĩe na mahoya ma ngwatanĩro. Atungatĩri aya nĩo megũkorwo mena ciugo cia kĩrathimo nĩ ũndũ wa mũciĩ gũtigithũkania roho wa Mwaũra na ithuĩ rĩu twĩ muoyo. Koguo ndona ta atungatĩri inyuĩ hurũkai o ũguo. Tũtirĩ na atungatĩri angĩ no anga arĩa megũkĩrũgamĩte. Ndĩmũrie tu na gĩtĩo na kĩa mathaa mũgeithie kĩgomano gĩkĩ. O ũguo tu na moko nĩ mwageithĩka. Anga nĩ mwarakara. Kĩmageithĩkei na kũhũra rũhĩ. Mwathani arogocwo. Mũtikaikare thĩ. Ndĩrenda atungatĩri aya aitũ anene othe ngugĩte atungatĩri. Ndinamenya nĩkĩ gĩatũma mũrege gũka nĩ tondũ mũtungataga na andũ aya. Mũtungatagĩra andũ aya. Ndiũĩ mwanyamũka nĩkĩ. Nĩ mũkũiganĩire. Niĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ tũreka. Ona mũtigeterere gũcoka itĩ-inĩ. Na family nĩ ngĩũkĩte nĩguo ngugĩte. Ndĩraria ũguo nĩgetha mũkorwo muoka. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Rĩu no gũthiĩ na mbere na igongona nĩgetha tũthiĩ harĩa kũhurũkia mũndũ ũgwĩtwo Mwaũra. Koguo mũke haha mbere ya atungatĩri nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ wanyu. Nĩ wa family nĩgetha tũgĩe na ihoya rĩa ngwatanĩro hamwe nĩ tondũ andũ aya nĩo matungataga
thĩinĩ wa makanitha maitũ. Kai haha. Family yothe ya Kang'arua, ithe wa Ndũra, yothe mũnini na mũnene ũrĩa ũkĩte, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũkĩte. Mwĩturanĩre haha he nyina wa Toma, nĩ tondũ wa wĩra ũcio. Kuhĩrĩriai. Okay. Nĩ wega, ona gũtuĩka tũngĩagĩthiũrũrũkĩria ithandũkũ harĩa no wega, tondũ tũrahoya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, nĩgetha hagĩe na mũndũ ũgũtũhoera. Rĩu nĩ inyuĩ mũgũka. Kai haha nĩgetha mwĩturanĩre na ithuĩ, nĩgetha mũkĩhoere family ĩno, nĩ tondũ nĩwe ĩtigĩtwo nĩ mwendwa wao, na mwendwa ũcio nĩ acokete agatiga kanitha, koguo nĩ mũgũkĩnyitithania ũhoro ũcio, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ wega. Na Kai tũhoe. Nĩ wega, nĩ thengio Ngai witũ, nĩ twakena na nĩ twagũcokeria ngatho mũrĩithi mwega. Ngai mwega, nĩ ũndũ nĩ tũkũririe kĩambĩrĩria kĩega, gatagatĩ kega na kĩrĩkĩrĩro kĩega. Ngai wa muoyo, na gũtuĩka tũtirĩkĩrĩirie, nĩ ndakũhoya mũthamaki wa thayũ, Ngai witũ, nĩ ũndũ wa family ĩno mũrĩithi mwega. Ngai wa muoyo, nĩ mehereirwo nĩ ũmwe marendete mũno makĩria Ngai, na rĩu mũthamaki wa muoyo, nĩ tondũ nĩ wahĩtũkirie watho ũcio, ũkiuga no nginya tũrĩkuaga. Ngai wa muoyo, nĩgetha ithe witũ mwĩrĩ ũgacoka tĩri-inĩ, naguo muoyo ũgacokerera mwene. Ngai wa arĩa me muoyo, twakũhoya na twagũthaitha, ithe witũ nĩ gũtharwo tharĩte ndungata yaku, nĩgetha ithe witũ yume mĩnyamaro-inĩ ĩno Ngai, nĩgetha ithe witũ ruo rũrĩa aratũrĩte naruo, Ngai witũ rũrĩa rwamũthĩnagia, Ngai wa muoyo nĩgetha rũmweherere, nĩgetha ndakae kuona ũndũ ũngĩ ũngĩtũma ericũkwo, Ngai witũ na mũranwo nake. Ngai wa muoyo nĩkĩo ũramũtharire. Ngai wa muoyo, nĩ tondũ wa mĩtangĩko ĩrĩa ĩ thĩ ĩno, na ĩrĩa ĩgũkorerera ciana cia Adamu, Ngai wa muoyo ndĩkamũkorerere. Nĩ ũndũ ũcio mũrĩithi mwega, nĩ ndanengera family ĩno guoko-inĩ gwaku Mwathani. Ithe witũ, we wĩna hinya na wĩna ũhoti, mũthamaki wa thayũ. Ngai wa muoyo, mehererie matanya ithe witũ meciria mathũku. Ngai ithe witũ, mũrĩithi mwega, ũmahe thayũ wa ngoro ithe witũ, ona wa mwĩrĩ mũthamaki wa thayũ, nĩgetha ithe witũ magĩe na hinya na mage kũrwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa ũrĩa marendete Mwathani. Ona hamwe na ithuĩ twetereirio kuma thĩ ĩno mũrĩithi mwega, nĩgetha tũke ũhurũko-inĩ waku Ngai. Nĩkĩo watũheire mũrũguo Jesu Kristo, agĩtuĩka ndũrũme ya igongona Baba, ya gũtũkũra mehia-inĩ mũrĩithi mwega, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke na ithe witũ, nĩgetha tũgatũrania hamwe na ithe witũ matukũ matarĩ mũthia Ngai. Nĩ wega mũthamaki wa thayũ, ndahoya nĩgetha ũmarigicĩrie na riri waku Baba, Ngai witũ ũrĩa atangĩhota gũtatwo nĩ Shaitani. Ngai witũ mahithĩte thakame-inĩ ya mũrũguo Jesu, nĩ tondũ wĩna hinya wa kũmehereria maũru mothe mũthamaki wa thayũ, ona meciria mathũku Ngai witũ. Nĩ wega mũthamaki wa thayũ, nĩ ndamarathimithia guoko-inĩ gwaku Ngai. Ithe witũ Shaitani ũrĩa ũcokaga thutha kũheherera andũ Mwathani, na nĩgetha mora ikĩro-inĩ ciaku Ngai, ũcio nĩ twamũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa family ĩno Ngai, ahotwo na atorio, nĩ tondũ okĩte Ngai witũ egũka arĩ o mũcerere, naguo riri waku Ngai witũ ũtuĩke wa kũmũtoria. Nĩ wega ndametĩria thayũ Baba, reke mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ makaranĩria na thayũ Mwathani, naguo wega waku reke ũmaigane. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie Ngai wĩ hamwe nao, nĩ ũkũmarathima na nĩ ũkũmeka maũndũ mega.
nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya na twetĩkia, amen. Nĩ wega mũrĩithi mwega, Ngai wa arĩa me muoyo, Baba mũthingu mwega, ndungata ciaku nĩ ciacoka mĩhuko yao Mwathani, na maruta ithe witũ Sadaka ĩno Baba, maruta na ũndũ wa kwĩyendera Mwathani, na gĩtũmi kĩa maruta ithe witũ, maruta nĩgetha ũmarathime. Ngai wa muoyo nĩ ũramona, o mũndũ rita rĩake wĩra ũrĩa arutaga, nĩ gũthũkũma macithũkũmĩte, Ngai wa muoyo na thigino yao mũrĩithi mwega. Na rĩu Ngai witũ, nĩ ũndũ wa gũkwenda na gũgũtĩĩa ithe witũ, nĩ maciruta nĩgetha makũrutĩre, Ngai wa muoyo nĩgetha itungatĩre wĩra waku Baba. Ndakũhoya na ndagũthaitha, mawĩra marĩa marutagwo nĩ ndungata ici mũrĩithi mwega, aya makwĩonekera na gũkũrutĩra ithe witũ kĩheo gĩkĩ Mwathani, Ngai wa muoyo nĩ ũramona. Arĩa macirutaga tĩĩri-inĩ rathima tĩĩri na ũthahũre tĩĩri Ngai witũ, nĩgetha marĩma makona nyingĩ. Arĩa marutaga mawĩra ma biacara, Ngai witũ marathimĩre biacara ciao, nĩgetha ithe witũ maumagara ithe witũ kũruta wĩra wa biacara, makona nyingĩ na ũkamahe customer ingĩ Mwathani. Ngai wa arĩa me muoyo, na wa arĩa marĩithagia ithe witũ, rathima mahiũ mao nĩgetha maume iria rĩingĩ, Ngai witũ nĩgetha mone gĩa gũkũrutĩra. Ngai wa arĩa me muoyo, rathima bũrũri witũ nĩgetha ithe witũ ũgĩe na maciaro, Ngai witũ nĩgetha tuonage maciaro macio, tũgateithĩka, Ngai wa muoyo ona wĩra waku ũkahota gũthiĩ na mbere Baba. Nĩ wega nĩ ndaciamũra na ndacitheria na ndacirathimithia kũrĩ we mũrĩithi mwega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku ndahoya na ndetĩkia. Nĩ wega. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wa ũrĩa mathaa mahana, twĩna mũirĩtu wĩ kũrĩa kũraihu mũno na nĩ aratwarana na ithuĩ. Na nĩ tũkũmwĩtĩkĩria tu nĩgetha tribute yake ĩthomwo nĩgetha tũthiĩ na mbere hau hangĩ. Asante, tũkũmwĩtĩkĩria tagwo Winnie nĩgetha aigue iganĩire. Rĩu nĩ wewe. Kwa majina yangu naitwa Winnie Wairimo wa Joshua na nimezaliwa na Ndola na ninamshukuru Mungu kwa huu wakati. Nataka kumkalilia shairi na pia mwenda zake ndugu yetu ambayo kichwa ni Safiri Salama Kaka Yetu. Nitaanza. Namshukuru Maulana kwa wakati aliyetupa, pamoja tukalelewa na wazazi wa baraka. Kwa tumbo ya mama ukanifuata, titi nikakuachia. Uchungu yaniuma, machozi yanitoka. Najua uko salama, hata kama ninalia. Pamoja tukalelewa kwa upendo na bidii. Amani yako na utulivu, wengi walikupenda. Mcha Mungu ulikuwa, wengi familia ilikupenda. Najua hata kama ninalia. Mungu amekuponya, uchungu hutasikia. Mateso ya ulimwengu kweli umeyaacha. Ni sisi tutakupata, ulioyasema tutayashika. Neno la Mungu ni nyundo, litujenge kama familia. Najua uko salama. Zangu na dada zangu, wakubwa kwa wadogo, tujifunze kwa ndugu yetu, dunia tuwasafiri. Upendo na ushirika uwe taa kwa nyumba yetu. Najua uko salama, hata kama ninalia. Twashukuru jamii yetu, twashukuru na kanisa. Kwa maombi na upendo, machozi mkatupanguza. Twashukuru majirani, twashukuru marafiki wote. Najua uko salama, hata kama ninalia. Shukran. Asanteni. Thank you muno Winnie wĩ kũu ũrĩ, nake Ngai akũrathime. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ngwenda kanitha ũrĩa Mwaũra arathomaga kũrĩa Rĩmuru
niguo ugututongoria na rwimbo unyite na guoko njikarage nawe nigetha andu aria anini manyite ithanduku na aruti aigongona maritongorie nio megutongoria ithanduku mwiri. Okay, kamwira agite uguo ndirauga mutongoria witu wa kanitha ekorwo na ciugo cigana ona, koguo hatiri undu ungi tureka twerekeire haria irima-ini ni undu wa mahinda. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mureganyi wothe thiini wa Mwathani Ngai aromurathima. Ni ndiraigua tani ndagathire kanini muno ngoro-ini yakwa, na ndauga uguo ni tondu wa mwanake uyu gutumwaura, na tondu ndikwenda kwaria ciugo nyingi kana kuhunjia undu ona uriku ni undu ciugo cia Ngai ni twaheo. Kwenda kwaria uhoro wa Mwaura na tiga chairman aregire kwaria hanini ndingiaria tondu uma na kaundu kega muno ungiriria andu aya no hiki uyu tukite tutiroi na tutiecirite ni uhiki uyu tureka tuonaga tari kuhona arahona aume athie nigetha tukamwikire uhiki ritwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kumbe we onaga uhiki uyu wa guthie na meciria na ngoro tucieciragia uhiki wake ni uhiki ugwikwo ature hamwe na andu ake. Ritwa rĩa Ngai rĩrogocwo. No rĩrĩa twacokaga gũkĩrora tukona kumbe we nĩ kũhararia aharagirio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũhiki wake ũyũ wa ũmũthĩ, na nĩkĩo ngũigua ndĩna hinya na ndĩna ngoro ĩna gĩkeno ngĩka ũhiki wake tondũ ũrarĩ mũharĩrĩrie na ũgathondekwo chairman nĩguo na ũgagĩthondekwo na ũkaharĩrĩrio, na tondũ ũcio tũreciragia tiguo rĩ nĩ ũyũ rĩ kĩo njũkĩte nĩ harĩirie na kuga nĩ wega tumumagarie na tumuonia gĩkeno nĩ ũndũ nĩ Ngai wĩkĩte ũguo. Andũ aya family ya Mr. Dora Bishop nĩ tũtũranĩte na andũ aya mũno tondu mũthuri ũgwĩtwo Dora ithe wa ciana ici nĩ mũrika wakwa, na ciana ici ciarĩtwo ngĩonaga oro nani hamwe na ciana ciakwa mareretwo ũndũ ũmwe magathoma kanitha ũndũ ũmwe, na nĩ gũkena mũno tondu wa ihinda rĩrĩ nĩ agũkorwo nĩ haha hamwe nao marumĩtie na mathiĩte na mbere na ũhoro wa Ngai rĩu matarĩ manoga. Ningĩ Ngai arokũrathima nĩ kũmanyitĩrĩra. Bwana akubariki. Ngwendaga kwa kuga ũndũ ũngĩ no nĩ ũru mũno Bishop nĩ ũru mũno tondu ndĩna mũrugĩri na ingĩaga kuga ndĩna mũrugĩri na nĩma nĩ ũhoro wa ma ndĩna mũtumia ũrĩa ũtũmĩte ona ngahota kũruta wĩra wa Ngai. Nĩ ũru mũno. Rũgama eha ena ku kana ndarĩ ku ukaha tu ukaha tafadhali katu wĩmũira ngĩhũrĩrwo thimũ. Bwana asifiwe. Mregenyi wothe ona gũtuĩka mathaa nĩ makinyu mũno mathiu mũno no kũigua twaigua kĩana tũgacokia ngatho ĩtĩ mwana ũyũ witũ nĩ ararĩ na kũrĩa aramenyete arathiĩ mahinda marĩa ahũragĩra ũtungatĩri thimũ ndaiguire kĩeha mũno tondũ amwĩrire ndahona-rĩ nĩ ngũka ũnjohe kĩremba. Rĩu acio ithe witũ rĩ nĩ mũndũ ũraharĩrĩkĩire rĩu ona mahinda maya nĩ warĩrio mũno nĩ mahinda ma gũikara wega o toguo mwana ũcio onete itũra rĩrĩa atũone tũrathiĩ cia ithe witũ. Rĩu tondũ mahinda no mathiĩte mũno mũtiake tũine kiugo kĩmwe tũngana cia Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ngũtungata ndĩna hinya wa mwĩrĩ ngũkũũragia inogathĩ igũrũ iruge tũnyitĩte ĩnjerekeire matu-inĩ kiugo-inĩ kĩa Baba gĩkarĩithagio nĩ Jesũ mũrĩithio ũtakanoga. Ũcio atũkuire ndaranoga no ithuĩ nĩ tũranoga. Rugaca cia ithe witũ nĩ mũndũ ndaikara wega tondũ Ngai witũ ndararora kanitha ararora ngoro yaku. Ngai twaca gũtũrathima ũikare wega ũhoro-inĩ wa Ngai Ngai agatũhe muoyo gĩa tũrathime. Amen. Thengio tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka nĩwe mũtumia wakwa na ciana nyingĩ na rĩu hatirĩ na ũndũ ũngĩ ũguo mũtungatĩri ekugĩte ũkĩrai na igũrũ ũkĩrai na nĩngwenda kuonio tũgũthi mwena ũrĩkũ tũgũthi mwena ũyũ
Ha. Oh, haria. Okay. Thank you. Thank you, okay. Kwĩrĩriai nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai.
nani toko na ngoma mariko magai doma kuma de wa ikuya Korendo Korendo wa be kureidano wa be ya mo no no kureidano era tego sivesho leto ya kai logo haya no hi modo akoria ate ele ule aro yako mario kwagia pia magio kale magakorona mwire mutha Paulo ku haleluya niwe igora koragio riu hi nĩndaiguĩka haleluya nĩndaiguĩka haya no hihi mũndũ ayakũria atĩrĩ rĩu-rĩ andũ arĩa akuo mariũkagio atĩa magĩũka-rĩ magakorwo na mwĩrĩ mũthemba ũrĩkũ hakerwo atĩa kĩrimũ gĩkĩ kĩrĩa ũhandaga we mwene-rĩ gĩtimeraga gĩtambĩte gũkua na kĩrĩa ũhandaga-rĩ ndũhandaga mwĩrĩ ũrĩa gĩgacoka kũgĩa naguo tiga o hĩndĩ theri hihi ya ngano kana hihi ya mũthemba ũngĩ no rĩrĩ Ngai amĩheaga mwĩrĩ o ta ũrĩa endeire ĩgĩe naguo agakĩheo mbeũ mwĩrĩ wayo nyene Ngai arogocwo Twakinya mungu-inĩ ũrĩa ũthondeketwo nĩ tondũ wa ndungata ya Ngai ĩno twarehera na hatirĩ na ũndũ ũngĩ ciugo ciũragio kwaragio nĩ bishop na rĩu nĩ twakinya haha nĩgetha tũmũtware na tũmũige ithuĩ tũcoke tũthiĩ no rĩrĩ ona we ũtigarĩte na we wĩ muoyo we wĩyũrie na ngoro yaku wega ndorore wega ũrĩa wĩtanĩtio na Ngai tũtanaikũrũkia ithandũkũ rĩrĩ na ona no tũgĩikũrũkie tũthome marĩkũ mau mangĩ tũikũrũkĩtie no wega tondũ no ndĩracaya nĩ ũndũ wa mathaa na ndirenda kũrũgĩrĩra haya tũkĩa ithuĩ kahora ithuĩ ũrĩa gũthiĩ kahora nĩguo na harĩa gũthiĩ Come on.
riu tuguthoma o maandiko maria tuguthomaga na ngwambagia muhari wa 40 na ni ngwambiriria ninge ni kuri mere ya iguru na kuri mere ya guku thi na riri wayo ya iguru wi mwanya na riri wayo ya thi wi mwanya. Haleluya. Hau mwe tuiguithaniria na inyui ati ni kuri na mere ya iguru na kuri mere ya guku thi na riri wayo ya iguru wi mwanya. Haleluya. Na riri wayo ya thi wi mwanya. Hau tuiguithaniria wega. Haya niwale riri wayo mwanya naguo mwerire weriri waguo mwanya nacio njatare iriri wacio mwanya nigukorwo njata imwe nikuranite riri na njata iria ingi nakuo kuriuka kwa andu aria akuo noguo gutarie kiimba kihandagwo kiria gia kubutha. Haleluya. Twirirwo uguo na ciugo cio nitwahuthĩrio haria kiimba kihandagwo kiria gia kubutha gigacoka kuriukio gitari gia kubutha kihandagwo kiri kimene gigacoka kuriukio kina riri kihandagwo gitari na hinya gigacoka kuriukio kina hinya kihandagwo kiri kia mwiri uyu wa nduire gigacoka kuriukio gituikite mwiri wa kiroho. Haleluya. Wa kiroho kejoka nini hanini kihandagwo kiri kia mwiri uyu wa nduire gigacoka kuriukio gituikite mwiri wa kiroho akorwo mwiri uyu wa nduire ni kuriri. Haleluya. Akorwo mwiri uyu wa nduire ni kuriri mwiri wa kiroho naguo ni kuri. Ngai aromurathi. Oguo ikai ukimenyaga ni kuri mwiri wa nduire na kuri mwiri wa kiroho. Ndungata cia ithe witu riu ni tondu wa ihinda na ni tondu wa mathaa tondu tutikwenda gute ihinda kana muoneto twamuiga muno ni ngwenda mwiyurie na ngoro cianyu na mundu eyurie wiyurie we mwene wiyurie na ndioi uria gutonya thiini wa ngoro yaku nigetha uigue kana umenye kira ndirauga. Twirwo thiini gakonjwo na iguru thiini gakonjwo na iguru ributhike na ndikumenya haria ugakorwo wihithite we tiga uria wihithite thiini wa Kristo Jesu. Haleluya. Ucio na utoro wako jua wako thena iguru gubuthike ati gutire handu hage haroneka bas ucio wera Kristo njitete Kristo na njira yama na njira yayo eno utoro ciugo cia Ngai irauga atiriri ndikie thiini wa Johana na Gaberia muhari wa 25 nake Jesu akimwira atiri nenie kuriuka na nini muoyo. Ni Jesu araria nenie kuriuka na nini muoyo uria wihokete nie ona akua no atura muoyo na mundu wothe wi muoyo na akihoka nie na rihigwaga akua oguo nwitikitie. Haleluya. Mundu wothe wi thiini wa Kristo na nie ahokete Kristo Jesu ndari hindi agakua nigukoma ona uyu akoma no muthenya ni gukinya arahuke athie nigetha kayo mushara wa wira uria rutite ndungata cia mwathani giai no horo wa gwiciria no horo wa kumenya sitire na hinda ria gutire mundu akirwo honoka ikara wega ikara wau hatire na hinda ria kumwira uguo riu ni no ndumwirire uguo tondu ahunjia mamwirite mukaga kuigua riu ikayura mukwenda mundu enda kuria na nyue ni athia kanywe akorwo kwa gutugatira Ngai tondu mwirite ni ahunjia tigai guikara huru na mutiraigua mukorwo ni ahunjia ukai muhonoke nigetha turire marakara ma Ngai mutiraigua riu akorwo mutikuigua uguo ri ikuria kwenda wenda kuria unyua wenda kwera uria urenda gwika wike no ni atinama muthenya ni urakinya na ni ukamenya siku imefika we tondu ndukona gwa kurira na ndukona gwa guthie ndikwenda kwaria ciugo nyingi ni undu wa uria mathaa mahana na nindiramenya no tuithie kuraya na o mundu ni akwenda gukinya gwake mahinda maria magiriire ni ngwenda kuheo tiri. Na ningwenda tungati watiri hamwe nanie
tuoya tiri kia ithome mariko maya na nikiambĩrĩria 17 kiambĩrĩria 3 mũhari wa 17 ningĩ akĩra Adamu onake atĩrĩ tondũ we nawe nĩwĩtĩkĩrie kũigua mũgambo wa mũkaguo warĩa mũtĩ ũcio na gwathire ngĩkwĩra ũũ ndũkanaũrĩe tondũ wa ũhoro ũcio rĩ tĩĩri nĩwatũũra wĩ mũthahu ndĩrona wĩ mũthahu nĩ ũndũ waku ũrĩrĩaga irio ciaguo ona thĩna matukũ mothe ma muoyo waku naguo nĩgũkũmerera mĩigua na mahiũ ma nyeki-inĩ na nĩ ũrĩrĩaga tuti o twa mũgũnda irio ciaku rĩ ũrĩcirĩaga na thithino wa ũthiũ waku o nginya rĩrĩa ũgacoka tĩĩri-inĩ. Haleluya. Twarutirwo amu we ũrĩa rũkũngũ ũgacoka ũtuĩke o rũkũngũ. Nĩngwenda Ngai nĩrogũca. Thank you. Nĩngwenda tũhoe. Jehova Ngai wa igũrũ nĩtwagatha na nĩtwakumia rĩtwa rĩaku mahinda-inĩ maya na ũta ũrĩa ũrirwo kuma kĩambĩrĩria na ona ũta ũrĩa worirwo kuma rĩrĩa ndungata yaku wamĩhurũkĩrie mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩtwoka na nĩtwamĩiga harĩa Ngai witũ hathondeketwo nĩ tondũ wake. Jehova Ngai nĩndagũthaitha na nĩndakũhoya o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa we warire na ũkiuga nĩndagũthaitha tondũ waugire mwĩrĩ ũcokage tĩĩri-inĩ o kũrĩa waumire na ũguo noguo tweka. Reke Ngai witũ na kwenda tha ciaku ũkaririkana kaburi gaka mũthenya rĩrĩa ũgakinya na rĩrĩa mbĩrĩra cia arĩa atheru makariũka onayo mbĩrĩra ya ndungata yaku nĩndakũhoya nĩgetha akariũka hamwe na ndungata ciaku. No nĩtũĩ nĩwoete roho wake na ũkauga kũrĩa maroho ma andũ arĩa metĩkĩtie mathiaga mũikarie na mũmenyerere. Ithuĩ na ithuĩ twĩ hamwe nawe no tũiguĩre tha no tũtungatĩre. Nĩtũĩ matukũ maitũ na ithuĩ marĩ o thutha na nĩtũkũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre tũkarũrĩkia rũgendo rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Tũiguĩre tha no tũteithie no tũtungatĩre ihinda rĩrĩ na mahinda marĩa mangĩ megũka thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ twahoya na twacokia Ngai. Haya, gwenda family. Family okay. Ciana ciake no ciũke. Okay, nĩciũma tĩĩri. Areke moke. Ciana ciake we ũka. Chapati. Twana twa mwaura twana tharo. Ciana. Ngaikia. Ndirauro. Jeri kijani. Amugai atuire okwo
Okay, ati no ndungiriu no guikia tugukia tiri nigetha turikiririe wira uyu tuthii na nyimbo na mbere
thank you nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ tondũ hau twakinya na tũkorĩte na rĩtwe narĩo nĩgetha twambe tũhande gĩtugĩ gĩkĩ twĩna kĩo, twakĩrĩkĩrĩria kũhanda gĩtugĩ gĩkĩ thĩinĩ wa mbĩrĩra-inĩ ĩno ya mũroitha witũ, nĩ tũkĩhe mwongozo wa kũigĩra mahũa na maũndũ marĩa mangĩ makĩna hau thutha. Nĩ ngwenda Toma kuhĩrĩria tu wothe na mũthuri ũngĩ haha wa kanitha, kwa niaba ya Toma nĩ tũkũnyitanĩra gĩtugĩ gĩkĩ nake niaba-inĩ ya family gĩkĩ, nĩ tondũ ũguo noguo kwagĩrĩire nĩgetha tũhote gũkĩhanda, nĩ tondũ gĩtugĩ gĩkĩ tũkũhanda nĩ tondũ kĩrĩtanagio na mbĩrĩra ya Zakaria Mwaura Ndũra kuma rĩrĩ na matukũ marĩa megũka matukũ-inĩ mothe. Ũguo tũkũhanda rĩ gĩtugĩ gĩa kuonania hano ho mũndũ witũ wa Ngai aigirwo, na nĩgetha nĩguo ũndũ tũkĩhande na gĩtĩo hamwe na Toma arũgamĩre family o hamwe na ithuĩ ta kanitha. Tũhanda gĩtugĩ gĩkĩ na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thank you. Nĩtũhandithio mahũa. Asante. Ihũa rĩa ngoro. Ihũa rĩa ngoro rĩkũ? Mũrarĩona? Rĩnengerwo mũmũ wa Zakaria korwo hakuhĩ. Mũmũ wa Zakaria nengere rĩrĩ iteme. Mũmũ wa Zakaria na family arĩa me hakuhĩ manyitanĩre rĩrĩ maigĩrĩre. Rĩrĩ nĩrĩo tũkũigĩrĩra. Yes, yarehwo kindly na mwĩyũmĩrie mũno Mwathani aromũhe thayũ. Mwathani amũhe thayũ. Kaika hau ciana ciake ciĩha ciĩ hakuhĩ, brothers iria ciĩ hakuhĩ, aya tũkĩigĩrĩre. Asante. Thank you. Ihũa rĩa kanitha rĩha na hau rĩhana mũtharaba, ũnengere mũtungatĩri Danieli haha ũkaringe hau. Ĩni kanitha wothe no arũgamĩrĩrwo nĩ ndungata ya Ngai Michael na ndungata ya Ngai Mikaeli ĩrĩa hau. Asante. Tũmahũa tũtũ tũngĩ tũkorwo twa kũhe andũ hengera o mũndũ o mũndũ, tũrutanie tũtũ nĩgetha ũneane. Rĩmwe no ũnengere Toma aigĩrĩre. Toma rĩa ciana rĩha ciana tondũ citirĩ hakuhĩ ciĩko igĩrĩra hau Toma na ũkĩhũrwo mbica tondũ ũkĩrũgamĩrĩre. Igĩrĩra hau ihũa rĩu rĩngĩ rĩa sisters. Nĩramenya mũirĩtu ũrĩa witũ mũkorwo athiĩ reke tũigĩrĩre na gaka kanini, gaka nĩko gaitũ kanini. Igĩrĩra hau. Asante. Andũ acio angĩ othe mũndũ atigĩre nĩ nyita ihũa hau ũguo mbite witũ, ũtigĩre nĩ wahanda, ũhanda ihũa, ũkahanda ihũa, tugĩre mwana witũ kwa heri, tondũ ũguo nĩguo Ngai onete nĩ kwagĩrĩire na gũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Tũmũcokeirie ngatho inyuothe andũ arĩa othe mũkoretwo mũgĩũka gũkũ gũtũcakaya hamwe na ithuĩ arĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ Nairobi, anake arĩa mũratũnjĩrĩirie Mwathani amũrathime mũno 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 mũrute wĩra mũnene mũno. Kwĩna anake matũrarĩirie hema harĩa, Mwathani amũrathime. Atumia othe itũra nĩ tũmũcokeirie ngatho nĩ tondũ wa wĩrutĩri wanyu. Kanitha witũ wothe wa Kĩiwanu, Mwathani amũrathime na mwĩke wega mũno. Arata aitũ othe a Kiambu Road bypass na Nairobi, Kariũbangi kũrĩa kũngĩ guothe mũkumĩte, Mwathani amũrathime. Andũ othe JCM mũgakinyia ngatho citũ, mũthiĩ muge atĩ nĩtũcoketie ngatho. Andũ othe arĩ Mũrũ mũthiĩ muge nĩtũcoketie ngatho, na andũ othe akorwo guothe mũndũ ekumĩte mũthiĩ mwamũkĩrĩte ngatho citũ na Mwathani amũrathime. Irio nĩ nyingĩ mũno na tũrathiĩ twandĩte raini haha, ũgathiĩ ũkoya irio ciaku, hena nginya cia kũrĩa cia gũkua na maũndũ magathiĩ wega. Tũkũherwo ihoya ritũ rĩa gũtiriha nĩ ndungata ya Ngai. Ngai tũhoe nĩgetha tũrĩkie igongona tuohora nĩ tondũ wa Mwathani Ngai mwene hinya wothe. Gĩtungati kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twagatha rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa wĩra wambĩrĩirio ihinda rĩa kĩambĩrĩria na no waheana kĩrĩkĩro kĩaguo ihinda-inĩ rĩa hwaĩ-inĩ ũyũ, na nĩ tuonete hinya wa guoko gwaku nĩ tondũ wa ũgitĩri ũgitĩrĩte ndungata ciaku. Mwathani mwega na mũtugi ũrĩa ĩngĩ nĩ ngũha nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku ũkirĩrĩrie kũhe bamĩrĩ ĩno thayũ. Na rĩu mũthamaki wetha tondũ nĩ twarĩkĩrĩria kũiga mwĩrĩ wa mũthamaki wa Isiraeli, twahoya nĩ tondũ wa roho tũiga thĩinĩ wa mbĩrĩra na mũthĩnjĩri mũnene tũkĩwamũrania Jehova na ndungata ciaku na gĩikaro gĩkĩ, na nĩgetha roho mũthamaki wa Isiraeli tuĩke wa kũhorera thĩinĩ wa mbĩrĩra ĩno, na andũ aku magitho maithe maitũ magĩe na ũcio wa kũhurũkĩra na thayũ.
kwa nĩ tondũ watha ciaku Jehova Ngai ũtuĩke wa kũrathima andũ othe arĩa megũtungataga makĩria tondũ ihinda-inĩ tũgũkũgatha tũgĩkũhoya ũtwarane na ndungata ciothe tũtwarane hamwe nao na nĩ tondũ wana Jehova Ngai matirĩrĩire wĩra wa mũthamaki wa Isiraeli ũtuĩke wa kũmarathima ũtongoria nĩ Ngai na Jesũ mwathani witũ amen. Aromumenyerera o nginya tukonana hĩndĩ ĩngĩ no mũtigatige irio tũrugĩte irio nyingĩ biũ irio tũrugĩire andũ othe na nĩ njũĩ nĩ nyingĩ mũno na ciothe iragaĩrwo harĩa na hena service point nyingĩ mũno koguo mũndũ athira-inĩ ndaraikara thiĩ harĩa mũrĩe irio nyingĩ biũ mũnyue nginya cũrũ na cai na nginya kĩrĩa gothe mũkwenda. Mungu awabariki, asanteni sana.